Isaia gũtarĩria. Ibuku rĩrĩ rĩtanĩtio na mũnabii ũmwe warĩ igweta mũno, watũũraga Jerusalemu ta mĩaka 700 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Ibuku rĩrĩ no rĩgayanio icunjĩ ithatũ ta ũũ. 1. Gĩcunjĩ kĩa mbere 1-39 kĩandĩkirwo hĩndĩ ĩrĩa andũ a Juda arĩa marĩ ũthamaki wa na kĩanda mehĩtĩirwo nĩ andũ a Asiria arĩa mahakaine nao na marĩ na hinya kũmakĩra. Kũringana na Isaia, ũgwati ũrĩa mũnene harĩ ũtũũro wa andũ a Juda ndwarĩ o hinya wa Asiria wiki, no warĩ mehia ma rũrĩrĩ ruo rwene, kwaga gwathĩkĩra Ngai o hamwe na kwaga kũmwĩhoka. Mũnabii nĩ atũmĩrĩte ciugo na ciĩko ikuiguĩka kũũria andũ na atongoria ao matũũre mũtũũrĩre wa ũthingu na wa waragania. Ningĩ nĩ amerĩte na mĩgambo mĩritũ atĩ maga gwathĩkĩra Ngai marĩrehagĩra o thĩĩna na mũthiro. Hamwe na ũguo, Isaia nĩ arathĩte ũhoro wa itĩĩna rĩa thayũ rĩrĩa rĩgoka thĩinĩ wa thĩ yothe. Ningĩ nĩ arathĩte ũhoro wa gũũka kwa mũndũ ũmwe umĩte rũciaro-inĩ rwa Daudi, ũrĩa ũgatuĩka mũthamaki kĩrorerwa wa kwĩgerekanagio nake. 2. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ 40-55 kĩandĩkirwo rĩrĩa andũ aingĩ a Juda mathamĩirio Babuloni na marĩ ahinyĩrĩrie mũno na magakua ngoro. Mũnabii nĩ anĩrĩire atĩ Ngai nĩ agakũũra andũ ake na amacokie Jerusalemu mũciĩ kwao nĩgetha makambĩrĩrie mũtũũrĩre ũngĩ mwerũ. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa icunjĩ ici nĩ atĩ Ngai nĩwe mwathani wa maũndũ marĩa mekĩkire tene. Ningĩ mũbango wa Ngai harĩ andũ ake nĩ ũhĩmbĩirie ona gũtũmwo kwao kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iria ikarathimwo na njĩra ya Isiraeli. Icunjĩ iria ikoniĩ ndungata ya Mwathani nĩ imwe cia iria ciũĩkaine mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. 3. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ 56-66 maita marĩa maingĩ kĩerekeirio kũrĩ andũ arĩa macokete Jerusalemu na mabataire kũũmĩrĩrio atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ. Nĩ igwetete bata wa ũthingu, waragania, ũhoro wa kũrũmia thabatũ, ũhoro wa magongona na mahoya. Kohoro ka bata thĩinĩ wa icunjĩ ici nĩ 61-1-2. Kohoro kau nĩ mĩgambo ĩrĩa Jesũ aatũmĩrire akĩambĩrĩria ũtungatĩri wake thĩinĩ wa mũingĩ nĩgetha onanie gwĩtwo kũrĩa etĩtwo nakuo. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ gũkaanio na kũheo ciĩranĩro 1-1-2-6, ndũrĩrĩ kũherithio 13-1-23-18, Ngai gũciirithia thĩ 24-1-27-13, gũkaanio rĩngĩ na kũheo ciĩranĩro ingĩ 28-1-35-10, Hezekia mũthamaki wa Juda na Asiria 36-1-39-8, ndũmĩrĩri cia kĩĩranĩro na cia kĩĩrĩgĩrĩro 40-1-55-13, gũkaanio na kũheo ciĩranĩro 56-1-64. Isaia 1. Ibuku rĩrĩ rĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa Isaia mũrũ wa Amozu agwĩrĩirio nĩ Ngai ĩkoniĩ bũrũri wa Juda na wa Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Uzia, Jothamu, Ahazu na Hezekia mathamakaga bũrũri-inĩ wa Juda. Ngai gũkaania andũ. Atĩrĩrĩ we igũrũ, ta thikĩrĩria, ona we thĩ ta tega matũ, tondũ Mwathani aroiga atĩrĩ: nderete ciana ikaigana, nacio nĩ inemete. Ndegwa nĩũĩ mwene yo, ndigiri nĩũĩ harĩa mũmĩathi amĩheagĩra irio, no Isiraeli ndooĩ. Andũ akwa matirĩ ũmenyo. Kaĩ mũrĩ thĩĩna-inĩ? Inyuĩ rũrĩrĩ rwĩhia, andũ maritũhĩirwo nĩ mehia, kĩruka kĩa eki naĩ, ona gĩa ciana nemi. Nĩgũkorwo nĩ mũtiganĩirie Mwathani, mũkamenereria ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na mũkamũhutatĩra o biũ. Kaĩ mũkwenda gũtũũra mũhũragwo? Mũragĩthiĩ na mbere kũrema nĩkĩ? Mũtwe wothe ũiyũire ironda, nayo ngoro ĩkaaga hinya. Kuuma ikinya kinya mũtwe hatirĩ handũ hagima tiga ironda iroira thakame. Ningĩ tihihire kana ikohwo, ona kana igaitĩrĩrio maguta. Bũrũri wanyu ũkirĩte ihooru, matũũra manyu namo nĩ macine na mwaki. Mĩgũnda yanyu ĩranangwo nĩ ageni mwĩroreire. Bũrũri wothe ũkirĩte ihooru, tong'aũranĩtio nĩ andũ a ndũrĩrĩ. No itũũra rĩa Zayuni rĩtigĩtwo rĩhana ta gĩthũnũ mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ.
ta rũtara mũgũnda-inĩ wa marenge, na ta itũũra rĩrigicĩirio nĩ thũ. Atĩrĩrĩ, tiga Mwathani Mwene-Hinya-Wothe arekire andũ amwe matigare, itũũra rĩa Jerusalemu rĩngĩahanire o ta Sodomu na Gomora. Wee Jerusalemu, atongoria aku o hamwe na andũ aku mũhana o ta andũ a Sodomu na Gomora. Thikĩrĩriai ũrĩa Mwathani aramwĩra. Athĩkĩrai ũrutani wa Ngai witũ. Mwathani ekuuga atĩrĩ, mũndutagĩra magongona maingĩ makĩ. Nĩnjiganĩtie magongona manyu ma gũcinwo ma ndũrũme na ma maguta ma nyamũ cianyu iria noru. Thakame ya ndegwa, ndũrũme ona ya thenge nĩĩnogetie. Nũũ mwĩrĩte mũndehagĩre indo icio ciothe rĩrĩa mũroka gũthathaiya? Nũũ mwĩrĩte mũrangarangage hekarũ yakwa? Tigai kũndutĩra magongona matarĩ kĩene. Mũnungo wa ũbani ũrĩa mũcinaga ndũngenagia ona hanini. Ndingĩhota kũũmĩrĩria maruga manyu ma karũgamo ka mweri, ma thabatũ cianyu, ona marĩa mangĩ maathane. Igomano-inĩ cianyu ciothe nĩithahagio nĩ mehia manyu. Nĩthũire na ngoro yakwa yothe maruga manyu ma karũgamo ka mweri, na maruga marĩa mangĩ maathane. Nĩmatuĩkĩte mũrigo harĩ niĩ, na nĩnogetio nĩ kũmakirĩrĩria. Rĩrĩa mwatambũrũkia moko manyu mũkĩhoya, ndĩrĩhũgũraga na kũngĩ, ona mũngiuga mahoya maingĩ atĩa, ndirĩmũthikagĩrĩria, nĩgũkorwo moko manyu maiyũirwo nĩ thakame. Wĩthambei mũthere, thengiai ũũru wanyu mbere yakwa, na mũtige gwĩka ũũru. Mwĩrutei gwĩkaga wega, rũmagĩrĩrai kĩhooto, na mũteithagie arĩa mahinyĩrĩirio. Heagai ciana cia ngoriai ihooto ciacio, na mũteithagie atumia a ndigwa. Mwathani aroiga atĩrĩ, ũkai rĩu twaranĩrie maũndũ macio. Ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte o ta thakame, ngamathambia mathere o ta ira. Ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte o ta gakarakũ, ngamerũhia o ta guoya wa ng'ondu. Mũngĩnjĩtĩkia na mũnjathĩkĩre, nĩmũkarĩa indo iria njega cia mĩgũnda yanyu. Mũngĩndega na mũnemere-rĩ, rũhiũ rwa njora nĩruo rũkamũrĩa. Nĩ niĩ Mwathani njarĩtie ũguo na kanua gakwa. Jerusalemu, itũũra rĩrĩ na mehia na gũtherio kwarĩo. Itũũra rĩrĩa rĩarĩ rĩĩhokeku, o rĩu rĩaiyũrĩte ũthingu, rĩtuĩkĩte o ta mũmaraya nĩkĩ? Itũũra rĩu rĩathagwo nĩ kĩhooto, no rĩu rĩrathwo nĩ ũragani. Mbetha yaku ĩiyũrwo nĩ nganga, na ndibei yaku nĩ ndukani na maaĩ. Anene aku nĩmatuĩkĩte aremi na arata aici. Mendaga o kũhakwo na kũheo iheo. Ningĩ maticiragĩrĩra ciana cia ngoriai igoti-inĩ, ona kana magathikĩrĩria atumia a ndigwa. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, o we Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti wa Isiraeli, gũkiuga atĩrĩ, marakara makwa nĩmagaikũrũkĩra thũ ciakwa, na nĩngerĩhĩria harĩ cio. No rĩrĩ, nĩngakũhũgũkĩra ngũhũũre. Nĩngagũtheria ta ũrĩa cuma ĩtheragio ĩgathirwo nĩ nganga, na thengie gĩko gĩaku gĩothe. Nĩngakũhe athamaki ta arĩa tene, na ngũhe andũ a gũgũtaaraga ta arĩa marĩ kuo na hau kabere. Na ũgagĩcoka gwĩtagwo itũũra rĩa ũthingu, ona itũũra rĩĩhokeku. Ũthingu nĩguo ũkaahonokia Jerusalemu, nakĩo kĩhooto kĩhonokie andũ akuo arĩa maherete. No rĩrĩ, andũ arĩa aremi na arĩa mehagia makaharaganio hamwe, nao arĩa matirikaga Mwathani nĩ kũũragwo makooragwo. Atĩrĩrĩ, nĩmũkaigua thoni nĩ ũrĩa mwanathathaiya mĩtĩ na mĩgũnda ĩrĩa mwamũrĩire ngai cia mĩhianano. Mũgakĩũma o ta mĩgandi ĩrahũrũrũka mathangũ, ona kana ta mũgũnda ũtarĩ maaĩ. Na o ta ũrĩa mahuti magwatagio mwaki nĩ thandĩ, noguo andũ arĩa marĩ hinya makaniinwo nĩ ciĩko ciao iria njũru, na gũtikoneka wa kũrigĩrĩria matikananiinwo. Isaia 2. Thayũ wa tene na tene. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Mwathani aguũrĩirie Isaia mũrũ wa Amozu ũkoniĩ Jerusalemu na Juda. Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa magoka, kĩrĩma kĩrĩa hekarũ yakĩtwo gĩgakorwo kĩrĩ kĩraihu gũkĩra irĩma ciothe, gĩgakorwo gĩtũũgĩrĩte igũrũ wa ithũngũri ciothe. Ndũrĩrĩ nyingĩ nĩikomokagĩra kĩrĩma-inĩ kĩu. Andũ aingĩ magoka moige atĩrĩ, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani, ũkai twambate hekarũ-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake.
nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Nĩagatuithania andũ aingĩ na nĩakaiguithania ndũrĩrĩ nyingĩ, nacio iture hiũ ciao cia njora ituĩke mĩraũ, na iture matimũ macio matuĩke tũhiũ twa gũceha. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka kũrũa na rũrĩa rũngĩ, na itigacoka kũharĩria mbara. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiĩre ũtheri-inĩ wa Mwathani. Rũng'athio nĩrũkaninwo. Wee Ngai nĩũtiganĩirie andũ aku, o njiaro cia Jakubu, nĩgũkorwo bũrũri ũiyũire ago a kuma mwena wa na irathĩro, aragũri marũgũraga ta Afilisti, ona andũ arĩa matumĩte ũrata na andũ a ndũrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, bũrũri wao ũiyũire thahabu na betha, ũtonga wao ndũngĩtarĩka. Bũrũri wao ũiyũire mbarathi, ningĩ ngari ciao cia mbarathi itingĩtarĩka. Bũrũri wao ũiyũire ngai cia mĩhianano, na mathathagia indo mathondekete na moko mao. Mũndũ o wothe nĩakanyihio na aconorithio, Mwathani ndũkamohere. Andũ makorĩra ngurunga-inĩ cia mahiga, kana menje marima mehithe, makĩgeria kũũrĩra marakara ma Mwathani na riri wa ũnene wake. Mwĩtĩo nĩũkanangwo, na rũng'athio rwa andũ naruo rũninwo. Mũthenya ũcio no Mwathani wiki ũgatũũgĩrio. Mwathani mwene hinya wothe nĩaigĩte mũthenya wa gũũkĩrĩra arĩa marĩ na hinya na metũgagĩria, o arĩa metĩagĩra andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa gũũkĩrĩra mĩtarakwa yothe ya Lebanoni, mĩnene na mĩnini, ona mĩgandi yothe ya Bashani. Mũthenya wa gũũkĩrĩra irĩma ciothe iria ndaihu, na tũrĩma tuothe tũraihu. Mũthenya wa gũũkĩrĩra mĩnara yothe mĩraya na igũrũ, na thingo ciothe njake na hinya. Mũthenya wa gũũkĩrĩra meri ciothe cia biacara, ona meri iria thaka mũno. Andũ arĩa aremi nĩmakarangĩrĩrio, na arĩa etĩĩi manyihio. Mũthenya ũcio no Mwathani wiki ũgatũũgĩrio. Ningĩ ngai ciothe cia mĩhianano nĩgũthenga igathengwo biũ. Andũ makorĩra ngurunga-inĩ cia mahiga, kana menje marima tĩĩri-inĩ mehithe, makĩgeria kũũrĩra marakara ma Mwathani na riri wa ũnene wake, rĩrĩa akarũgama kũinainia thĩ. Mũthenya ũcio ngai cia mĩhianano ya thahabu na ya betha, iria andũ methondekeire macithathayagie, magacikĩria huko na huhu. Rĩrĩa Mwathani akarũgama kũinainia thĩ, andũ magatonya mĩatũka-inĩ na ngurunga-inĩ cia mahiga, makĩgeria gũthengerera marakara ma Mwathani na riri wa ũnene wake. Ndũkanehoke andũ, tondũ matukũ mao nĩ matare. Andũ makĩrĩ a bata ũrĩkũ? Isaia 3. Mathĩna thĩinĩ wa Jerusalemu. Mwathani mwene hinya wothe nĩekwehereria andũ a Jerusalemu na Juda ũteithio wa mĩthemba yothe ũrĩa ũngĩmaguna. Amehererie ũteithio wa irio na wa maaĩ, njamba ciao na thigari ciao, atuithania ao na anabii ao, oni maũndũ ao, ona athamaki ao, atongoria a thigari 50 na andũ a gĩtĩĩo, ataarani na mabundi marĩa moogĩ, ona ago arĩa njorua. Ciana nĩcio igatuĩka anene ao, na magathagwo nĩ ngenge. Andũ nĩmakahinyanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Andũ arĩa ethĩ matigaconokagĩra arĩa akũrũ, na andũ arĩa matarĩ bata matikenyihagĩria arĩa maramatha. Mũndũ akanyitaga mũrũ wa nyina marĩ gwa ithe mũciĩ, akamwĩra atĩrĩ, tondũ nĩwe wĩna nguoya nene, tuĩka mũtongoria witũ, ũrũgamagĩrĩre kũndũ gũkũ kũharaganu. Mũthenya ũcio nake agacokia na mũgambo mũnene oige atĩrĩ, ndingĩhota gũteithia mũingĩ o rĩrĩa gwakwa gũtarĩ irio kana nguo. Tigai gũthuura nduĩke mũtongoria wa mũingĩ. Nĩgũkorwo Jerusalemu nĩ kũharaganu, nakuo Juda nĩ kũgũa kũragwa, tondũ andũ nĩmarakarĩtie Mwathani na mĩario na ciĩko ciao, na makagĩra riri wake gĩtĩĩo o akĩonaga. Gũthutũkania nĩkuo kũramathitanga. Maanĩkaga mehia mao o ta andũ a Sodomu na matimahithahithaga. Kaĩ marĩ thĩĩna-inĩ? Tondũ nĩo merehithĩirie ũũru ũcio. Ĩrai arĩa athingu atĩ nĩmagakena, nĩgũkorwo nĩmagakenerera mũcara wa wĩra wao. Na rĩrĩ, kaĩ arĩa aaganu marĩ thĩĩna-inĩ? Ũrĩa mekire andũ arĩa angĩ, nao noguo magekwo. Atĩrĩrĩ, ciana nĩcio irĩhatagĩrĩria andũ akwa, na marĩathagwo nĩ atumia. Andũ akwa, atongoria anyu, nĩo mamũhĩtithagia, na makamũtururia makaga kũmenya njĩra ĩrĩa mũkũgerera. Mwathani gũtuĩra andũ ake. Atĩrĩrĩ,
Mwathani nĩatwarĩte cira wake igoti-inĩ, nĩokĩrĩte acirithie andũ ake. Mwathani nĩarũgamanĩte na atongoria na anene a andũ ake, maramera atĩrĩ, inyuĩ nĩmũiyĩte mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ. Indo iria mũtunyĩte athĩni irĩ thĩinĩ wa nyũmba cianyu. Mwendaga atĩa rĩrĩa mũkũhinyĩrĩria andũ akwa na mũkanyariira athĩni? Ũguo nĩguo Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe ndoiga. Andũ-a-nja a Jerusalemu gũkanio. Mwathani aroiga atĩrĩ, kaĩ andũ-a-nja a Jerusalemu nĩ etĩĩi-ĩ, mathiaga matirĩte mĩtwe yao, makĩhingahingaga tũitho twao, magĩkinyũkagia na mwĩtĩĩo, o makĩgambagia njingiri cia magũrũ mao. Koguo Mwathani nĩagekĩra magata mĩtwe-inĩ ya andũ-a-nja a kũu Jerusalemu, na onanie njaga yao. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩakamatunya indo iria megemagia nacio magũrũ, mĩtwe, ngingo, matũ, moko, maniũrũ, ciara na nguo-inĩ ciao. Ningĩ nĩakamatunya itambaya cia mĩtwe, mĩcibi, maraci, ithitũ, nguo cia thigũkũ, nguo cia thĩinĩ, ngũbia na ibeti. Handũ ha gũkorwo mehakĩte maraci, magakorwo makĩnunga ũũru. Handũ ha kwĩhotera mĩcibi ya goro, magakorwo mehotorete ndigi. Handũ ha gũkorwo na njuĩrĩ thondeke wega, mĩtwe yao ĩgakorwo yenjetwo. Handũ ha gũkorwo mehumbĩte nguo cia goro, magakorwo marĩ na nguo ndembũkangu. Handũ ha gũkorwo marĩ athaka, magakorwo marĩ nduti. Arũme anyu magatemengwo na hiũ cia njora, nacio njamba cianyu ciũragĩrwo mbara-inĩ. Ihingo cia itũũra rĩa Jerusalemu nĩigacakaya na irĩre, narĩo itũũra rĩhaane ta mũtumia ũikarĩte thĩ arĩ njaga. Isaia 4. Hĩndĩ ĩyo atumia mũgwanja makegwatĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe, makamwĩra atĩrĩ, nĩtũrĩcaragĩria irio na tũkegũrĩra nguo, no rĩrĩ, reke tũtuĩke atumia aku nĩguo twehererwo nĩ gĩconoko kĩrĩa gĩtũkorereire. Itũũra rĩa Jerusalemu nĩrĩkagacĩra o rĩngĩ. Mũthenya ũcio, rũhonge rũrĩa Mwathani agatũma rũthundũke nĩrũgathakara na rũgĩe na riri. Na rĩrĩ, magetha ma mĩgũnda magatuĩka ma gwĩkanagia na gwĩtĩaga na andũ a Isiraeli arĩa magakorwo matigarĩte. Andũ othe arĩa magakorwo matigarĩte kũu Jerusalemu, o arĩa Ngai athurĩte matigare, magetagwo atheru. Hĩndĩ ĩyo Mwathani na ũndũ wa hinya wake nĩagatuanĩra atherie bũrũri na athambie thaahu wa Jerusalemu, ona athambie thakame ĩrĩa ĩitĩtwo kuo. Mwathani nĩakahumbĩra kĩrĩma gĩa Zayuni na andũ othe arĩa magomanĩte kuo. Akamahumbagĩra na itu mũthenya, na ndogo na rũrĩrĩmbĩ ũtukũ. Riri wa Mwathani ũkahumbagĩra na ũgitagĩre itũũra rĩothe. Riri ũcio ũgatuĩka kĩgunyũ gĩa kwĩgitia riũa mũthenya na gwa kũũrĩra na kwĩyũa mbura na kĩhuhũkanio. Isaia 5. Rwĩmbo rũkoniĩ mũgũnda wa mĩthabibũ. Nĩndakwa nyine rwĩmbo rwa mũrata wakwa, rwĩmbo rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa mũrata wakwa warĩ kũndũ kũnoru o kĩrĩma igũrũ. Nĩonganirie mahiga na agĩcimba, akĩhanda mĩthabibũ ĩrĩa mĩega mũno. Agĩaka mũnara wa kũrangĩra gatagatĩ ka mũgũnda ũcio, na agĩthondeka kũndũ gwa kũhihĩra thabibũ. Agĩgĩikara etereire ũmũhe thabibũ njega, no ũgĩciara thabibũ ndũrũ. Atĩrĩrĩ, atũũri a Jerusalemu na Juda, ndamũthaitha ũkai mũtũtuithanie, niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ atĩa ingĩekire mũgũnda ũcio wakwa na ndiawĩkire? Rĩrĩa ndetereire ũciare thabibũ njega, nĩkĩ gĩatũmire ũnjiarĩre thabibũ ndũrũ? Rekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka, nĩ kũirigũra ngũirigũra, momore thingo iria iũthiũrũrũkĩirie, ndeke nyamũ cia gĩthaka iũrĩe na iũrange. Nĩ kũũtiganĩria ngũũtiganĩria, ndũgacimbwo kana mĩthabibũ ĩcoke gũcehwo. Nĩ kũreka ngũreka ĩkũre mĩigua na mĩtare, na njathe matu matigacoke kuuria mbura. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli, nĩ inyuĩ mũgũnda wa mĩthabibũ wa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe. Inyuĩ andũ aya a Juda, nĩ inyuĩ mĩthabibũ ĩrĩa Mwathani ahandire. Na rĩ, etereire mwĩke maũndũ ma kĩhoto, no onire o mũkĩũragana na mũkĩhinyanĩrĩria. Etereire kuona mũgĩka maũndũ ma ũthingu, no aiguire o kĩrĩro na andũ magĩcaya. Maũndũ moru marĩa andũ mekaga. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, inyuĩ andũ arĩa mũthiaga mũkĩgũranagĩra nyũmba cianyu? Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, inyuĩ mũthiaga mũkĩgũragĩrĩra nyũmba cianyu na mũkĩgũragĩrĩra mĩgũnda yanyu, o nginya mũkaga kũndũ gũtigaru kũngĩtũũrwo nĩ andũ angĩ, mũgagĩtuĩka tarĩ o inyuĩ oiki
mũtũũraga bũrũri. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩehĩtĩte ngĩiguaga, akoiga atĩrĩ, nyũmba icio cianyu nene na thaka ikamomorwo ciage a gũcitũũra, nĩgũkorwo ĩĩka 25 cia mĩthabibũ ikoimaga o lita 8 cia ndibei, nacio kilo 180 cia mbegũ ciahandwo ikoimagia o kilo 18 ciagethwo. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ mwambagĩrĩria kũrĩo nĩ njohi o rũcinĩ? O inyuĩ mũtindaga mũgĩcariania na njohi o nginya ũtukũ. Maruga-inĩ manyu mũkoragwo na inanda, tamburini, mĩtũrirũ na ndibei, no mũtiĩciragia ũrĩa Mwathani ekĩte. Nĩ ũndũ ũcio mũkaanyitwo mĩgwate, mũthamio nĩ ũndũ wa kũrita kwanyu. Atongoria anyu magaakua nĩ ng'aragu, naguo mũingĩ ũkue nĩ nyota. Nĩkĩo kware akuũ kũmahũtĩire na gũgathamia kanua gatarĩ gĩthimi. Kũrameria andũ a gĩtĩĩo a Jerusalemu, na mũingĩ wothe ũgĩthonjaga. Andũ nĩmaconoretwo na arĩa othe etĩĩi makanyihio. No rĩrĩ, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe onanagia ũkaru wake na gwĩka maũndũ ma kĩhooto. Aguũranagĩria ũthingu wake na gũtuĩra andũ ake. Ng'ondu ikarĩithagio maganjo-inĩ, ona mbũri nĩ ikona ũrĩithio kuo. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ mũgucagia waganu ta mũgucĩtio nĩ mĩkwa ya maheni, na mũkagucia mehia ta mũgucĩtio nĩ mĩkanda ya kũgucia ngari. O inyuĩ mugaga atĩrĩ, Mwathani nĩeke ũrĩa egwĩka na ihenya nĩguo twĩonere. Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩahingie mĩbango yake nĩguo tũmũmenye. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ arĩa mugaga atĩ maũndũ marĩa mooru nĩmo mega, na atĩ marĩa mega nĩmo mooru. O inyuĩ mugaga atĩ nduma nĩyo ũtheri, na ũtheri nĩguo nduma. O inyuĩ mũtuaga maũndũ marĩa marũrũ atĩ nĩmo macamaga wega, namo marĩa macamaga wega magatua atĩ nĩmo marũrũ. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ mwĩonaga mũrĩ oogĩ na mũgetua ara. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ mũnyuaga njohi mũgĩcitukanagia. O inyuĩ mũrekagĩrĩria mũndũ ũhĩtĩtie mwahakwo, na mũkaima mũndũ ũtahĩtĩtie kĩhoto gĩake. Kwoguo o ta ũrĩa mĩtĩ na nyeki nyũmũ ĩhĩaga nĩ mwaki, noguo mĩri yanyu ĩkabutha, na kĩokĩro kĩanyu kiumbũrwo nĩ rũhuho o ta rũkũngũ, tondũ nĩmũreganĩte na rĩathana rĩa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, na mũkarangĩrĩria matua ma Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Marakara ma Mwathani nĩmamũkĩrĩire inyuĩ andũ ake, agatambũrũkia guoko gwake na akamũhũũra. Irĩma nĩ ithingithe, nacio ciimba cia andũ arĩa moragĩtwo ikahana ta mahuti matiganĩirio njĩra-inĩ, nĩgũkorwo marakara ma Mwathani matirĩ maranyihanyiha, na guoko gwake no gũtambũrũkie. Mwathani nĩagatũmanĩra rũrĩrĩ rwa kũraihu na ahuhĩre andũ marĩ ituri cia thĩ karumbeta, nao moke na ihenya mahanyũkĩte. Gũtirĩ ona ũmwe wao ũgaakorwo anogete kana agĩthua, agĩcũnga kana arĩ toro, arĩ na mĩcibi mĩregeru kana kĩratũ gĩtuĩku. Mĩguĩ yao ĩgaakorwo ĩrĩ mĩnoore, namo mota mao makorwo marĩ magete wega. Mahũngũ ma mbarathi ciao magaakorwo momĩte ta mahiga ma nyaigĩ, na magũrũ ma ngaari ciao cia mbarathi magaateng'eraga o ta kĩhuhũkanio. Thigari ikararamaga ta mĩrũũthi ĩnyitĩte nyamũ, ikĩmĩtwara handũ haraya hatarĩ mũndũ ũngĩmĩtunya. Mũthenya ũcio wakinya, thigari ikararamagĩra bũrũri wa Isiraeli o ta iria rĩkĩhũrahũrana. Mũndũ angĩkarora bũrũri ũcio akona o nduma na gĩthĩĩna, ũtheri ũgaakorwo ũhumbĩrĩtwo nĩ matu. Isaia 6. Isaia gwĩtwo atuĩke mũnabii. Atĩrĩrĩ, mwaka ũrĩa Mũthamaki Uzia akuire-rĩ, nĩndonire Mwathani aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene na kĩaigĩtwo handũ hatũũgĩru mũno. Nguo ciake nacio ciarahĩte ikaiyũra hekarũ yothe. Ndonire athiũrũrũkĩirio nĩ aserafi. O mũserafi arĩ na mathagu 6, merĩ ma kwĩhumbĩra ũthiũ, merĩ ma kwĩhumbĩra mwĩrĩ, na merĩ ma kũmbũka namo. Ũmwe etaga ũrĩa ũngĩ makoiga atĩrĩ, mũtheru, mũtheru, mũtheru nĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, riiri wake ũiyũire thĩ yothe. Kayũ ka mĩgambo ya acio managĩrĩra nĩgatũmaga mũthingi wa hekarũ yothe ũinaine, na hekarũ nĩyaiyũraga ndogo. Ngĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ? Nĩndathira, nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mĩromo mĩtheru, na mũndũ ũtũũraga gatagatĩ ka andũ matarĩ mĩromo mĩtheru.
na maitho makwa nĩmona mũthamaki, Mwathani mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩyo mũserafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ, anyitĩte na mĩhato ikara rĩakanaga, arutĩte kĩgongona-inĩ, nake akĩhutia mĩromo narĩo, akĩnjĩra atĩrĩ, tondũ ikara rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo-rĩ, mahĩtia maku nĩ ma thengio, na nĩwoherwo mehia maku. Ngĩgĩcoka ngĩigua Mwathani oiga atĩrĩ, nũũ ũgũtũma na nũũ ũgũthiĩ handũ haitũ? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, ndũma. Nake akĩnjokeria atĩrĩ, ndiũĩre andũ aya ũũ. Mũrĩthikagĩrĩria no mũtirĩkuũkagĩrwo, mũrĩroraga no mũtirĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Reke meciria ma andũ aya makingitare, matũ mao mathingare na maitho mao matumane, nĩguo matikone na maitho mao, matikaigue na matũ mao, na meciria mao matigataũkĩrwo, makĩgarũre mĩtugo yao na mahonio. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩũria atĩrĩ, Mwathani, gũgũkorwo kũhana ũguo itĩĩna rĩigana atĩa? Nake akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ nginya bũrũri wanangwo, ũtigwo ũtarĩ andũ a gũũtũũra, na nyũmba nacio ikorwo itarĩ andũ, bũrũri wothe ũkorwo ũkirĩte ihooru biũ. Niĩ Mwathani nĩngatwarithia andũ kũndũ kũraya, na ndũme matũũra maingĩ thĩinĩ wa bũrũri matiganĩrio. Ona mũndũ ũmwe harĩ andũ 10 angĩgatigara bũrũri-inĩ, onake nĩakaninwo, o ta ũrĩa mũgandi kana mũtarakwa ũtemagwo ũgatigara o gĩtina. Gĩtina nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa andũ a Ngai. Isaia 7. Mũthamaki Ahazu kũheo ndũmĩrĩri. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ahazu mũrũ wa Jothamu na mũcũkũrũ wa Uzia athaga Juda, itũũra rĩa Jerusalemu nĩrĩatharĩkĩirwo nĩ Rezini mũthamaki wa Asiria marĩ na Peka mũrũ wa Remalia ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli, no matiahotire kũrĩtunyana. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki wa Juda aiguire atĩ andũ a Asiria nĩmatũmĩte ndũgũ na andũ a Isiraeli, we na andũ ake nĩmagwatirwo nĩ guoya mũnene, na makĩinaina o ta ũrĩa mĩtĩ ya mũtitũ inainagio nĩ rũhuho. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩĩra Isaia atĩrĩ, oya mũrũguo Sheulu Jashubu, mũthiĩ mũgatũnge mũthamaki Ahazu. Nĩmũkũmũkora barabara-inĩ harĩa atumia a nguo marutagĩra wĩra, o mũthia-inĩ wa mũtaro ũrĩa ũrehaga maaĩ kuma karia ka na igũrũ. Wamũkora mwĩre aikare ahoreire, na ndakamake kana atangĩke ngoro, nĩgũkorwo marakara ma mũthamaki Rezini na andũ ake a Asiria na ma mũthamaki Peka mahana o ta ndogo ya icinga igĩrĩ irahora. Siria manyitanĩte na Isiraeli na mũthamaki wao nĩmathondekete mũbango wa gũtharĩkĩra Juda, mabangĩte makirie andũ akuo ihooru nĩguo metĩkĩre kũnyitanĩra nao, ningĩ macoke marũgamie mũrũ wa Tabeli atuĩke mũthamaki wao. No rĩrĩ, Mwathani ekuuga atĩrĩ, ũndũ ũcio ndũgekinyĩra na ndũkahoteka, tondũ Siria gũtirĩ hinya gũkĩra Damaski, itũũra rĩrĩa rĩayo inene. Ningĩ Damaski gũtirĩ na hinya gũkĩra Rezini mũthamaki warĩo. Ningĩ mĩaka 65 ĩgĩthira, bũrũri wa Isiraeli ũgakorwo ũharaganĩte na ndũkahota kwĩrũgamia. Atĩrĩrĩ, Isiraeli gũtirĩ na hinya gũkĩra Samaria, itũũra rĩakuo rĩrĩa inene, na Samaria gũtirĩ na hinya gũkĩra Peka mũthamaki warĩo. Atĩrĩrĩ, mũngĩaga gwĩtĩkia nĩma mũtikahota kwĩrũgamia. Atĩrĩrĩ, mũngĩaga gwĩtĩkia nĩma mũtikahota kwĩrũgamia. Rũrĩrĩ rwa Imanueli. Ningĩ Mwathani agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Ahazu akĩmwĩra atĩrĩ, ĩtia Mwathani Ngai waku kĩmenyithia kiumĩte na thĩ kũrĩa kũriku ta kwa arĩa akuũ, ona kana kiumĩte matu-inĩ kũrĩa igũrũ. Nake Ahazu agĩcokia atĩrĩ, ndigwĩtia kĩmenyithia, nĩndarega, ndikũgeria Mwathani. Nake Isaia agĩcokia atĩrĩ, inyuĩ njiara cia Daudi ta gĩthikĩrĩriei, mũkuona kũnogia andũ ũrĩ ũndũ mũnyinyi, nĩguo mũkĩnogie ona Ngai. Mwathani we mwene nĩegũkĩmũhe kĩmenyithia. Mũirĩtu nĩakagĩa nda na nĩagaciara mwana wa kahĩĩ amwĩte Imanueli. Ũguo nĩ ta kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa mwana ũcio agakinya wa gũkũũrana wega na ũũru, akanyuaga iria na arĩage ũũkĩ, na agĩgakinya wa gũkũũrana wega na ũũru, mabũrũri ma athamaki acio erĩ arĩa rĩu marakũinainia magakorwo matiganĩirio. Atĩrĩrĩ, Mwathani nĩagakũrehithĩria we mwene na andũ aku, ona andũ a nyũmba ya thoguo, matukũ ma thĩĩna moru gũkĩra ũrĩa wothe wanooka
kuma rĩrĩa bũrũri wa Isiraeli wagayũkanire na wa Juda. Thĩna ũcio ũkoima harĩ mũthamaki wa Asiria. Rĩrĩa matukũ macio magoka, Mwathani akahuha coro, nao andũ a Misiri moke na ũingĩ o ta ngi moimĩte tũrũĩ-inĩ twa Misiri tũrĩa tũrĩ kũraihu. Nao andũ a Asiria moke na ũingĩ o ta njũkĩ moimĩte bũrũri wao, magoka momokere irĩma-inĩ, ituamba-inĩ, ona ngurunga-inĩ cia mahiga, na marahe ithaka-inĩ cia mĩigua, ona kũrĩa guothe kũrĩithagio. Matukũ-inĩ macio Mwathani nĩagakombora mũthamaki wa andũ a Asiria, ahana ta mwenjani kuma mũrĩmo wa rũĩ rwa Farati, nake nĩakamwenja mĩtwe, njuĩrĩ cia magũrũ ona nderu. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio mũndũ akarĩithagia mori ĩmwe na ng'ondu igĩrĩ, na tondũ wa ũingĩ wa iria rĩrĩa ikarutaga, agakoragwo akĩrĩa kĩrĩa gĩothe akabataraga. Mũndũ ũrĩa wothe ũgatigara akarĩaga ũkĩ na anyuage iria. Rĩrĩa matukũ macio magakinya, mĩgũnda ya mĩthabibũ ĩrĩa mbere ĩyo yaimaga thabibũ 1000 na ĩkendagio icunjĩ 1000 cia betha, ĩgatuĩka gĩthaka kĩa mĩigua na mĩtare. Andũ magathiaga kuo kũhĩta marĩ na mĩguĩ na mota, nĩgũkorwo bũrũri wothe ũgakorwo ũiyũirwo nĩ mĩigua na mĩtare. Ningĩ irĩma-inĩ kũrĩa kwamenyerete gũcimbagwo na macembe, gũtirĩ ũkageria gũthiĩ kuo nĩ gwĩtigĩra mĩtare na mĩigua. Gũgatuĩka kũndũ gwa kũrekererio mahiũ na kũrangwo nĩ ng'ondu. Isaia 8, mũrũ wa Isaia gũtuĩka kĩmenyithia harĩ andũ. Ningĩ Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, toya kĩhengere kĩnene ũcoke wandĩke na ndemwa nene atĩrĩ, hiũha gũtaha, tharĩkĩra na ihenya. Oya andũ erĩ ehokeku, nao nĩ Uria mũthĩnjĩri-Ngai na Zekaria mũrũ wa Jeberekia matuĩke ira. Thutha ũcio gĩkoma na mũtumia wakwa nake akĩgĩa nda, akĩheo mwana wa kahĩĩ. Gaciarwo Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, geete, hiũha gũtaha, tharĩkĩra na ihenya. Tondũ rĩ, mbere ya kamenya gwĩtana baba na maitũ, ũtonga wothe wa Damaski na indo ciothe cia gũtahwo iria irĩ thĩinĩ wa Samaria nĩigakorwo itahĩtwo nĩ mũthamaki wa Asiria. Mũthamaki wa andũ a Asiria gũka. Mwathani agĩcoka akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, andũ aya nĩmaregete maaĩ ma karũĩ ga Shiloa karĩa gaikũrũkaga kahoreire, na makambĩrĩria kũinaina mbere ya mũthamaki Rezini na mũthamaki Peka. Koguo niĩ Mwathani nĩngũmarehithĩria mũthamaki wa Asiria na mbũtũ ciake ciothe ahana ta maaĩ ma rũĩ rwa Farati rĩrĩa rũiyũrĩte rũkoina ndere ciothe. Mekũiyũrĩra bũrũri wa Juda, maũkinye o ngingo na makĩre, mahumbĩre indo ciothe. Na tondũ Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ, mathagu make matambũrũkĩte makahumbĩra bũrũri wothe. Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, cokanĩrĩrai na no mũkũhagũranio. Inyuĩ mabũrũri ma kũraya, ta tegai matũ na no mũkũhũrwo. Ta wĩhotorei kũrũa, ĩni, ta wĩhotorei na no mũkũhũrwo. Thondekai mĩbango na ndĩkumanĩra. Mũngĩaria na mũgambo ũmwe, mũgambo ũcio ndũkũhinga, nĩgũkorwo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani gũkania mũnabii Isaia. Na rĩrĩ, Mwathani nĩanganire na hinya mũno ndikarũmanĩre na mĩtugo ĩrĩa andũ aya marũmagĩrĩra. Akĩnjĩra atĩrĩ, ndũkananyitanĩre na andũ aya mĩbango-inĩ yao mĩũru, ona ndũgetigĩre maũndũ marĩa metigagĩra kana ũmake. Mwathani mwene hinya wothe no ũrĩtuaga mũtheru, na nowe wiki wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra, na nowe wiki ũngĩkũmakia. Tondũ wa ũrĩa ndĩ riiri wa kũguoyohia, hana ta ihiga rĩa kũhĩnga andũ, hana ta mũtego wa kũgwatia andũ a mũthamaki wa Juda na Isiraeli, ona andũ a Jerusalemu. Andũ aingĩ nĩmakahĩngwo magwe na moinangwo, magategwo na mũtego magwatio. Gũkanio gũtuĩria ũhoro kuma kũrĩ andũ arĩa marĩkĩtie gũkua. Cokanĩrĩria mohoro macio ũmahũre mũhũri, matuĩke kĩrĩra harĩ arutwo akwa. Niĩ-rĩ, ndĩretagĩrĩra Mwathani ũrĩa ũhithĩte andũ ake ũthiũ wake, na nowe ndĩrĩgagĩrĩra. Ĩni haha na ciana iria Mwathani ahete. Mwathani mwene hinya wothe, ũrĩa gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, atũtũmĩte kũrĩ andũ a Isiraeli tũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩ muoyo. No rĩrĩ, andũ nĩmakamwĩra mũtuĩrie ũhoro kuma kũrĩ oni maũndũ na ago arĩa maragia cucu na makang'ung'uana, makoigaga atĩrĩ,
Andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Ngai wao na kuma kũrĩ andũ ao arĩa marĩkĩtie gũkua, handũ-inĩ ha arĩa marĩ muoyo, na inyuĩ nĩmũkamacokagĩria atĩrĩ, athĩkagĩrai ũhoro ũrĩa Mwathani amũrutĩte, tigai gũthikagĩrĩria aragũri, nĩgũkorwo maũndũ marĩa maramwĩra matikamũguna. Ihinda rĩa gũtangĩka. Andũ nĩmakorũra bũrũri-inĩ morĩtwo nĩ hinya na mahũtiĩ. Nĩmakaruma mũthamaki wao na Ngai wao nĩo magakorwo mahũtiĩ na marakaire. Ningĩ mangĩkaroria maitho na igũrũ kana mamarorie na thĩ, matirĩ kĩndũ makona tiga thĩna na nduma, makeyona marĩ nduma-inĩ ndumanu ya kũmakania. Isaia 9. Matikona gwa kũũrĩra hĩndĩ ĩyo ya mathĩna macio. Mũthamaki ũrĩa werekeire gũũka. Mahinda ma tene rĩ, mabũrũri marĩa matũragwo nĩ mĩhĩrĩga ya Zabuloni na Neftali matũraga mamenagĩrĩrio, no rĩrĩ mahinda nĩmerekeire gũũka rĩrĩa kũndũ kũu kũrutĩra mwena wa na irathĩro wa iria rĩa Mediterranean nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, ona Galili kuo kwene kũrĩa gũtũragwo nĩ ndũrĩrĩ gũkagathĩrĩrio mũno. Andũ arĩa matũire mathiagĩra nduma-inĩ nĩmonete ũtheri mũnene. Arĩa matũraga bũrũri wĩ nduma ndumanu nĩmarĩirwo nĩ ũtheri, nĩũingĩhĩtie rũrĩrĩ, ũkaruongerera gĩkeno. Rũrarũũhia mbere yaku rũkenete, o ta ũrĩa andũ marũũhagia hĩndĩ ya magetha, kana ta ũrĩa marũũhagia makĩgayana indo iria matahĩte. Amu nĩunangĩte icoki rĩrĩa rĩramaritũhĩire na mũtĩ ũrĩa maraigĩrĩirwo ciande. Ona nĩunangĩte rũthanju rwa andũ arĩa maramahinyagĩrĩria, o ta ũrĩa wekire mũthenya ũrĩa wahotire thigari cia Midiani. Indo ciothe cia ũtharĩkanĩri iria ciaitĩkĩirwo nĩ thakame nĩigacinwo na mwaki, nĩgũkorwo nĩtũciarĩirwo kaana, nĩtũhetwo mwana wa kahĩĩ, nake nĩagatuĩka mũthamaki witũ, agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Ngai mwene hinya wothe, ithe wa andũ a mĩndĩ na mĩndĩ, na mũthamaki wa thayũ. Ũthamaki wake ũgathiaga ũkĩnenehaga na gũgakorwo na thayũ ũtarĩ mũthia. Agathamakaga ta mũthamaki Daudi, akĩhũthagĩra ũma na kĩhoto kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani mwene hinya wothe nĩwe ũkahingia ũndũ ũcio. Mwathani nĩakaherithia Isiraeli. Mwathani nĩatururĩtie ũthamaki wa Isiraeli, ona agatuĩra njiarwa cia Jakubu. Andũ othe a Isiraeli, ona arĩa matũraga Samaria, nĩmekũmenya ũguo arĩkĩtie gwĩka. Maragia na mwĩtĩo na rũng'athio, makoiga atĩrĩ, nyũmba cia maturubarĩ nĩ momoku, na nĩtũgũciaka rĩngĩ na mahiga makumuthe wega. Mĩkũyũ nĩmĩteme, na nĩtũgũcokia mĩtarakwa handũ hayo. Nĩũndũ ũcio Mwathani nĩarahũrĩte thũ ciao nĩguo imatharĩkĩre. Nĩarahũrĩte andũ a Syria na mwena wa na irathĩro, na Afilisti na mwena wa na ithũĩro, nĩgetha matharĩkĩre ya Isiraeli. No ona ekĩte ũguo wothe, Mwathani ndamathengeirie marakara make, no atambũrũkĩtie guoko amaherithie. Andũ a Isiraeli matigana kwĩrira, ona Mwathani mwene hinya wothe amaherithia. Maticokete kũrĩ we. Koguo mũthenya oro ũmwe, Mwathani akaherithia atongoria a Isiraeli na andũ akuo. Nĩagatinia mũtwe na mũting'oe kuma harĩo. Mũndũ ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũhe gĩtĩĩo nĩo mũtwe, nake mũnabii ũrĩa ũrutanaga ũhoro wa maheeni nĩwe mũting'oe. Andũ arĩa matongoragia andũ aya nĩmamahĩtithĩtie, ona makamatururia o biũ. Nĩũndũ ũcio Mwathani ndakenetio nĩ andũ ao ethĩ, na ndacaĩire atumia a ndigwa ona ciana cia ngoriai, nĩgũkorwo andũ othe matitĩĩaga Ngai na nĩ aganu, na maragia o maũndũ ma ũrimũ. Na ona ekĩte ũguo wothe, Mwathani ndamathengeirie marakara make, no atambũrũkĩtie guoko amaherithie. Waganu wa andũ wakanaga o ta mwaki ũrĩa ũcinaga mĩtare na mĩigua, wakanaga o ta mwaki ũracina mũtitũ-inĩ, ũrĩa wambatagia ndogo na igũrũ, tondũ Mwathani mwene hinya wothe nĩ mũrakaru, ihera rĩake rĩakanĩte o ta mwaki bũrũri-inĩ wothe rĩkĩanangaga andũ, nao no gũkanĩrĩra marokanĩrĩra o ene. Bũrũri-inĩ wothe andũ marĩhuragia na makarĩa kĩrĩa gĩothe mangĩona na matihũne, ona mũndũ nĩarĩrĩaga mwana wake. Andũ a Manase marĩũkĩrĩra a Iburahĩmu, nao Efiraimu mokĩrĩre a Manase, macoke manyitane mokĩrĩre Juda. Na ona ekĩte ũguo wothe, Mwathani ndamathengeirie marakara make, no atambũrũkĩtie guoko amaherithie. Isaia 10.
Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ mũthondekaga mawatho matarĩ ma kĩhoto nĩguo mũhinyĩrĩrie andũ akwa? Ũguo nĩguo mwagithagia arĩa abataru aragania na mũgatunya athĩni ihoto ciao? Ũguo nĩguo mũiyaga indo cia atumia a ndigwa na mũgatunya ciana cia ngoriai indo ciacio? Mũgagĩka atĩa rĩrĩa Mwathani akamũherithia? Mũgagĩka atĩa rĩrĩa akamũrehithĩria ndirũ yumĩte bũrũri-inĩ wa kũraya? Mũgacaria ũteithio kũ? Na mũkahitha ũtonga wanyu kũ? Inyuothe mũkoragĩrwo mbara-inĩ kana mũgucũrĩrio mũtwarwo mũgatuĩke mĩgwate. No ona ekĩte ũguo wothe, Mwathani ndamũthengeirie marakara make, no atambũrũkĩtie guoko amũherithie. Mũthamaki wa Asiria kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Asiria nĩ rũthanju rwa marakara makwa, namo matũkũya makwa nĩ thiarĩ ĩrĩa manyitĩte na moko. Ndĩmatũmĩte magatharĩkĩre rũrĩrĩ rũtahete gĩtĩo, andũ mandakarĩtie. Ndĩmatũmĩte magatahe indo maiye na marangĩrĩrie andũ acio o ta mahuti marĩ njĩra-inĩ. Noguo tiguo mũthamaki wa Asiria atanyĩte gwĩka, ona tiguo areciria. Atanyĩte kwananga ndũrĩrĩ nyingĩ. Areraha atĩrĩ, atongoria othe a mbũtũ cia ita ciakwa nĩ athamaki. Nĩhotete matũũra ma Karino na Karikemesi, ona ngatoria matũũra ma Hamathu na Aripadi. Ningĩ nĩndoretie Samaria na Damaski. Nĩndambũrũkĩtie guoko herithie mothamaki marĩa mathathayagia ngai cia mĩhianano. Ngai icio nĩ nyingĩ gũkĩra ngai ciothe iria irĩ Jerusalemu na Samaria. Nĩharaganĩtie Samaria na ngai ciacio ciothe cia mĩhianano. Na ũguo noguo gwĩka Jerusalemu na mĩhianano ĩrĩa ĩthathayagio kuo. No Mwathani ekuga atĩrĩ, ndarĩkia gwĩka ũrĩa ndĩreka kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, ona thĩinĩ wa Jerusalemu, nĩngũherithia mũthamaki wa Asiria nĩ ũndũ wa ũrĩa areraha agĩtĩĩaga. Mũthamaki ũcio wa Asiria areraha akoiga atĩrĩ, njĩkĩte maũndũ mothe na hinya wakwa mwene, ona ngameka na ũũgĩ wakwa tondũ ndĩ mũũgĩ. Nĩnjeheretie mĩhaka gatagatĩ ka ndũrĩrĩ na ngataha indo ciothe iria ciĩigĩire. Ndĩna hinya ta ndegwa na nĩnangĩrĩirie thĩ arĩa maathanaga kuo. Guoko gwakwa nĩkũhambatĩte ũtonga wa ndũrĩrĩ, ũkaũnyita o ta ũrĩa mũndũ ahambatagĩria gĩtara kĩa nyoni agakĩnyita. Ndĩũnganĩtie na njĩra hũthũ o ta ũrĩa mũndũ onganagia matumbĩ matiganĩirio. Gũtirĩ nyoni ona ĩmwe ĩhahũrĩte kana ĩkanjathameria kanua ĩnjugĩrĩrie. Ithanwa no rĩtĩĩre ũrĩa ũtemaga narĩo. Thoo no ĩneneherie mũndũ ũrĩa ũtinagia nayo. Rũthanju no rwambararie mũndũ ũrĩa ũrwambararagia, kana thimbũ ĩyoe na igũrũ, kana thimbũ yoe na igũrũ mũndũ ũrĩa ũmĩoyaga na igũrũ. Koguo Mwathani mwene hinya wothe nĩagatũma mĩrimũ ĩmanyariire. Thigari iria irĩ na hinya, mĩrimũ yacio gũgakorwo kũrĩ na mwaki, mĩĩrĩ-inĩ yacio gũgakorwo kũrĩ na mwaki. Ũrakana ũkĩrĩrĩmbũkaga. Ngai ũrĩa arĩ we ũtheri wa Isiraeli agatuĩka mwaki. Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli agatuĩka rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, rũgacina na rũnine mĩigua na mĩtare mũthenya oro ũmwe. Mwathani nĩ kũnina akanina riri wa mũtitũ wake, ona mũgũnda wake ũrĩa mũnoru. Akaũnina o biũ o ta ũrĩa mũrimũ ũninaga mũndũ. Mĩtĩ ya mũtitũ wake ĩrĩa ĩgatigara ĩgakorwo ĩrĩ mĩnini ĩgĩtarwo, ũguo atĩ ona kaana no kamĩtare. Andũ anini no makainũka. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, matigari ma andũ a Isiraeli, o andũ a nyũmba ya Jakubu arĩa magakorwo muoyo, matigacoka kũiga mwĩhoko wao harĩ mũthamaki ũrĩa wamahũrire. Makerĩgagĩrĩrwo Mwathani, o we Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli matekwenyenya. Arĩa magakorwo matigarĩte thĩinĩ wa Isiraeli nĩmagacokerera Ngai mwene hinya wothe. Isiraeli andũ aku, ona gũtuĩka nĩ aingĩ o ta mũthanga wa iria-inĩ, no andũ anini ao magacoka kuma ithamĩrio-inĩ. Andũ nĩ kũninwo makaninwo o ta ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo. Mwathani mwene hinya wothe nĩakarehithia mũthiro bũrũri-inĩ wothe o ta ũrĩa atuĩte nĩegwĩka. Mwathani nĩakaherithia Asiria. Mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ, inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Zayuni, tigai gwĩtigĩra Asiria, ona mangĩmũhũũra na njũgũma kana mamuoere rũthanju mamũhũũre ta ũrĩa Amisiri mamũhũũraga. Thutha wa ihinda inini nĩngũtiga kũmũherithia, gũgũkĩre Asiria ndĩmaherithie.
niĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ngamahũũra na kĩboko gĩakwa o ta ũrĩa ndahũũrire Amidiani iria-inĩ rĩa Orebu. Ngaherithia Asiria o ta ũrĩa ndaherithirie andũ a Misiri iria-inĩ itune. Ihinda rĩu rĩakinya-rĩ, mũrigo ũrĩa mamũkuithĩtie nĩũgathengio ciande-inĩ cianyu, narĩo icooki rĩrĩa mamwĩkĩrĩte ngingo riunangwo rĩthengio. Thũ gũtharĩkĩra. Mbũtũ cia ita cia thũ nĩinyitĩte itũũra rĩa Ai, ituĩkanĩirie Migironi na igatiga indo ciacio Mikimashi. Nĩirĩigĩte iriũko na irarĩrĩire Geba. Andũ a Rama nĩ kũinaina maranaina, nao andũ a Gibea itũũra-inĩ rĩa Saũlũ nĩ gwĩthara marethara. Andũ a Galimu ugai mbu, andũ a Laishi tegai matũ, andũ a Anathothu ĩtĩkai, andũ a Medimena nĩ gwĩthara marethara, nao andũ arĩa matũũraga Gebimu nĩ kũũra marora mehonokie. Ũmũthĩ ũyũ thũ irĩ o itũũra-inĩ rĩa Nobu, ikũnjĩire kĩrĩma gĩa Zayuni ngundi, o kĩo itũũra rĩa Jerusalemu. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekũmagũithia thĩ o ta honge itemetwo kuuma mũtĩ-inĩ, njamba ciao iria irĩ ciũga nene itemengwo igũithio, nao arĩa metũgĩtie manyihio. Mwathani ekũmatemanga o ta ũrĩa mĩtĩ ya kĩrĩti ĩtemangagwo na ithanwa, na amarũnde o ta mĩtĩ ĩrĩa mĩtungu ya Lebanoni. Isaia 11. Mũthamaki wa thayũ. Atĩrĩrĩ, mũthamaki mwerũ nĩakoima njiaro-inĩ cia Daudi, o ta ũrĩa thuuna ĩthiũrũrũkaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, kana ta ũrĩa rũhonge rumaga mũtĩ-inĩ. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani agaikara thĩinĩ wa mũthamaki ũcio mwerũ, amũhe ũũgĩ, ũmenyi maũndũ, ũtaarani na hinya. Nake mũthamaki ũcio nĩakamenya ũrĩa Mwathani endaga, na amũtĩĩage. Gwathĩkĩra Mwathani nĩkuo gũkamũkenagia. Ndagatuithanagia maciira abarĩte gĩthiithi kĩa mũndũ, kana arũmĩrĩre ndeto cia mũhuhu. Agaciirithagia andũ arĩa athĩĩni na waragania, na akagitagĩra ihooto cia andũ arĩa matangĩĩteithia. Na athane andũ maherithio, na andũ arĩa mekaga ũũru mooragwo. Agaathaga andũ ake na waragania, na arũgamagĩrĩre kĩhooto. Hĩndĩ ĩyo, njũũi na ng'ondu igatũũranagia itekũgitana, nacio ngarĩ na tũũri twa mbũri ikomaga hamwe itekũũrania. Tũcaũ twa ng'ombe na mĩrũũthi tũkarĩĩaga hamwe, na tũkarĩithagio nĩ ngenge. Ng'ombe na nduba ikarĩĩaga hamwe, na tũcaũ twacio tũkaarahaga hamwe na thayũ. Mũrũũthi ũkarĩĩaga rũũa o ta ng'ombe. Gakenge gagathakagĩra irĩma-inĩ rĩa nduĩra, nako kaana kanini gaikagie guoko irima-inĩ rĩa nyoka ĩrĩa ĩrĩ thumu mũno. Kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, o kĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai, gĩtigacooka gũtihanio kana gwĩkanagwo ũũru. Bũrũri ũgaakorwo ũiyũirwo nĩ ũmenyo wa Mwathani o ta ũrĩa iria rĩiyũire maaĩ. Andũ arĩa mathamĩtio nĩmakainũka. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũcio mwerũ kuuma njiaro-inĩ cia Daudi akaarũgamio ta kĩonereria harĩ andũ. Ndũrĩrĩ igathiiaga itũũra-inĩ rĩake rĩrĩa itheru na imũheage gĩtĩĩo. Rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ĩgaakinya, Mwathani agatambũrũkia guoko gwake riita rĩngĩ, acookanĩrĩrie matigari ma andũ ake amarute Asiria, Misiri, Pathirosi, Ethiopia, Elamu, Babuloni, Hamathu, o na mabũrũri marĩa marĩ rũteere-inĩ rwa iria. Mwathani nĩagacuuria bendera ya kuonania kũrĩ ndũrĩrĩ atĩ andũ a Isiraeli na Juda arĩa mahurunjũkĩte nĩaramacookanĩrĩria amarutĩte mĩena ĩrĩa ĩna ya thĩ. Ũiru nĩũgaathira gatagatĩ-inĩ ka ũthamaki wa Isiraeli na wa Juda. Ũthamaki wa Juda ndũgacooka gũtuĩka thũ ya Isiraeli hĩndĩ ĩngĩ. Mothamaki macio merĩ nĩmakanyiitanĩra mahithũkĩre Afilisti na mwena wa na ithũĩro, na matahe andũ arĩa matũũraga mwena wa na irathĩro. Ningĩ me hamwe nĩmagatooria Edomu na Amoabi, na maathĩkagĩrwo nĩ Aamoni. Mwathani nĩakomia Iria Itune, acooke arĩrehithie rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ, rũhũithie Rũũĩ rwa Farati, gũtigare o tũrũũĩ mũgwanja tũrĩa mũndũ o wothe akahota kũringa. Andũ a Isiraeli arĩa matigarĩte bũrũri-inĩ wa Asiria makagerera barabara nene makiuma kuo, o ta ĩrĩa maithe mao magereire makiuma Misiri.
Isaia 12, rwĩmbo rwa gũcokia ngatho. Mũthenya nĩ ũgoka rĩrĩa mũkaina atĩrĩ, nĩtwagũcokeria ngatho we Mwathani, nĩ tondũ warĩ mũrakaru nĩ ithuĩ, no rĩu nĩ gũtũũmĩrĩria ũratũũmĩrĩria, na nĩ ũninĩte marakara maku. Ngai nĩwe mũhonokia witũ, nĩtũrĩigaga mwĩhoko witũ harĩ we, na tũtigũcoka gwĩtigĩra. Mwathani nĩarĩtũheaga hinya na ũcamba, nĩgũkorwo we nĩwe mũhonokia witũ. O ta ũrĩa maaĩ mahoro makenagia mũndũ anyootiĩ, noguo andũ a Ngai makenaga rĩrĩa Mwathani amahonokia. Mũthenya ũcio mũkaina atĩrĩ, cokeriai Mwathani ngatho, mwĩtei amũteithie, menyithiai ndũrĩrĩ ciothe maũndũ manene marĩa amwĩkĩire. Meerei ũrĩa we arĩ mũnene, inĩrai Mwathani mũmũgooce, tondũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene. Thĩ yothe nĩĩigue ũhoro ũcio. Inyuĩ mũtũũraga Zayuni, anĩrĩrai na mũine mũkenete, amu Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene, na atũũraga hamwe na inyuĩ. Isaia 13. Ngai nĩakaherithia Babuloni. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ya Isaia mũrũ wa Amozu aheirwo nĩ Mwathani ĩkoniĩ Babuloni. Aici a bendera ya kwanĩrĩra mbaara kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩndũ. Gũthũkĩrai thigari na mũcihenerie na moko. Mũciĩre itharĩkĩre ihingo cia itũũra rĩrĩa rĩtĩĩi. Mwathani we mwene nĩetĩte thigari ciake iria itamakaga, na itarĩ kĩndũ kĩngĩcicokia na thutha, ithiĩ ikarũe mbaara theru, ona ikaherithie arĩa mamũkararĩtie. Ta iguai inegene nĩ andũ aingĩ kũũrĩa irĩma igũrũ, nĩ mũrurumo wa mothamaki, na ndũrĩrĩ ikĩũngana hamwe. Mwathani mwene hinya wothe nĩ kũhaarĩria arahaarĩria thigari ciake ithiĩ ikarũe. Iroka ciumĩte mabũrũri-inĩ ma kũraya, o kuuma ituri cia thĩ. Mwathani aroka kũharagania bũrũri wothe nĩ ũndũ wa marakara marĩa enamo. Girĩkai, nĩ amu mũthenya wa Mwathani ũrĩ hakuhĩ. Mũthenya ũcio ũgũũka ũhaana o ta mũthiro, ũtũmĩtwo nĩ mwene hinya wothe. Atĩrĩrĩ, moko mothe nĩmakaregera, na mũndũ wothe akue ngoro. Andũ othe makamaka na makorererwo nĩ ruo o ta rwa mũtumia akĩheo mwana. Hĩndĩ ĩyo andũ makaroranaga mamakĩte, na mothiũ mao magakorwo maiyũrĩtwo nĩ thoni. Mũthenya wa Mwathani no ũroka. Ũgũkorwo ũrĩ mũthenya mũũru mũno, ũrĩa Mwathani ekuonania marakara na matũkũya make. Egũũka kũharagania thĩ na kũniina ehia othe, njata o yothe, ona iria ikoragwo gĩtutu itirĩruta ũtheri wacio. Riũa narĩo rĩkĩratha rĩrĩtuĩka o ta nduma, onaguo mweri ndũrĩara. Mwathani aroiga atĩrĩ, nĩndĩrĩherithia thĩ nĩ ũndũ wa ũmaramari wayo, na herithie andũ arĩa aaganu nĩ ũndũ wa mehia mao. Mwĩtĩo wa andũ arĩa ang'athia nĩ kũũniina ndĩrĩũniina, na mũndũ o wothe wa ngũĩ na ũtarĩ tha nĩ kũherithia ndĩrĩmũherithia. Nĩndĩrĩtũma andũ monekage na hinya, o ta ũrĩa thahabu ĩrĩa therie yonekaga na hinya. Nĩndĩrĩtũma rũruka rwa andũ rwage, o ta ũrĩa thahabu ya Ofiri yagaga. Nĩndĩrĩtũma igũrũ kũinaine na thĩ thingithe. Mũthenya ũcio niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndĩrĩonania marakara makwa. Andũ a ndũrĩrĩ arĩa matũũraga Babuloni marĩũra, mahurunjũkĩte o ta thwariga ĩkĩhĩtwo, kana ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi, macooke kũrĩ andũ ao na bũrũri ũrĩa moimire. Na rĩrĩ, arĩa othe marĩkorererwo manyiitĩtwo, nĩ kũũragwo marĩũragwo na hiũ cia njora. Ngenge ciao irĩbacanio thĩ ikue, indo ciao itahwo, na atumia ao manyiitwo na hinya, meroreire matarĩ ũndũ mangĩĩka. No rĩrĩ, Mwathani aroiga atĩrĩ, nĩndĩrĩarahũra Amedi mahithũkĩre a Babuloni. Matirĩgũrwo na betha, ona kana mahakwo na thahabu. Marĩtũmĩra mota na mĩguĩ yao moorage andũ ethĩ. Matirĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa ngenge, ona kana macaĩre ciana. Babuloni nĩkuo ũthamaki ũrĩa wĩ riiri mũno, na andũ akuo metĩĩaga naguo. No rĩrĩ, niĩ Mwathani nĩndĩrĩũng'aũrania, o ta ũrĩa ndang'aũranirie Sodomu na Gomora. Gũtirĩ mũndũ ũgacooka gũtũũra kuo, gũtirĩ Mũarabu ũgacooka gũthondeka kĩraro gĩake kuo, na gũtirĩ arĩithi makarĩithia mbũri ciao kuo. No rĩrĩ, nyamũ cia gĩthaka nĩcio igaakomaga kuo, ndundu ciakage itara ciacio kuo,
nyaga icangacangage kuo, nacio mbũri cia gĩthaka irũgarũgage kuo. Hiti ikarĩraga irĩ mĩnara-inĩ igũrũ, nacio mbwe igambaga irĩ thĩinĩ wa nyũmba iria ciarĩ cia thamaki. Itũũra rĩa Babuloni nĩrĩkũnyarirwo nĩ ihinda rĩarĩo, na matukũ marĩo nĩ matare. Isaia 14. Andũ gũcoka kuma ithamĩrio. Mwathani akaringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa Isiraeli andũ ake, na amatuĩke kĩũmbe o rĩngĩ. Ningĩ nĩakamaiga bũrũri-inĩ wao kĩũmbe, na andũ a ndũrĩrĩ nĩmageturanĩra na matũranie nao. Ndũrĩrĩ nyingĩ nĩigateithĩrĩria Isiraeli gũcoka bũrũri ũrĩa Mwathani amaheire. Marĩ bũrũri-inĩ wao, ndũrĩrĩ icio ikamatungataga ta ngombo. Andũ arĩa matuĩte Isiraeli ngombo magatuĩka ngombo cia Isiraeli. Andũ arĩa matũire mahinyagĩrĩria Isiraeli magathagwo nĩo. Mũthamaki wa Babuloni gũkua. Mwathani nĩagakũũra andũ ake a Isiraeli, amarute maruo-inĩ, mathĩna-inĩ, ona mawĩra-inĩ maritũ marĩa manarutithio. Hĩndĩ ĩyo nĩmakaina magĩthirĩkagia mũthamaki wa Babuloni moige atĩrĩ, tonei ũrĩa ũratũhinyagĩrĩria, rĩu ndarĩ ho, ndegũcoka gũtũhinyĩrĩria rĩngĩ. Mwathani nĩaninĩte ũthamaki wa aathani ooru, arĩa mahinyagĩrĩria andũ marĩ na marakara maingĩ, na matitigithagĩria kũnyamaria arĩa mahotire marĩ na marũrũ maingĩ. Rĩu thĩ yothe nĩnogokete na ĩkagĩa na thayũ, na andũ nĩ kũina maraina makenete, ona mĩthengera na mĩtarakwa ya Lebanoni nĩrakenerera mũthamaki ũcio ũng'aũranĩtio, tondũ rĩu nĩathengetio, na gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũmĩtema. Atĩrĩrĩ, gwakuo nĩ kwĩharĩria kũreharĩria gũtũnga mũthamaki wa Babilonia. Ngoma cia andũ arĩa marĩ hinya gũkũ thĩ nĩirethagathaga. Ngoma cia thamaki nĩ gũũkĩrĩra irokĩrĩria itĩ. Ciothe iramwanĩrĩra ikiugaga atĩrĩ, rĩu ũrĩ ũmwe witũ na wagĩte hinya ota ithuĩ. Ũratũire ũinagĩrwo na mĩtũrirũ, no rĩu wĩ gũkũ kwarĩ akuo. Ũrĩkomagĩra gĩtanda kĩa igunyũ na wĩhumbagĩre na mũrengeti wa mũthũa. Wũi, mũthamaki wa Babilonia, ũrakengaga ota njata ya kĩwariĩ, no rĩu ũharũrũkĩtio ũkoima igũrũ. Ũratũire ũtoragia ndũrĩrĩ ciothe, no rĩu ũgacanĩtio ũkagwa thĩ. Ũreĩraga ũgwĩtũgĩria ũthondeke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki na kũu igũrũ rĩa njata. Ũreciragia ũrĩikaraga ta mũthamaki kĩrĩma-inĩ kĩa na rũgongo kũrĩa ngai igomanaga. Ũroigaga ũkwambata na kũu igũrũ rĩa matu nĩguo mũiganane na mwene hinya wothe, no rĩu ũikũrũkĩtio kwarĩ akuo, ũgathinĩkanio o kũrĩa kũriku mũno. Rĩu arĩa akuo megũkwĩrorera magegete, meyũrie atĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrainainagia thĩ na agatũma mũthamaki menyenye. Ũyũ rĩ, nĩ ũrĩa ũraharanagia matũũra agatũma thĩ yothe ĩhane werũ, ona ũtangĩrarekereirie mĩgwate yake ĩinũke kwao. Athamaki othe a mabũrũri mathikĩtwo na gĩtĩo, o mũndũ mbĩrĩra-inĩ yake, no we ona mbĩrĩra ndũrĩ. Kĩimba gĩaku gĩikanĩtie oro ũguo, kĩhuthe na gĩkarangarangagwo. Gĩkomeirwo nĩ ciimba cia thigari iria ciũragĩirwo mbara-inĩ, na gĩgaikanio hamwe nacio irima-inĩ rĩenjetwo mahiga-inĩ, tondũ nĩwanangire bũrũri waku na ũkoraga andũ aku. Ndũgũthikwo ta athamaki arĩa angĩ, gũtirĩ mbaũ yaku ona ĩmwe ĩgũtigara. We mwaganu ũyũ, tarekei mbũragano ĩkinye. Ciana cia mũthamaki ũyũ nĩ gũkua igũkua nĩ ũndũ wa mehia ma maithe macio, itigacoka gwatha thĩ, ona kana ciake matũũra mangĩ gũkũ thĩ. Ngai nĩakaharagania Babuloni. Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ, nĩngũtharĩkĩra itũũra rĩa Babuloni na ndĩrĩharaganie. Ndirĩ kĩndũ gũtiga, ciana na andũ agima gũtirĩ ũgũtigara. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Nĩngatũma gũtuĩke gwa gũtũũrwo nĩ ngũrwe cia gĩthaka, ona kwarahage maĩ. Ngahata Babuloni na kĩhato, hate indo ciothe biũ. Niĩ Mwathani mwene hinya wothe nĩ niĩ ndoiga ũguo. Ngai nĩakanina Asiria. Mwathani mwene hinya wothe nĩehĩtĩte akoiga atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndĩcirĩtie no ũkahinga, ũndũ ũrĩa nduĩte atĩ nĩngwĩka no ũgekĩka. Asiria arĩa matũũraga bũrũri-inĩ wakwa wa Isiraeli nĩngũmanina na ndĩmarangĩrĩrie irĩma-inĩ ciakwa. Nĩngũthengeria andũ akwa mũtĩ wa ngingo,
na mũrigo ũrĩa matũire makuithĩtio nĩ Asiria. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũbango ũrĩa bangĩte thĩ yothe, na nĩ ndambũrũkĩtie guoko gwakwa nĩguo herithie andũ a ndũrĩrĩ. Mwathani mwene hinya wothe nĩ ecirĩtie kũhingia ũndũ ũcio. Nũũ ũngĩkĩmũgiria? Nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake aherithanie. Nũũ ũngĩgĩgũkũnja? Ngai nĩ akanina Afilisti. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa Mwathani aheanire mwaka ũrĩa Mũthamaki Ahazu akuire. Andũ a Filistia, njũgũma ĩrĩa mũrahũranagwo nayo nĩ yunangĩtwo, no rĩrĩ mũtikarũhie, tondũ nyoka ya mũthemba ũmwe yathenga, hagacoka ĩngĩ njũru makĩria. Itumbĩ rĩayo rĩtũrĩkaga, nyamũ ĩngĩ ya thĩ ĩkũmbũka na ĩgwakana mwaki. Mwathani nĩ arĩrĩithagia marigithathi ma athĩni ake na amarahagie na thayũ. No rĩrĩ, inyuĩ Afilistia aya, ekũmũtũmĩra ng'aragu nene mũno, na gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũtigwo arĩ muoyo. Matũũra mothe ma Afilisti, girĩkai mũgĩĩtagia ũteithio. Nyitwai nĩ guoya inyuothe, nĩ gũkorwo mbĩri ya rũkũngũ nĩ ĩroka yumĩte na mwena wa na rũgongo, yũmbũrĩtwo nĩ thigari, na gũtirĩ ona ĩmwe yacio kĩguoya. Tũgũcokeria atĩa njama iria iroka itũmĩtwo kũrĩ ithuĩ nĩ Afilisti? Tũgũciĩra atĩ Mwathani nĩwe wakĩte Zayuni, na atĩ andũ ake arĩa anyamarĩku nĩ mekuona ũhurũko kuo. Isaia 15. Ngai nĩ akanina Moabi. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa yaheanirwo ĩkoniĩ Moabi. Matũũra ma Ari na Kiri nĩ maninĩtwo ũtukũ o ũmwe, na bũrũri wa Moabi ũkirĩte ũhũruki. Andũ a Diboni morĩire kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa mathathayagĩria makarĩrĩre kuo. Amoabi maragirĩka moigĩrĩirie, makĩrĩrĩra matũũra ma Nebo na Medeba. Othe nĩ menjete njuĩrĩ na nderu, monanie ũrĩa manyitĩtwo nĩ kĩeha. Andũ marathiĩ mehumbĩte nguo cia makũnia, kũgirĩka na kũrĩra nocio iraiguo ciathĩ-inĩ na nyũmba igũrũ. Andũ a Heshiboni na Eleale no kũrĩra mararĩra, kĩrĩro kĩao kĩraiguo nĩ andũ marĩ Jahazu. Thigari cia Moabi no kũrĩra irarĩra ciugĩrĩirie, ikĩinainaga nĩ guoya. Ngoro yakwa nĩ kũrĩrĩra irarĩrĩra Moabi. Andũ arĩa matigarĩte marorĩra matũũra-inĩ ma Zoani na Egilimu Shilishia. Marambata rũthiru o makĩrĩraga merekeire Horonaimu, makĩrĩraga moigĩrĩirie nĩ ũrĩa kũninanĩtwo. Maaĩ ma karũũĩ ka Nimirimu nĩ mahũu ndeere-inĩ ciako, nyeki nĩ kũũma ĩroma, gũtirĩ kĩndũ kĩruru gĩtigarĩte. Andũ mararinga karũũĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ ciako, makuĩte kĩrĩa gĩothe mahotete kũhonokia. Kĩrĩro nĩ kĩhunjĩte bũrũri-inĩ wothe wa Moabi, nĩ kĩiguĩtwo matũũra-inĩ ma Egilaimu na Berelimu. Atĩrĩrĩ, itũũra-inĩ rĩa Diboni rũũĩ nĩ rũiyũire thakame. Ona gũtuĩka ũguo, Ngai nĩ aigĩire andũ akuo maũndũ moru gũkĩra ũguo. Andũ othe arĩa matigarĩte Moabi nĩ mekũũragwo. Isaia 16. Moabi kwagaga. Amoabi marĩ itũũra-inĩ rĩa Sela rĩrĩa rĩrĩ werũ-inĩ, nĩ matũmĩire ũrĩa wathaga itũũra rĩa Jerusalemu gatũrũme karĩ kĩheo. Metereire iriũko-inĩ rĩa rũũĩ rwa Rinoni, makĩagagaga o ta nyoni itharũrĩirio itara ciacio, kana ta tũcui twa nyoni tũhurunjĩtwo. Marera andũ a Juda atĩrĩ, twĩrei ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, rekei twĩgitie harĩ inyuĩ, o ta ũrĩa mũndũ egitagia kĩgunyĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩhiũhĩte mũno. Tũhithei kũrĩa tũtangĩonwo nĩ mũndũ, amu nĩ gwĩthara twĩtharĩte. Rekei tũtũũranie na inyuĩ, tũgitĩrei kuma harĩ ũrĩa ũrenda gũtũnina. Mũhinyanĩrĩria arĩkia gũthengio, kũnina na gũthire, na arĩa marananga bũrũri makorwo matarĩ ho. Ũmwe wa njiaro cia Daudi nĩ agatuĩka mũthamaki, athage andũ na wĩhokeku na wendani, agekaga o maũndũ ma kĩhooto, na onage atĩ waragania nĩ ũrarũmĩrĩrwo. Nao andũ a Juda maracokia atĩrĩ, nĩ tũiguĩte ũrĩa andũ a Moabi metũgagĩria na ũrĩa mang'athagĩria andũ, ona ũrĩa merahaga. No rĩrĩ, gwĩtũgĩria kũu kwao nĩ gwa tũhũ. Amoabi nĩ kũrĩra mararĩra nĩ ũrĩa marathĩnĩka. Mararĩra maririkana ũrĩa marĩaga wega itũũra-inĩ rĩa Kiriheresi. Mathĩnĩkĩte o nginya makaga kĩĩrĩgĩrĩro. Mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ gũkuhĩ Heshiboni na mĩgũnda ya mĩthabibũ ya Shibimahu nĩ mĩanange. Ndibei ya thabibũ cia mĩgũnda ĩyo
ĩratũire ĩtũmaga athamaki a ndũrĩrĩ matuĩke arĩu. Kũrĩ hĩndĩ mĩthabibũ ĩyo yatambĩte ĩgakinya o itũũra-inĩ rĩa Jazeri mwena wa na irathĩro, yatambĩte ĩkahakana na werũ, naguo mwena wa na ithũĩro yahakanĩte na iria rĩa cumbĩ. Rĩu-rĩ, ndĩrarĩrĩra mĩthabibũ ya Sibimahu o ta ũrĩa ndĩrarĩrĩra Jazeri. Ndĩraita maithori nĩ ũndũ wa Heshiboni na Eleale, tondũ gũtirĩ magetha ma gũtũma andũ makene. Mĩgũnda-inĩ ĩyo ĩciaraga mũno-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrarũhia kuo, gũtirĩ mũndũ ũraina kana akanĩrĩra. Kũu mĩgũnda-inĩ ya mĩthabibũ gũtirĩ mũndũ ũrahiha thabibũ athondeke ndibei, gũtirĩ ngemi iroigwo. Nĩ kũgirĩka ndĩragirĩka ndĩna kĩeha nĩ ũndũ wa Moabi, ona ndĩna ihoru nĩ ũndũ wa Kiri-Hereshi. Andũ a Moabi nĩ kwĩnogia marenogia makĩambata kũndũ gũtũũgĩru gũthathaiya, ona magĩthiĩ hekarũ-inĩ ciao kũhoya. Ũndũ ũcio ndũrĩ wega ũkũmonera. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani arĩtie o tene ĩkoniĩ Moabi. Rĩu Mwathani ekuuga atĩrĩ, mĩaka 3 ĩgĩthira, ũtonga wa Moabi ũgakorwo ũthirĩte, no andũ anini a Moabi magatigara. Ona akorwo andũ akuo nĩ aingĩ mũno, arĩa magatigara magakorwo matarĩ na hinya. Isaia 17. Ngai nĩakaherithia Asiria na Isiraeli. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ Damaski. Atĩrĩrĩ, itũũra rĩa Damaski rĩtigacoka gũtuĩka itũũra rĩngĩ, rĩgatuĩka o iganjo itheri. Matũũra ma Asiria magatũũra matarĩ na andũ tene na tene. Ng'ondu na ng'ombe igatũũra irĩaga na ikaraha kuo, na itikona mũndũ wa gũcihahũra. Isiraeli gũgaikara gũtarĩ na ũgitĩri, nakuo Damaski gũikare gũtarĩ na wĩyathi. Andũ a Asiria arĩa magatigara makaagithio kĩene o ta andũ a Isiraeli. Niĩ Mwathani mwene hinya wothe nĩ niĩ ndoiga ũguo. Mwathani ekuuga atĩrĩ, mũthenya nĩ ũroka ũkaru wa Isiraeli ũthire. Handũ ha gũtonga, andũ nĩ gũthĩĩna marĩthĩĩna. Isiraeli nĩ kũrĩtuĩka o ta mũgũnda ũgethetwo ngano, kũrĩtuĩka kũndũ gũtiganĩirio o ta mũgũnda ũgethetwo ngano gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu. No andũ anini magatigara. Isiraeli makahana o ta mĩtamaiyũ, o ta mũtamaiyũ ũgethetwo ndamaiyũ ciothe. Hagatigara o ndamaiyũ 2 kana 3 itangĩkinyĩrĩka, kana o ta mũtunda ũinainĩtio. Hagatigara o matunda 4 kana 5 honge-inĩ ciaguo. Niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ ndoiga ũguo. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, andũ nĩ magacokerera Mũũmbi wao, o we Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli amateithie. Matigacoka kwĩhoka igongona iria mathondekete na moko mao, kana mehoke indo iria maturĩte o ene. Nacio nĩ mĩhianano ya ngai ĩrĩa ĩtagwo Ashera na igongona cia gũcinĩrwo ũbani. Mũthenya ũcio-rĩ, matũũra mao marĩa magitĩre mũno magatiganĩrio matuĩke maganjo, o ta matũũra ma Ahivi na ma Aamori marĩa matiganĩirie rĩrĩa moragĩra andũ a Isiraeli. We Isiraeli nĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũkũhonokagia, o we ũkũgitagĩra o ta roro rwa ihiga. Nĩkĩo wĩhandĩire mĩmera mĩgũnda-inĩ, wamũrĩire ngai cia mĩhianano, nĩguo thathagĩrie Ngai ng'eni kuo. No rĩrĩ, ona mĩmera ĩyo ĩngĩmera na ĩrute kĩro mũthenya o ũcio wamĩhanda, gũtirĩ magetha ũngiuma tiga o mathĩĩna na ruo rũtangĩthira. Ndũrĩrĩ iria irĩ thũ kũhootwo. Ndũrĩrĩ irĩ na hinya mũno nĩ iroka, na mũrurumo ta wa iria rĩrahũrana, kana ta wa makũmbĩ ma maaĩ marahũyũka. Iroka na ihenya o ta ndihũ cia maaĩ, no Ngai nĩ egũcikũũma nacio ciũre. Egũcingatithia o ta rũkũngũ kĩrĩma igũrũ, kana ta mũũngũ ũmbũrĩtwo nĩ kĩhuhũkanio. Hwaĩ-inĩ igũtũma kũgĩe na kĩmako, na kĩroka gũkĩa ikorwo itarĩ ho. Macio nĩmo marigĩrĩrio ma andũ arĩa matũtharĩkagĩra na makaiya indo citũ. Isaia 18. Ngai nĩakaherithia Ethiopia. Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa njũĩ cia Ethiopia nĩ kũrĩ bũrũri ũiguagwo mathagu makĩbatabata. Bũrũri ũcio nĩ ũtũmaga arekio magereire maaĩ-inĩ ma Nairo, makuĩtwo nĩ tũtarũ tũthondeketwo na marura. Cokai bũrũri-inĩ wanyu, inyuĩ arekio aya mũrĩ ihenya. Cokiai ndũmĩrĩri bũrũri-inĩ wanyu, ũcio ũtuĩkanĩirio nĩ njũĩ, na rũrĩrĩ-inĩ rwanyu rwa andũ araihu na marĩ ngothi nyoroku.
marĩ hinya na ũhoti mũnene na metigĩrĩtwo nĩ andũ othe a thĩ. Inyuothe mũtũũraga gũkũ thĩ ta thikĩrĩriai, etererai muone bendera ĩkĩhaicio irĩma igũrũ, na mũigue karumbeta gakĩhuhwo. Mwathani anjĩrĩte atĩrĩ, ngũcũthĩrĩria ndĩ o gwakwa igũrũ horeire, o ta riũa mathaa-inĩ ma mĩaraho, kana matu hĩndĩ ya magetha kwĩna ũrugarĩ, mbere ya magetha ma thabibũ, o rĩrĩa kĩro gĩaitĩka na thabibũ cierua, nĩrĩo thũ ĩkananangaga andũ a Ethiopia na ihenya, o ta ũrĩa honge icehagwo kuma mũthabibũ-inĩ na kahiũ. Ciimba cia thigari cia Ethiopia igatigĩrwo nyoni iria irĩaga nyama, na itigĩrwo nyamũ cia gĩthaka. Nyoni igaciria hĩndĩ ya ũrugarĩ, nacio nyamũ icirĩe hĩndĩ ya heho. Hĩndĩ nĩ ĩroka rĩrĩa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe arĩamũkĩra magongona kuma kũrĩ andũ a rũrĩrĩ rwa bũrũri ũcio ũtuĩkanĩirio nĩ njũĩ. Rũrĩrĩ rũu rwa andũ araihu na marĩ ngothi nyoroku, marĩ hinya, ũhoti na metigĩrĩtwo nĩ andũ othe a thĩ, rũrĩũka kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kũrĩa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe athathayagĩrio. Isaia 19. Mwathani ekũherithia Misiri. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ Misiri. Mwathani aroka Misiri ahaicĩte itu rĩrahanyũka mũno. Mĩhianano ya Misiri nĩ kũinaina ĩrainaina, nao andũ a Misiri nĩ makuĩte ngoro. Mwathani ekuuga atĩrĩ, nĩngũtũma Amisiri mokanĩrĩre o ene, mũndũ ahũrane na mũrũ wa nyina, na mũndũ ahũrane na ũrĩa ũngĩ, itũũra rĩhũrane na rĩrĩa rĩngĩ, na mũthamaki ahũrane na ũrĩa ũngĩ. Nĩngũthũkia mĩbango ya Amisiri, na ndũme moorwo nĩ hinya. Marĩhoyaga ũteithio kuma kũrĩ mĩhianano yao, na mahoyage kĩrĩra kuma kũrĩ agwao, ona kuma kũrĩ maroho ma andũ arĩa makuĩte. Nĩngũnenganĩra Misiri maathwo nĩ mũthamaki mũũru, mũthamaki ũtarĩ tha nĩwe ũrĩmathamakagĩra. Ũguo nĩguo Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe oiga. Maaĩ ma rũũĩ rwa Nairo nĩ marĩhũa, rũũĩ rũme o kahora, mĩtaro yaruo nĩ ĩrĩnunga, natuo tũrũũĩ twaruo tũthiĩ o tũkĩhũaga. Marura na mathanjĩ nĩ kũhoha marĩhoha, nacio irio iria ihandĩtwo ndere-inĩ cia Nairo ciũme, ihurutwo nĩ rũhuho ciehere. Mũndũ o wothe wĩonagĩra gĩa kũrĩa na njĩra ya gũtega thamaki rũũĩ-inĩ rwa Nairo arĩthikĩra na arĩre, tondũ ndwaro na ngaara ciake irĩtuĩka cia tũhũ. Mabundi marĩa matumaga nguo cia gatani, mwĩhoko wao nĩ gũthira ũrĩthira. Atumi na aruti wĩra arĩa njorua nĩ marĩkua ngoro na maigue kĩeha. Atongoria a itũũra rĩa Zoani nĩ akĩĩgu, andũ arĩa mataaraga mũthamaki wa Misiri mamũheaga ũtaari mũhĩtanu. Mangĩhota atĩa kwĩra mũthamaki wa Misiri atĩ nĩo andũ oogĩ, ona nĩ njiaro cia athamaki a tene? Wee mũthamaki wa Misiri, andũ aku arĩa oogĩ rĩu makĩrĩ ha? Matigĩkwĩre na makũmenyithie mĩbango ĩrĩa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe aharĩirie nĩ ũndũ wa Misiri. Atongoria a Zoani na Memfisi nĩ akĩĩgu, handũ ha gũtongoria rũrĩrĩ nĩ kũrũhĩtithia marũhĩtithĩtie. Mwathani atũmĩte maheane mataaro mahĩngĩcanu, nĩkĩo Amisiri magagĩte maũndũ-inĩ mothe marĩa mekaga, na magatũgũga o ta ũrĩa mũrĩĩu atũgũgaga akagwĩra matahĩko make. Gũtirĩ mũndũ arĩ gĩtonga kana mũthĩni, ũrĩ igweta kana atarĩ, ũngĩhota gũteithia andũ a Misiri. Amisiri nĩ marĩthathaiya Mwathani. Ihinda rĩroka rĩrĩa Amisiri marĩnyitwo nĩ guoya o ta atumia, marĩmaka na mainaine mona Mwathani Mwene-Hinya-Wothe atambũrũkĩtie guoko gwake amaherithie. Andũ a Misiri nĩ marĩtuĩka nda rĩrĩa marĩigua Juda kwagwetwo. Magweterwo ũhoro wakuo nĩ marĩtigĩra mamenya mũbango ũrĩa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe aharĩirie nĩ ũndũ wao. Rĩrĩa ihinda rĩu rĩrĩkinya, matũũra matano ma bũrũri wa Misiri marĩaragia rũthiomi rwa Kĩhibirania na mehĩtage makĩgwetaga Mwathani Mwene-Hinya-Wothe. Itũũra rĩmwe rĩamo rĩrĩtagwo itũũra rĩa riũa. Ihinda rĩu rĩakinya-rĩ, Mwathani nĩarĩakĩrwo kĩgongona bũrũri-inĩ wa Misiri, ona akĩrwo mũnara wĩtanĩtio nake mũhaka-inĩ wa bũrũri ũcio. Indo icio irĩonanagia ũrĩa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekĩrĩirwo bũrũri-inĩ wa Misiri. Andũ mahinyĩrĩirio makaĩra Mwathani amateithie, nĩarĩmatũmagĩra mũndũ wa kũmahonokia. Mwathani nĩarĩmenyithia andũ a Misiri nao mamũmenye. Mwathani nĩarĩmenyithia andũ a Misiri nao mamũmenye, mamũthathayagie
ona mamũrutagĩre magongona. Marĩhĩtaga mĩhĩtwa mbere ya Mwathani na makamĩhingia. Mwathani arĩmahũraga akĩmahuhaga. Mamũcokerera nĩarĩiguaga mahoya mao na akamahonia. Rĩrĩa ihinda rĩu rĩrĩkinya, nĩ kũrĩthondekwo barabara yumĩte Misiri nginya Asiria. Asiria na Amisiri nĩmarĩceranagĩra na mahoyage hamwe. Asiria na Amisiri nĩmarĩceranagĩra na mahoyage hamwe. Ihinda rĩu rĩakinya-rĩ, bũrũri wa Isiraeli nĩũrĩnyitana na bũrũri wa Misiri na wa Asiria. Mabũrũri macio matatũ marĩtuĩkaga kĩrathimo harĩ thĩ yothe. Mwathani mwene hinya wothe arĩmarathimaga akiugaga atĩrĩ, nĩndamũrathima inyuĩ Amisiri, andũ akwa, na inyuĩ Asiria, andũ arĩa ndombire, na inyuĩ Isiraeli, andũ akwa amũre. Isaia 20. Mũnabii Isaia gũtuĩka kĩmenyithia na ũndũ wa gũthiĩ njaga. Na rĩrĩ, Sirigoni mũthamaki wa Asiria nĩathire mũnene wa mbũtũ ciake cia ita athiĩ agatharĩkĩre itũũra rĩa Afilisti rĩa Ashidodu arĩnyite. Mĩaka 3 mbere ĩyo, Mwathani nĩerĩte Isaia mũrũ wa Amozu arute iratũ na nguo ya ikũnia ĩrĩa ehumbĩte. Isaia nĩathĩkire agĩikara arĩ njaga na atarĩ na iratũ. Rĩrĩa itũũra rĩa Ashidodu rĩanyitirwo, Mwathani akiuga atĩrĩ, ndungata yakwa Isaia atũire athiaga njaga na atarĩ iratũ mĩaka 3. Ũndũ ũcio gũtuĩka kĩmenyithia kĩa ũrĩa gũkahana bũrũri-inĩ wa Misiri na wa Ethiopia. Mũthamaki wa Asiria nĩagathiĩ na andũ arĩa agataha mabũrũri-inĩ macio merĩ marĩ njaga. Athuri na anake magathiĩ onao matina mao makĩonekaga marĩ njaga na matarĩ na iratũ. Naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka gĩconogo harĩ andũ a Misiri. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mehokete andũ a Ethiopia na metĩĩaga na andũ a Misiri nĩmarĩkua ngoro na maturure. Andũ arĩa matũũraga ndere-inĩ cia iria cia bũrũri wa Efilistia mariugaga atĩrĩ, onei ũrĩa andũ arĩa tũrehokete matũgitĩre harĩ mũthamaki wa Asiria mekĩtwo. Ithuĩ tũngĩkĩhonoka atĩa? Isaia 21. Kĩoneki gĩa kũng'aũranio kwa Babiloni. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ Babilonia. O ta ũrĩa kĩhuhũkanio kĩa ngoma ciaka kĩhuhũkanagia gĩtuĩkanĩirie werũ-inĩ, noguo mũthiro ũgoka umĩte bũrũri-inĩ wa kũmakania. Nĩnyonete kĩoneki kĩrũrũma, kĩoneki kĩa andũ magĩkunyananĩra na makĩninana. Mbũtũ cia Elamu tharĩkĩrai, mbũtũ cia Amidi thiũrũrũkĩriai matũũra. Ngai nĩekũnina mathĩna marĩa marehithĩirio nĩ Babiloni. Maũndũ marĩa nyonete na ngaigua kĩoneki-inĩ kĩu nĩmanduĩte nda na makanjiguithia ruo, o ta rwa mũtumia akinyĩrĩirwo kũheo kaana. Meciria makwa nĩmatururĩte na nĩndĩrainaina ndĩna guoya. Ndĩrathethũkagĩra hwaĩ-inĩ ũkinye, no ũndeheire o kĩmako. Kĩoneki-inĩ kĩu-rĩ, metha nĩkũharĩrio na mĩgeka ĩkarĩrwo ageni. Ageni nĩ kũrĩa mekũrĩaga makĩnyuaga. Ihinda o rĩu mũtongoria wa thigari oiga atĩrĩ, thigari harĩriai ngo cianyu. Hĩndĩ ĩyo Mwathani anjĩĩra atĩrĩ, ta thiĩ ũige mũrangĩri na ũmwĩre amenyithanie kĩrĩa ekuona. Ona andũ magĩũka mahaicĩte mbarathi erĩ, ona angĩ mahaicĩte ndigiri na ngamĩĩra. Nĩamabare wega mũno. Mũrangĩri anĩrĩra na kayũ kanene atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ngoretwo ngĩrangĩra ũtukũ na mũthenya, ndĩ o gũkũ mũnara igũrũ. Rĩu nĩo arĩa maroka erĩ mahaicĩte mbarathi. Mũrangĩri akiuga atĩrĩ, Babilonia nĩ ng'aũranie, Babilonia nĩ ng'aũranie. Mĩhianano yothe ya ngai ciakuo yunangĩtwo ĩkarekanio thĩ. Andũ akwa a Isiraeli mũrahũrĩtwo ta ngano. No rĩu nĩndamũhe ndeto njega iria njiguĩte harĩ Mwathani mwene hinya wothe, o we Ngai wa Isiraeli. Ndũmĩrĩri ĩkoniĩ Edomu. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ Edomu. Atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũranjĩta arĩ Edomu, akanjũria atĩrĩ, mũrangĩri ũyũ, ũtukũ ũrĩthira-rĩ, kaĩ ũgaikara atĩa ũgĩgathira? Na niĩ ngacokia atĩrĩ, nĩgũgũkĩa, no ũtukũ nĩũgũcoka o rĩngĩ. Angĩkorwo nĩũkwenda kũũria rĩngĩ-rĩ, ũka o rĩngĩ ũrie. Ndũmĩrĩri ĩkoniĩ Arabia.
Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ Arabia. Inyuĩ mĩtongoro ya andũ a Dedani, o inyuĩ mũraragĩrĩra ihinga-inĩ cia werũ mũthatu wa Arabia, andũ arĩa mekũmũkora marĩ anyotu mahei maĩ. Inyuĩ andũ a bũrũri wa Tema, hei andũ arĩa marora irio. Andũ acio marorĩra hiũ cia njora icomoretwo imorage, mota magetetwo mamarathe, ona makorĩra mogwati mothe ma mbara. Mwathani agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mwaka ũmwe ũgĩthira ũguo-rĩ, ũnene wa mĩhĩrĩga ya Kedari ũgakorwo ũthirĩte. Andũ arĩa marathaga na mĩguĩ nĩo thigari njorua mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ a Kedari, na nĩ anini mũno magakorwo matigarĩte. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli ndoiga. Isaia 22, ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ Jerusalemu. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ gĩtuamba gĩa kĩoneki. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Tondũ inyuothe mũhaicĩte nyũmba igũrũ, mũiyũrĩtie itũũra rĩothe inegene, mwagago na ndũhiũ. Andũ anyu arĩa makuĩte matiũragĩtwo na hiũ cia njora, ona kana makoragĩrwo mbara-inĩ. Atongoria anyu morire othe hamwe, manyitirwo mataikĩtie mũguĩ ũmwe. Arĩa matigarire manyitirwo hamwe othe, ona gũkorwo nĩmekũrĩte magathiĩ kũraya. Nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩ, tiganai naniĩ, ndĩna ruo rũingĩ, nĩndekwo ndĩre. Tigai kũgeria kũhoreria, nĩ kũrĩra ndĩrarĩrĩra andũ akwa arĩa makuĩte. Rĩu nĩ ihinda rĩa mwagago rĩa gĩthombocanio na rĩa inegene kũu gĩtuamba-inĩ gĩa kĩoneki. Thingo cia itũũra ritũ nĩ momore, na mbugĩrĩri ĩkinyĩte o irima-inĩ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩwe ũtũtũmĩire ũhoro ũyũ. Thigari cia bũrũri wa Elamu ciũkĩte ihaicĩte mbarathi irĩ na mĩguĩ na mota, nacio cia bũrũri wa Kiri nĩ iharĩirie ngo ciacio. Cianda iria noru cia Juda ciyũire ngari cia mbarathi. Thigari ihaicĩte mbarathi nĩcio irangĩrĩte o kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu. Ũgitĩri wothe wa bũrũri wa Juda nĩ ũharaganĩte. Hĩndĩ ĩyo mũkĩruta indo cia mbara iria ciarĩ thito ya matharaita. Nĩmuonire mĩanya ĩrĩa yarĩ thingo-inĩ cia Jerusalemu ĩrĩa yabataire gũthingwo. Ningĩ nĩmwabarire nyũmba ciothe thĩinĩ wa Jerusalemu na mũkĩmomora imwe nĩguo muone mahiga ma gũthinga kũrĩa thingo cia itũũra ciarĩ na mĩanya. Nĩguo mũgĩe na gwa kũiga maĩ, nĩmwakire itangi itũũra thĩinĩ rĩa kũiga maĩ ma karia karĩa ga tene. No nĩmwagire kũmenya Ngai ũrĩa wabangire ũndũ ũcio kuuma o tene, o we watũmire ũhinge. Mwathani Ngai mwene hinya wothe amwĩtaga mũrĩre na mũcakae, mwenjwo mĩtwe na mwĩhumbe nguo cia makũnia. No rĩ, inyuĩ nĩ kũrũũhia mwarũũhirie, mũgĩkenagia, mũgĩthĩnja ndũrũme na ndegwa mũrĩe, ona mũkĩnyua ndibei. Moigaga atĩrĩ, rekei tũrĩe na tũnyue, amu twetereire o gũkua. Mwathani mwene hinya wothe anjĩrire atĩrĩ, matikoherwo wĩhia ũcio wao kinya magakua. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe ndoiga. Shebina gũkanio. Ningĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ kũrĩ Shebina, mũramati wa nyũmba ya mũthamaki, ũmũũrie atĩrĩ, ũreciria wee ũũ, ũrĩ na kĩhoto kĩrĩkũ ũkĩenjera mbĩrĩra mahiga igũrũ? Mũndũ ũyũ, ona ũngĩkorwo ta ũgĩrĩtio atĩa, Mwathani arĩgũkumbaca agũikie kũnene, arĩkuoya ta mũbira agũikie bũrũri mwariĩ. Kũu nĩkuo ũgakuĩra, na ngari ciaku cia mbarathi cia ũnene itigwo kuo, nĩgũkorwo nĩ ũconorithĩtie nyũmba ya mwathi waku. Mwathani nĩarĩkũruta gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku, akũharũrũkie kuuma ũnene-inĩ. Ihinda rĩu rĩakinya, arĩta ndungata yake Eliakimu mũrũ wa Hilikia, amũhumbe nguo icio ciaku cia ũnene, amuohe mũcibi waku na amũtue mũnene handũ haku. Arĩmũtua ithe wa atũũri othe a Jerusalemu ona bũrũri wothe wa Juda. Acoke amũnengere macabi ma nyũmba ya Daudi. Arĩhingũraga na gũtirĩ ũrĩhingaga, ahinga gũtirĩ ũrĩhingũraga. Mwathani nĩarĩmũhaanda arũme o ta mũcumarĩ mũhũrĩre, amũtue wa gwĩtĩagwo nake nĩ nyũmba yothe ya ithe. Andũ othe a nyũmba ya ithe, ciana na ciana cia ciana ciao, marĩmũcuhagĩrĩra o ta thaburia na mbakũri icurĩtio mũcumarĩ-inĩ. No Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩ mũcumarĩ ũrĩa wahũrĩirwo ũkarũma
ũkamunyanio, unangwo, ũikio thĩ. Indo iria igakorwo icurĩtio mũcumarĩ-inĩ ũcio no kũharagana ikaharagana. Nĩ Mwathani woiga ũguo. Isaia 23. Ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ Phoenicia. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ Turo. Inyuĩ meri cia Sipania, rĩrai mũrĩ na kĩeha. Turo nĩ kũmomore. Gũtirĩ nyũmba kana icukĩro cia meri itigĩtwo irũngiĩ. Meri cianyu igĩcoka kuma Kupuro. Menyai ũguo. Rĩrai mugĩrĩirie inyuĩ ahũri a biacara a Sidoni. Nĩmũtũmĩte andũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria makagũre na makendie irio iria ciumaga Misiri, ona makahũre biacara na ndũrĩrĩ ciothe. Sidoni, conoka. Iria na kũrĩa kũriku ciarĩtie kuiga atĩrĩ, kaĩ niĩ ndirĩ ndarũmwo nĩ ruo rwa gũciara kana gĩciara ĩ. Ndirĩ ndarera anake kana airĩtu. Ũhoro ũcio wamenyeka Misiri, andũ akuo makamaka na makue ngoro, maigua atĩ Turo nĩ kũmomoranie. Inyuĩ atũũri a Phoenicia, rĩrai mũrĩ na kĩeha. Ũrĩrai bũrũri-inĩ wa Sipania, kũu no Turo kũrĩa gwakirwo tene na kũraiyũrĩte gĩkeno. Ĩ rĩu no itũũra rĩrĩa rĩratũmaga andũ kũndũ kũraya magatũũre kuo. Nũũ watuĩrĩire Turo ũguo? Turo nĩkuo andũ maraheagĩrwo thũmbĩ. Ahũri a biacara akuo mararĩ nding'ũri na marahetwo gĩtĩo nĩ thĩ yothe. Nĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe wagũtuire ũguo. Ekire ũguo nĩguo anine mwĩtĩo wothe warĩo na aconorithie andũ akuo, o acio mahetwo gĩtĩo thĩ yothe. Inyuĩ atũũri a Sipania, rĩmai mĩgũnda yanyu, nĩamu rĩu mũtirĩ icukĩro cia meri cianyu iria nene. Mwathani nĩatambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩa iria na akaharagania mothamaki. Nĩarutĩte watho matũũra ma Phoenicia marĩa mairigĩre wega na thingo cia hinya mamomorwo. Erĩte andũ a Sidoni arĩa hinyĩrĩrie atĩ gĩkeno kĩao nĩ gĩkinyu mũthia, ona mangĩringa iria morĩre Kupuro matingĩona ũhurũko. Andũ a Babiloni nĩo matũmire itũũra rĩa Turo rĩtuĩke rĩa nyamũ cia gĩthaka, no ti Asiria. Nĩo marĩakĩrĩire mĩnara ya kũrĩtharĩkĩra, makĩmomora thingo cia hinya iria ciarĩgitĩire na makĩrĩtiga rĩrĩ maganjo. Inyuĩ meri cia Sipania, rĩrai mũrĩ na kĩeha. Itũũra rĩrĩa mũrairigĩire na thingo cia hinya nĩrĩmomore. Ihinda nĩrĩroka na itũũra rĩa Turo nĩrĩkariganĩra. Mĩaka 77, mĩaka ta ya ũtũũro wothe wa mũthamaki ũmwe. Mĩaka 70 yathira-rĩ, itũũra rĩa Turo nĩrĩkainĩrwo ta mũmaraya ũrĩa ũinagĩrwo atĩrĩ, mũmaraya ũyũ, o wee wariganĩire, thiũrũrũka itũũra rĩothe ũkĩhũraga ngita, ina nyĩmbo nyingĩ njega mũno nĩguo arũme magũcokerere. Mĩaka ĩyo 70 yathira, Mwathani nĩakaririkana itũũra rĩa Turo rĩngĩ, narĩo rĩcokerere biacara ciarĩo, na rĩhũre ũmaraya na mothamaki mothe ma thĩ. Mbeca na indo iria rĩkonaga rĩahũra biacara ikamũragĩrwo Mwathani na itikaigwo mũthithũ. Andũ arĩa mathathayagia Mwathani magacihũthĩra kũgũra irio na nguo iria mabatairio nĩcio. Isaia 24. Mwathani kũherithia thĩ. Atĩrĩrĩ, Mwathani nĩekũhũra thĩ amĩtige ĩrĩ theri o ũguo. Ekũmĩinamania na amĩhang'ũranie. Acoke ahurunje atũũri akuo othe magekwo ũndũ ũmwe, athĩnjĩri-Ngai na andũ arĩa angĩ, ngombo na mũmĩathi, mwandĩki na mwandĩkani, mwendia na mũgũri, mũkombi na mũkombithania, gĩtonga na mũthĩni. Thĩ ĩkũhũrwo, ĩhũrĩke na yanangĩke kũna, nĩgũkorwo nĩ Mwathani ugĩte ũndũ ũcio. Thĩ ũkwara, indo ciothe ciũme, thĩ yothe yage hinya, ona igũrũ na thĩ ciage hinya. Andũ nĩmathahĩtie thĩ, makagarara watho wa Ngai na makarangĩrĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio thĩ nĩrarĩo nĩ kĩrumi, andũ nao nĩkũherithio maraherithĩrio mehia mao. Nĩkĩo atũũri a thĩ marathiĩ magĩthiraga, na no anini matigarĩte. Mĩthabibũ nĩ kũhoha ĩrahoha, ndibei nayo nĩ gũthira ĩrathira. Arĩa othe maraikaraga makenete, gĩkeno kĩao nĩgĩthirĩte. Gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũhũra ndarama na ngita nakĩo nĩgĩthirĩte. Gũtirĩ mũndũ ũraina akĩnyua ndibei, na ndibei ĩrĩa hĩu ĩracama tarĩ kũgagata ĩgagatĩte. Maũndũ mothe thĩinĩ wa itũũra nĩ mathombocanu. Andũ marehingĩra nyũmba megitĩre, njĩra-inĩ ciarĩo no kĩrĩro na wagi wa ndibei. Gĩkeno gĩothe nĩ gĩthiru, bũrũri ndũrĩ na gĩkeno,
itũũra rĩtigĩtwo rĩrĩ maganjo, na ihingo igatharũrio. Nĩgũkorwo gũkũ thĩ, ona gatagatĩ ka ndũrĩrĩ, gũkahana o ta rĩrĩa magetha mathira, rĩrĩa mĩtamaiyũ yagethwo ndamaiyũ cia mũthia, na mĩthabibũ yatuo thabibũ cia mũico. Arĩa magatigara nĩmakaina makĩrũhagia arĩa matũũraga mwena wa ithũĩro, magekĩrĩra iriri wa Mwathani. Arĩa matũũraga mwena wa irathĩro nao magoce Mwathani. Arĩa matũũraga ndeere-inĩ cia iria nao magaathe rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai wa Isiraeli kuuma ituri cia thĩ. Na ithuĩ tũigue nyĩmbo cia kũgaathĩrĩria ũrĩa mũthingu. No niĩ ndĩroiga atĩrĩ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa aungumania nĩmekĩte maũndũ ma ungumania. Ĩĩ, arĩa aungumania nĩmekĩte maũndũ manene ma ungumania. Inyuĩ atũũri a gũkũ thĩ, mũikaraga mwetereirwo no guoya, marima na mĩtego. Mũndũ o wothe orĩra maũndũ marĩa mamũigaga na guoya, arĩgũaga irima. Oima irima, arĩnyitagwo nĩ mũtego, amu ndirica cia igũrũ nĩ hingũre. Mbura ya mũiyũro nĩĩroira kuuma igũrũ, na itina cia thĩ nĩirathingitha. Thĩ no kwanangĩka ĩranangĩka, no kũharagana ĩraharagana, no gũthingithio ĩrathingithio. Thĩ ĩrathingithio o ta mũrĩu, ĩracũgio o ta gĩthũnũ kĩrĩ kĩhuhũkanio-inĩ. Ningĩ ĩritũhĩirwo nĩ mehia mayo, ũguo atĩ ndĩhanda rĩngĩ. Ihinda rĩu rĩakinya, Mwathani nĩakaherithania mahinya ma igũrũ, amaherithie kũu igũrũ. Athamaki a gũkũ thĩ amaherithĩrio gũkũ thĩ. Magacokanĩrĩrio hamwe ta mĩgwate, macoke mahingĩrwo njera, na magatuĩrwo thutha wa matukũ maingĩ gũthira. Mweri nĩũgatundumana, narĩo riũa rĩtigacoka kwara. Mwathani mwene hinya wothe nĩwe ũgaathanaga kĩrĩma-inĩ kĩa Zayuni o kũu Jerusalemu. Ningĩ atongoria nĩmakona riiri wake. Isaia 25, rwĩmbo rwa kũgooca. Mwathani, we nĩwe Ngai wakwa, niĩ nĩndĩrĩgũtũũgagĩria na nĩndĩrĩkumagia rĩĩtwa rĩaku, nĩgũkorwo nĩwĩkĩte maũndũ ma magegania. Mĩbango ĩrĩa wabangire o tene nĩũmĩhingĩtie ũtekũgarũrĩra ona hanini. Nĩũtuĩte itũũra hĩba ya mahiga, na ũkamomorania thingo iria ĩrĩgitĩire. Nyũmba ya ũnene ĩrĩa thũ citũ ciakĩte nĩ thengu o gũthenga, na ndĩgakwo rĩ o rĩ. Kwoguo andũ a ndũrĩrĩ iria irĩ hinya nĩmarĩgũkumagia, na wĩtigagĩrwo nĩ matũũra ma ndũrĩrĩ iria nemakũhĩa. Athĩĩni moragĩra harĩwe, arĩa abataru nao makoorĩra harĩwe hingo ya thĩĩna. Megiritagia harĩwe hĩndĩ ya kĩhuhũkanio, na makeyũaga riũa hingo ya ũrugarĩ. Nĩgũkorwo andũ arĩa nemakũhĩa mahithũkanagĩra o ta ndiihũ cia hĩndĩ ya mũiyũro wa maaĩ, ona kana ta riũa werũ-inĩ. No rĩrĩ, we Mwathani thũ citũ nĩũgaikiria inegene rĩa andũ arĩa nemakũhĩa, o ta ũrĩa itu rĩhoragĩria ũrugarĩ mũthenya, na ikũharĩria kĩrugũ. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Zayuni nĩkuo Mwathani mwene hinya wothe akaharĩria ndũrĩrĩ ciothe kĩrugũ kĩa irio njega mũno, nyama noru na ndibei ĩrĩa njega. Nokuo Mwathani agathengeria ndũrĩrĩ ciothe nguo ya kĩeha ĩrĩa ĩihumbĩrĩte nayo, na nokuo akaaninĩra gĩkuũ agĩtoorie tene na tene. Mwathani Ngai nĩakagiria mothiũ mothe maithori, na athengerie andũ ake gĩconoko kĩrĩa maconoretwo nakĩo thĩ yothe. Nĩ Mwathani oiga ũguo. Maũndũ macio mahinga, mũndũ o mũndũ akoigaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ we atũhonokie. Ũyũ nĩwe Mwathani, nĩtũigĩte mwĩhoko witũ thĩinĩ wake. Rekei tũgĩkene na tũcanjamũke tondũ nĩatũhonoketie. Ngai kũherithia Moabi. Mwathani nĩakagitĩra kĩrĩma gĩkĩ gĩa Zayuni, no nĩakarangĩrĩria Moabi thĩ, o ta ũrĩa rũũa rũrangagĩrĩrio kĩara-inĩ. Nao magatambũrũkia moko mao o ta andũ magĩthambĩra, no Mwathani nĩakamagithia gĩtĩĩo na amaconorithie hamwe na mawĩra mao. Akamomorania mĩnara ya kwĩgitĩra ya Moabi, amĩrũnde thĩ ĩtuĩke mũthegethege. Isaia 26. Ngai kũhe andũ ake ũhootani. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, rwĩmbo rũrũ nĩrũkainwo bũrũri-inĩ wa Juda. Itũũra ritũ nĩrĩirigĩre wega. Ngai atuĩte atĩ kũhonokania gwake nĩkuo thingo citũ cia na nja na cia na thĩinĩ. Hingũrai ihingo, mũreke rũrĩrĩ rũrĩa rũthingu rũtoonye, o rũu rwĩkaga maũndũ marĩa marũngĩrĩirie. Mũndũ wothe ũikaraga akwĩhokete Mwathani nĩũmũigaga na thayũ, tondũ atũũraga akwĩrĩgĩrĩire.
ikaragai mwĩhokete Mwathani tene na tene, tondũ we nĩ rwaro rwa ihiga rwa tene na tene. Nĩahang'ũranĩtie arĩa maikaraga metũgĩrĩtie, akamomora itũũra rĩrĩa rĩirigĩre maikaraga. Thingo ciarĩo agacirekania o rũkũngũ-inĩ. Athĩĩni na andũ matarĩ kĩene marathiĩ marĩrangĩte na makinya mao. Njĩra ya andũ arĩa athingu ndĩkoragwo na mĩhĩnga. We Mwathani aragania njĩra yao. Tũthiaga tũkĩhingagia wendi waku, we Mwathani, na tũigĩte mwĩhoko witũ o thĩinĩ waku, amu we nowe twĩrĩgagĩrĩra. Ũtukũ nĩwe ndĩriragĩria na ngoro yakwa yothe, nayo thamiri yakwa ĩgakorwo ĩgĩgũthethũkĩra. Nĩgũkorwo matua maku monekaga gũkũ thĩ. Andũ arĩa matũũraga gũkũ thĩ nĩmataũkagĩrwo nĩ ũthingu. Mũndũ mwaganu ona angĩiguĩra tha nderutaga njĩra ya ũthingu. Athiaga na mbere kũgera ngero bũrũri-inĩ wa andũ arĩa akinyanĩru, na ndarĩ hingo onaga riiri wa Mwathani. Mwathani nĩwambararĩtie guoko gwaku, no thũ ciaku itirakuona. Reke ikuone na iconoke nĩ ũrĩa ũramataga andũ aku na kĩo. Gĩcinine na mwaki wa mang'ũrĩ maku. Mwathani nĩũgatũhe thayũ, amu mawĩra maitũ mothe nĩwe ũtũrutĩire. Mwathani Ngai witũ, nĩtwathĩtwo nĩ athani angĩ, no ithuĩ no rĩĩtwa rĩaku riki tũrĩheaga gĩtĩĩo. Athani acio nĩmakuĩte, matingĩcoka gũtũũra rĩngĩ, ningĩ matingĩriũka ona atĩa, tondũ ũmahũrĩte ũkamanina, na ũgatũma mariganĩre o kũriganĩra. We Mwathani nĩũkĩrĩtie rũrĩrĩ, ũrũkĩrĩtie ũkegĩĩra na igweta, na nĩwaramĩtie bũrũri na mĩena yothe. Mwathani wahũrire andũ aku, nao magĩgũkaĩra hĩndĩ ya mathĩna mao. O ta ũrĩa mũtumia arĩ na nda akinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩake rĩa kũheo kaana, eyunangaga na akarĩra nĩ ruo. Na ũguo we Mwathani watũmire tũrĩre, nĩ ta twagĩire nda, na nĩtwakinyĩrĩirwo nĩ ihinda ritũ rĩa gũciara. Tweyunangĩte na tũkarĩra, no twaciarire o rũhuho. Tũtirĩ ũhotani tũrehete gũkũ thĩ, ona kana tũkongerera andũ a gũtũũra gũkũ thĩ. Andũ aku arĩa makuĩte nĩmagatũũra muoyo, na mĩĩrĩ yao nĩĩkariũka. Inyuĩ mũkomete rũkũngũ-inĩ, ũkĩrai mũine mũkĩrũharũhagia, o ta ũrĩa ime rĩnyotoraga thĩ, noguo Mwathani akarahũra arĩa makuire tene. Gũtuĩrwo na gũcokanĩrĩrio. Inyuĩ andũ akwa, tonyai nyũmba cianyu, mwĩhingĩre kuo. Mwĩhithei kwa ihinda inini, nginya marakara ma Ngai mathire. Mwathani aroima gĩikaro-inĩ gĩake, oke aherithie andũ a gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa mehia mao. Thĩ nayo nĩkuonania thakame ĩrĩa yanaitwo kuo, na ndĩgacoka kũhitha andũ arĩa manoragĩrwo kuo. Isaia 27. Mũthenya ũcio Mwathani akahũthĩra rũhiũ rwake rwa njora, rũrĩa rũũgĩ na rwa hinya, aherithie Leviathan ndamathie ĩrĩa ya iria-inĩ. Rĩrĩ rethara na ĩrenyogonda, akamĩũragĩrwo iria-inĩ thĩinĩ. Mũthenya ũcio Mwathani nĩakainĩra rwĩmbo mũgũnda wake wa mĩthabibũ, ũrĩa mũthaka rwĩmbo rũrũ: Niĩ Mwathani nĩ niĩ mbaragĩrĩra mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ, na ndũitagĩrĩria maaĩ hĩndĩ ciothe. Ndĩũgitagĩra ũtukũ na mũthenya, ndũkae gũthũkio nĩ mũndũ. Niĩ ndirĩ mũrakarie nĩ mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. No kũngĩrĩ mĩtare na mĩigua-rĩ, ingĩhũrana nayo njoke ndĩmĩcine yothe. Nĩ ũndũ ũcio mĩigua na mĩtare nĩĩgĩũke ĩĩgitie harĩ niĩ, nĩĩiguithanie na niĩ. Matukũ nĩmagooka, andũ a Isiraeli o njiarwa cia Jakubu mathereme, maciare maiyũrie thĩ yothe maciaro mao, na magĩe na mĩri o ta mĩtĩ. Mwathani nĩamahũrĩte ta ũrĩa ahũrire arĩa mamahũraga, kana nĩmoragĩtwo na wĩingĩ ta ũrĩa arĩa mamoragaga moragirwo. Mwathani aherithirie andũ a Isiraeli, akĩmatwarithia ithaamĩrio-inĩ, amatwarithirie na kĩhuhũkanio kĩũru kĩa rũhuho rumĩte mwena wa na irathĩro. Tondũ ũcio mehia ma Isiraeli makahoroherio, o rĩrĩa magakorwo mathĩĩte mahiga ma igongona cia ngai ingĩ, magatuĩka ta coka mũthĩe. Mathengetie igongona cia gũcinĩra ũbani, na magathengia mĩhianano ya ngai ĩrĩa ĩtagwo Ashera. Itũũra rĩrĩa rĩirigĩre na thingo cia hinya nĩrĩthamĩtwo rĩgatigwo o ũguo ta werũ. Ng'ombe ikarĩithagio na igakomaga o kuo,
honge cia mĩtĩ ciũmĩte ikoinĩkanga, nao atumia magaciũngania magathiĩ magacitua ngũ, nĩgũkorwo andũ aya nĩmagĩte ũmenyo, nĩkĩo ũrĩa wamombire ndakamaiguĩra tha ona kana meke maũndũ ma ũtugi. Mũthenya ũcio Mwathani nĩagacokanĩrĩria andũ ake ũmwe kwa ũmwe, ota mũndũ akĩhuha ngano kuma mahuti-inĩ, kuma o gĩturi gĩa Farati nginya rũĩ rwa Misiri. Mũthenya ũcio karumbeta nĩgakahuhwo na hinya, gete Aisiraeli arĩa othe mathamĩirio bũrũri wa Asiria na wa Misiri, nao moke mathathaĩrie Mwathani gũkũ Jerusalemu, o gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩrĩa gĩtheru. Isaia 28. Ũthamaki wa mwena wa na rũgongo gũkanio. Kaĩ atongoria a Iburahĩmu arĩa arĩu, o acio meĩkĩraga thũmbĩ cia mwĩtĩo me thĩna-inĩ, riri wao ũcio ũhana ta mahũa marahoha, mairigĩirwo mĩtwe ya atongoria acio atorie nĩ ndibei. Kaĩ wĩ thĩna-inĩ? Mwathani arĩ na mũndũ njamba na ũrĩ hinya, ahana o ta kĩhuhũkanio gĩa kũninana kĩa mbura ya mbembe, na ta mũiyũro wa maĩ moinĩte. Mũndũ ũcio akamaharũrũkia thĩ na hinya. Hĩndĩ ĩyo thũmbĩ icio cia mwĩtĩo cia atongoria a Iburahĩmu acio arĩu a ndibei nĩikarangĩrĩrio thĩ na makinya. Riri wao ũcio ũhana ta wa mahũa marahoha, wĩkĩrĩtwo mĩtwe ya atongoria etĩĩi, ũkahana o ta ngũĩ ya mbere kwĩrua, ĩtuagwo nĩ mũndũ wa mbere kũmĩona, na ĩgĩkinya guoko-inĩ gwake o ũguo nĩamĩrĩte. Mũthenya ũcio Mwathani mwene hinya wothe agatuĩka thũmbĩ ya riri na ũthaka harĩ andũ ake arĩa magatigara. Nĩakahe arĩa matuanagĩra ngoro ya waragania na arĩa marangagĩra kĩhingo-inĩ amahe hinya. Isaia na anabii arĩu a bũrũri wa Juda. Onao anabii na athĩnjĩri Ngai nĩmarĩtwo nĩ ndibei na njohi ndũrũ, marĩtwo atĩ marathiĩ o magĩtũgũgaga, marĩtwo magaturura, anabii marĩtwo makaga kuona cioneki, nao athĩnjĩri Ngai magaturura matua-inĩ mao. Metha ciothe iria maikaragĩra ciũrĩte matahĩko, na gũtirĩ handũ ona hamwe hatheru. Marateta igũrũ rĩakwa makoiga atĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ arathomithia? Nĩ arahe kĩrĩra gĩake kĩagĩrĩire o ngenge iria itigithĩtio kuonga, kana irutĩtwo nyondo-inĩ? Atĩrĩrĩ, araruta na kiugo gwa kiugo, mũhari kwa mũhari, gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ. Amuaga kũnjigua, Ngai ekũmwarĩria na tũnua twa ndũrĩrĩ iratondoira na iraria thiomi ng'eni. Amwarĩrie atĩrĩ, ũkai mũhurũke gũkũ. Amwarĩirie atĩrĩ, ũkai mũhurũke gũkũ inyuĩ mũnogete, ũkai mũhurũke, ũkai mũhurũke, gũkũ kwĩna ũhurũko, no inyuĩ mũtigana gũthikĩrĩria. Nĩkĩo Mwathani aramwarĩria kiugo gwa kiugo, mũhari kwa mũhari, gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ, nĩgetha mũgĩthiĩ mũturure, mũcoke na thutha, mũgwe munangĩke, na mũgwe mũtego-inĩ mũnyitwo mĩgwate. Ihiga rĩa mũthingi rĩa Zayuni. Inyuĩ andũ aya ang'athia, o inyuĩ mwathaga andũ a Jerusalemu, thikĩrĩriai ũrĩa Mwathani aroiga. Mũretĩĩa atĩ nĩmũthondekete kĩrĩkanĩro na gĩkuũ, na mũkagĩa kĩrĩkanĩro na bũrũri wa arĩa akuũ. Mwĩna ma atĩ rĩrĩa mũthiro ũrĩtuĩkania gũkũ ndũrĩmũhutia, nĩgũkorwo mwĩgiritanĩtie na maheni, na mũkaherithia na mũkehitha ũrongo-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, nĩngũiga ihiga rĩa mũthingi Zayuni, ihiga rĩtangĩmumuthũka na rĩa goro, rĩa gũthondeka mũthingi mũrũmu. Mũndũ wothe ũkarĩhoka ndagaconorithio. Waragania ũgatuĩka huti kamba ya gũthima mũthingi, na ũthingu ũtuĩke kabirũ ga kũũthima. Mbura ya mbembe ĩriura ĩhaate maheni marĩa mwĩgiritanagia namo, nakĩo kĩguũ kĩiyũre kũrĩa mwĩhithĩte. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩkanĩro kĩanyu na gĩkuũ nĩkĩrĩthario, nakĩo kĩrĩko kĩanyu na bũrũri wa arĩa akuũ kĩage kĩene. Rĩrĩa mũthiro ũrĩtuĩkania, ũrĩmũhũra ũmũnine. Maita mothe marĩa mũthiro ũrĩtuĩkanagia nĩũrĩmũkoragĩrĩra, amu ũrĩtuĩkanagia kĩroko o kĩroko, ona mũthenya na ũtukũ. Mwaigua ũndũ ũcio, no kũmaka mũrĩmakaga, mũrĩhana ta mũndũ ũrĩa ũgwetetwo thimo-inĩ, ũrĩa ũrĩrĩ wake nĩ mũkuhĩ, ũguo atĩ
ndangĩhota gũkoma igũrũ rĩaguo. Naguo mũrĩngĩti wake nĩ mũceke, ũguo atĩ ndũngĩtũngana ehumbĩrĩte naguo, nĩgũkorwo Mwathani arĩrwo o ta ũrĩa arũire kĩrĩma-inĩ kĩa Perazimu, na ang'ũrĩke o ta ũrĩa ang'ũrĩkĩte kĩanda-inĩ kĩa Gibeoni. Ihinda rĩrĩ egwĩka ũndũ wa kũmakania, ndegwĩka ũrĩa mwĩrĩgĩrĩire nĩ egwĩka. Koguo-rĩ, tigai kũnyũrũri, mũtigatũme hĩngũ iria muohetwo nacio inyitanyitio, tondũ nĩ njiguĩte itua rĩa Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe, atĩ bũrũri wothe werekeire kũninwo biũ. Ũũgĩ wa Ngai. Tegai matũ mũigue ũhoro wakwa, thikĩrĩriai mũigue ũrĩa ndĩroiga. Arĩmi matũũraga marĩmaga matukũ mothe, matũũraga mahũraga tuta hĩndĩ ciothe. Githĩ marĩkia kũharĩria mũgũnda maticokaga makaminja kumini, magaita ndengũ na mĩhari, magacoka makahanda mbarĩ na ngano mĩhaka-inĩ? Nĩmoĩ wĩra wao, tondũ Ngai wao nĩamarutĩte na akamonia. Amu mbegũ cia kumini na cia ndengũ itihũragwo na mũtĩ mũtungu, ona kana ikahũrwo na kũragwo na magũrũ ma ngari, no ihũragwo na karũthanju. Ngano ndĩhũragwo kinya ĩgakua, ĩrangagwo na magũrũ ma ngari ya kũgucio ya mbarathi, na mbarathi itimĩhũraga ĩgathĩĩka. Nĩguo mũgate ũthondekwo nĩ gũthĩo ĩthĩagwo. Ũũgĩ ũcio umaga harĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, nĩ mũtaarani wa magegania, na ũũgĩ wake nĩ mũingĩ. Isaia 29. Marigĩrĩrio ma Jerusalemu. Kaĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩrĩa rĩĩtagwo kĩgongona kĩa Ngai rĩ thĩĩna-inĩ? Kaĩ Jerusalemu itũũra rĩrĩa Daudi atũũraga rĩ thĩĩna-inĩ? Mwaka nĩũrekwo ũrũmĩrĩre mwaka, thigũkũ ĩrekwo ĩthiĩ na mbere. No rĩrĩ, nĩngarehithĩria itũũra rĩu rĩĩtagwo kĩgongona kĩa Ngai thĩĩna, nakuo kũgĩakĩrĩrwo na macakaya, rĩgĩtuĩke kĩgongona kĩiyũre thakame harĩ niĩ. Wee Jerusalemu, nĩngagũthiũrũrũkĩria na mĩena yothe, ngwakĩrĩre ngathĩ, ona ndũgamie ihumbu cia tĩĩri thingo-inĩ ciaku nĩguo ngũtharĩkĩre. Nĩũkamomorwo waragie ũrĩ na kũu thĩ, mũgambo waku umage na kũu rũkũngũ-inĩ, mũgambo waku ũkĩiguaga ũkiuma na kũu thĩ o ta wa ngoma, ũkaiguaga o ta ũraria na kĩheho na kũu tĩĩri-inĩ. No rĩrĩ, thũ icio ciaku irũrũnganĩte igatuĩka o ta rũkũngũ, mũrũrũngano ũcio wa thigari itarĩ tha ũgĩtuĩke o ta mahuti mombũrĩtwo nĩ rũhuho. Na rĩrĩ, o rĩmwe o ta kũgucia kwa ritho, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩagooka akũhonokie, arĩ na marurume na gĩthingithia na ngwa nene, arĩ na kĩhuhũkanio na mũhũyũko mũnene wa rũhuho, ona arĩ na nĩnĩmbĩ cia mwaki wa kũninana. Ndũrĩrĩ ciothe iria irahũranaga na Jerusalemu, itũũra rĩrĩa rĩĩtagwo kĩgongona kĩa Ngai, iria ciothe irĩtharĩkagĩra na irĩrehagĩra thĩĩna, ikona o tarĩ kĩroto kana kĩoneki gĩa ũtukũ. Ikona tarĩ kĩroto kĩa mũndũ ũhũtiĩ ararota akĩrĩa irio, no okĩra agekora no ahũtiĩ, kana ta mũndũ mũnyotu ũrarota akĩnyua maaĩ, no okĩra agekora no anyotiĩ. Ũguo noguo gũkahana na ndũrĩrĩ ciothe iria ihũranaga na kĩrĩma gĩa Zayuni. Mataaro kũrangĩrĩrio. Wĩritiei na mũtuĩke irimũ, wĩhingei maitho na mũtuĩke itumumu, tuĩkai arĩĩu na mũtirĩtwo nĩ ndibei, tũgũgai na mũtirĩtwo nĩ njohi ndũrũ. Mwathani nĩamũtũmĩire roho wa gũtũma mũkome toro, nĩahingĩte maitho manyu inyuĩ anabii, na nĩakunĩkĩte mĩtwe yanyu inyuĩ oni maũndũ. Ũrathi wothe ũhana o ta ibuku rĩtume harĩ inyuĩ. Rĩngĩtwarĩrwo mũndũ ũĩ gũthoma, erwo wenda tũthomere ibuku rĩrĩ, nake angĩcokia ndingĩhota tondũ nĩ rĩtume. Rĩngĩtwarĩrwo mũndũ ũtoĩ gũthoma, erwo wenda tũthomere ibuku rĩrĩ, angĩcokia ndiũĩ gũthoma. Mwathani akiuga atĩrĩ, andũ aya manguhagĩrĩria ona tũnua, maheaga gĩtĩĩo ona mĩromo, ĩrĩ ngoro ciao irĩ kũraya naniĩ. Gĩtĩĩo kĩao harĩ niĩ no kĩa mawatho marĩa andũ merutĩte kuma kũrĩ arĩa angĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩngwĩka rĩngĩ maũndũ ma magegania harĩ andũ aya, nyongerere magegania harĩ magegania marĩa mangĩ. Ũũgĩ wa andũ arĩa imenyi nĩ gũthira ũgũthira, naguo wara wa andũ arĩa aara ndũgĩa kĩene rĩngĩ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩa matukũ ma thutha. Arĩa mahithaga Mwathani mĩbango yao, na magekaga maũndũ mao na hitho na makĩĩraga gũtirĩ ũramona ona kana ũramenya. Kaĩ marĩ thĩĩna-inĩ? Kaĩ nĩmehenetie?
Mũmbi no aigananio na rĩũmba? Kĩndũ gĩa gũthondekwo no kĩrĩa ũrĩa ũgĩthondekete wee tiwe wathondekire, no kĩrĩa ũrĩa ũgĩthondekete wee ndũrĩ mũũgĩ. Nĩ ihinda inini rĩtigarĩte Lebanoni gũtuĩke mũgũnda ũthakarĩtio nĩ irio, ningĩ mũgũnda ũcio ũthakarĩtio ũguo nĩ irio ũcoke ũtuĩke mũtitũ. Hĩndĩ ĩyo arĩa mataiguaga nĩ makaigua magĩthomerwo ibuku, andũ arĩa matonaga, arĩa matũũraga nduma-inĩ, maitho mao nĩ makahingũka, arĩa ahoreri nĩ magakena rĩngĩ thĩinĩ wa Mwathani, arĩa athĩni nĩ magacanjamũka nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, tondũ gũtigakorwo andũ matarĩ tha, arĩa mamenagĩrĩria arĩa angĩ nĩ magathira, arĩa nao macaragia o maũru nĩ makaninwo, andũ arĩa mahĩtithagia arĩa angĩ na mĩario, arĩa maigagĩrĩra atuithania ciira mĩtego hau kĩhingo-inĩ, na arĩa magithagia andũ arĩa athingu ihoto ciao na maũndũ ma tũhũ, othe nĩ makaninwo. Koguo Mwathani Ngai wa Isiraeli, ũrĩa wahonokirie Aburahamu kuma mĩnyamaro-inĩ, aroiga atĩrĩ, andũ akwa mũtigacoka gũconorwo kana gũtukio ũthiũ, nĩgũkorwo rĩrĩa mũkona ciana cianyu iria irĩ wĩra wa moko makwa irĩ gatagatĩ-inĩ kanyu, nĩ mũkagoca rĩĩtwa rĩakwa, mũgoce Ngai ũrĩa mũtheru wa Jakubu, na mũheage Ngai wa Isiraeli gĩtĩĩo. Andũ arĩa aritu nĩ magetĩkĩra kũgĩa na ũmenyo, na arĩa matũũraga mang'ong'oraga makenere gũthomithio. Isaia 30. Kĩrĩkanĩro gĩa tũhũ gatagatĩ-inĩ ka Juda na Misiri. Mwathani aroiga atĩrĩ, kaĩ arĩa maathanaga Juda marĩ thĩĩna-inĩ nĩ ũndũ nĩ manemeire-ĩ! Marathondeka mĩbango na matinjũrĩtie, marathondeka irĩkanĩro na itirangenia, magakĩongerera mehia igũrũ rĩa mehia. Moimagarĩte mathiĩ Misiri matanjũrĩtie ũtaaro, maracaria gwa kwĩgitia Misiri, na maigĩte mwĩhoko wao harĩ mũthamaki wa Misiri. Kwĩgitia harĩ mũthamaki wa Misiri gũgatuĩka gĩconoko harĩ inyuĩ. Kũiga mwĩhoko kũu Misiri nakuo gũtuĩke thoni, ona gũtuĩka njama ciake nĩ ikinyĩte Zoani, na atũmwo ake magakinya Hanesi. Andũ othe a Juda nĩ makerira nĩ ũndũ mehokete rũrĩrĩ rũtangĩmateithia, no nĩ rwa kũmerehithĩria gĩconoko na thoni. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri nditũ ĩkoniĩ nyamũ cia werũ wa mwena wa Nakĩanda. Atũmwo maratuĩkanĩria bũrũri wa mathĩna na kĩmako, bũrũri ũrĩ mĩrũthi, nyamũ cia thĩ irĩ na thumu na ingĩ njũru mũno ikũmbũka. Makuithĩtie ndigiri na ngamĩra indo cia goro, macitwarĩre rũrĩrĩ rũtangĩhota kũmateithia. Na tondũ ũteithio wa Misiri ndũrĩ kĩene na nĩ wa tũhũ, nĩkĩo njĩtĩte bũrũri ũcio ndamathia ndoorie. Mũigi mũremi, thiĩ ũmandĩkĩre ũndũ ũyũ kĩhengere-inĩ na ũtonyie mabuku-inĩ, ũndũ ũcio ũgĩtuĩke ũira nĩ ũndũ wa mahinda marĩa magoka o nginya tene na tene. Ũyũ nĩ mũigi mũremi na nĩ ciana itũmagĩra maheni, nĩ ciana itendaga kũigua mataaro ma Mwathani, ciĩraga arathi atĩrĩ, tigai gũtũrathĩra, mũtigatũrathĩre maũndũ marĩa makoniĩ ũthingu, tũrathĩrei o maũndũ marĩa mangĩtũkenia, o maũndũ ma matũhũhũ. Eherai njĩra-inĩ citũ, tigai gũtũhingĩrĩria, tũtigithiei ndeto cia Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli egũkiuga atĩrĩ, mũregete ndeto ciakwa, mũkehoka kũhinyanĩrĩria na ungumania. Ũũru ũgũkĩmũgwĩra amu mũkomeire o ta thingo. Imũkomere. Ũũru ũgũkĩmũgwĩra omu, imũkomere o ta rũthingo rũraihu na igũrũ rwatũkangu, rĩrĩa rwamomoka na ihenya o ta kũbucia kwa riitho na rũterĩgĩrĩirwo. Rũgũkĩmũmemenda ũtarĩ na tha, mũkuo ta nyũngũ, ĩrĩa ĩtatigaraga ona arĩ rũgĩo rũngĩruta mwaki riko, ona rũtangĩtaha maaĩ itangi-inĩ. Mwathani Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli aramwĩra atĩrĩ, mũngĩhonoka o mũngĩmũcokerera na mũmwĩhoke. Mwathani Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli aramwĩra atĩrĩ, mũngĩhonoka o mũngĩmũcokerera na mũmwĩhoke. Mũngĩkirĩrĩria na mũmwĩhoke, no rĩo mũngĩgĩaga na hinya. No inyuĩ nĩ mũregete maũndũ macio, mũroiga atĩrĩ, aca, nĩ kũũra tũkũũra tũhaicĩte mbarathi. Nĩ ma nĩ mũkũũra, mũroiga mũkũũra mũhaicĩte mbarathi irĩ na ihenya. No arĩa makũingatana na inyuĩ megũkorwo mena mbarathi irĩ na ihenya makĩria.
andũ anyu 1000 makaingatithio nĩ mũndũ ũmwe, andũ 5 magakorwo marĩ aiganu a kũmũingatithia inyuothe, nginya mũtigwo mũhana mũtĩ wa bendera ũrũngiĩ kĩrĩma igũrũ. Ngai nĩakarathima andũ ake, no rĩrĩ, Mwathani aikaire etereire kũmũiguĩra tha, etereire kũmũtuga, nĩgũkorwo Mwathani Ngai ekaga o maũndũ ma kĩhoto. Arĩa maikaraga mamwĩhokete, maikaraga makenete. Inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, mũtigacoka gũikara mũkĩrĩraga rĩ kana rĩ. Mwathani nĩarĩmũiguagĩra tha mwamũkaĩra, aigua kĩrĩro kĩanyu nĩarĩmwĩtĩkaga. Mwathani no areke muone thĩna kana mũhinyĩrĩrie, no rĩrĩ, mũrutani wanyu ndegũcoka kwĩhitha, no nĩmũrĩmuonaga na maitho manyu. Mũngĩhĩtia njĩra, mũrore ũrĩo kana ũmotho, nĩarĩmwaragĩria akamwĩra atĩrĩ, njĩra nĩ ĩno, gerai yo. Mũgĩcoke muoe mĩhianano yanyu ĩrĩa ĩhumbĩrĩtwo na betha na ĩrĩa ĩhumbĩrĩtwo na thahabu, mũmĩikie kũraihu na inyuĩ o ta gĩko, mũkiugaga atĩrĩ, ĩrora. Mwathani agĩcoke amurĩrie mbura, mwahanda irio ikũre mĩgũnda-inĩ yanyu na ciumie mũno. Mahiũ manyu hĩndĩ ĩyo makĩone ũrĩithio mwariĩ, nacio ndegwa cia mĩraũ na ndigiri iria mũtũmagĩra mũkĩrĩma mĩgũnda yanyu ikĩrĩage irio thondeke wega, ihuhĩtwo na itarũrũ na icungi. Hĩndĩ ĩyo matũũra marĩa mairigĩre na thingo cia hinya ma thũ mamomorwo, na thũ cianyu nyingĩ ciũragwo irĩma-inĩ ciothe iria ndaya na tũthũngũri-inĩ tuothe kuume tũrũĩ tũgũtherera. Mweri ũkarota riũa, naguo ũtheri wa riũa ũkorwo na hinya maita 7, kana ũtheri wa mĩthenya 7 ũturanĩrwo hamwe. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩakoha ironda na ahonie nguraro iria ekĩrĩte andũ ake. Ngai kũherithia Asiria. Riri na hinya wa Mwathani ũroneka o kũraya, aroka akanĩte ta mwaki, na kũrĩ na ndogo ndumanu, nĩgetha onanie ũrĩa arakarĩte. Aaria, mĩgambo yake ĩracinwo ta mwaki ũrarĩrĩmbũka, mĩhũmũ yake ĩhana o ta rũũĩ rũiyũrĩte rũgakinya mũndũ ngingo. Ĩramũrania ndũrĩrĩ, ĩgacihũũra na matũhũhũ, ĩgaciĩkĩra matamu kanua nĩgetha ithio nacio. No inyuĩ mũkaina mũkenete, o ta ũrĩa mwĩkaga ũtukũ ũrĩa gũkoragwo thigũkũ theru, kana ta rĩrĩa andũ mathiaga makĩinaga gũkĩhuhagwo mĩtũrirũ, merekeire kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani, o we mũhonokia wa Isiraeli. Mwathani nĩakareka andũ othe maigue mũgambo wake wĩna riri, na mone hinya wa marakara make. Gũgakorwo kũrĩ na mwaki ũrarĩrĩmbũka, marurumĩ, mbura nene ya mbembe na kĩguũ kĩingĩ. Asiria nĩmakanyitwo nĩ kĩmako kĩnene maigua mũgambo wa Mwathani, na mona ũrĩa aramaherithia. Maita mothe Mwathani nĩanahũũra Asiria, andũ ake marũhagia makĩhũũra ndarama na inanda. Ngai we mwene nĩwe ũkaahũũra Asiria. Icua rĩa mwaki rĩhaarĩirio ihinda iraya, na no kuo mũthamaki wa Asiria akaahĩĩra. Nĩ irima rĩariĩ na iriku rĩrĩ na ngũ nyingĩ na mwaki mũnene. Mwathani nĩwe mwene ũgwakia mwaki ũcio, na mĩhũmũ yake ĩrĩa ĩhaana ta mwaki wa ũbiriti. Isaia 31. Ngai kũgitĩra Jerusalemu. Kaĩ andũ arĩa mathiaga Misiri gũcaria ũteithio marĩ thĩna-inĩ? Andũ acio mehokete mbarathi na ũingĩ wa ngari cia mbarathi cia mbaara, ningĩ mehokete ũcamba wa thigari cia mbarathi. Matiĩhokaga Mwathani, Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, ona matimũhooyaga kĩrĩra. No rĩrĩ, Mwathani nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Ekũrehithia matũhũhũ na ndericũkwo. Ekũmarehithia aherithie arĩa mekaga maũndũ mooru, ona arĩa magitagĩra andũ acio. Rĩu-rĩ, andũ a Misiri no andũ tu na ti Ngai. Mbarathi ciao nacio no mbarathi tu itiũmbĩtwo irĩ maroho. Mwathani rĩrĩa arĩtambũrũkia guoko gwake, mũteithania arĩhĩngwo, nake mũteithiagwe erĩ makĩninwo hamwe. Mwathani aranjĩra atĩrĩ, o ta ũrĩa mũrũũthi kana kaana kaguo ũraramaga ũnyitĩte nyamũ, na ndũmakagio nĩ inegene kana nĩ gũkaĩrĩrio rĩrĩa gĩkundi kĩa arĩithi moka kũingata, noguo niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngoka ngitĩre kĩrĩma gĩa Zayuni. Ningĩ o ta ũrĩa nyoni ĩreraga igũrũ rĩa itara ciacio nĩguo ĩgitĩre tũcui twacio, noguo niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngagitĩra Jerusalemu na ndĩmĩrũĩrĩre. Andũ a Isiraeli njokererai,
nĩmũhĩtĩtie mũno, tondũ mũthenya nĩũroka inyuothe mũte ngai icio cianyu cia betha na cia thahabu, iria mwĩthondekeire na moko manyu igatũma mwĩhie. Mũthenya ũcio Asiria makooragwo na rũhiũ rwa njora, no ti rwa andũ. Rũhiũ rwa njora no ti rwa andũ, nĩruo rũkamanina. Makoorĩra rũhiũ rwa njora, nacio ciana ciao ituo ngombo. Mũthamaki wao akanyitwo nĩ guoya ethare, nao atongoria matiganĩrie bendera yao nĩ kũmaka. Ũguo nĩguo Mwathani ũrĩa ũthathayagĩrio Zayuni, na ũrĩa mwaki wake wa magongona ũkoragwo Jerusalemu oiga. Isaia 32, mũthamaki wa ũthingu. Atĩrĩrĩ, nĩgũgoka mũthamaki, nake nĩagathamaka na ũthingu, nao atongoria maathanage na waragania. Othe magatuĩkaga ta kũndũ gwa kwĩgitia rũhuho, na kũndũ gwa kwĩyũa mbura, ta karũũĩ karĩa gathereraga werũ-inĩ, na ta kĩgunyĩ kiumĩte ihiga-inĩ inene rĩrĩ bũrũri-inĩ mũthatu. Maitho ma arĩa monaga matigacoka kũhingwo, na matũ ma arĩa maiguaga nĩmakeruta gũthikĩrĩria. Ngoro cia arĩa matarĩ tha nĩikamenyera gũthugundaga maũndũ, nayo mĩario ya arĩa matondoiraga ĩkoimũkanagio na ihenya. Andũ arĩa akĩĩgu matigacoka kũgaathĩrĩrio, kana imaramari icoke gũtũũgĩrio. Irimũ ciaragia ũrimũ, na ciiragia o gwĩka maũndũ mooru. Mĩario yacio no ciĩko ciacio no cia kũruma Mwathani, na itiheaga arĩa ahũtu irio, ona kana ikahe arĩa anyootu gĩa kũnyua. Imaramari nĩ andũ ooru, na ithugundaga o mĩgambo ya maheeni kũnũhaya thĩĩni. Ona angĩkorwo rĩngĩ andũ acio athĩĩni moima na kĩhooto, no rĩrĩ, andũ a gĩtĩĩo mathugundaga o maũndũ mega na makarũgama o kĩhooto-inĩ. Gũtuĩrwo na gũcokanĩrĩrio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ-a-nja mũikaraga mwĩgangarĩte, thikĩrĩriai mũgambo wakwa. Inyuĩ airĩtu mũikaraga ta mwĩiganĩtie, tegai matũ mũigue ndeto ciakwa. Mwaka na matukũ manini magĩthira, inyuĩ andũ-a-nja arĩa mũikaraga ta mwĩiganĩtie mũgaakorwo mũkĩrĩra, amu gũtigakorwo na thabibũ cia kũgetha, na gũtigakorwo na magetha ma kũiga thitoo. Inyuĩ andũ-a-nja arĩa mũikaraga mwĩgangarĩte, na inyuĩ mũikaraga mwĩiganĩtie, inainai nĩ kĩmako, rutai nguo cianyu, mwĩohei cia makũnia njohero, mwĩthikĩrei nĩ kĩeha, mũrĩrĩre mĩgũnda ĩrĩa ĩrathakarĩtio nĩ irio, na mĩthabibũ ĩrĩa ĩrarĩ mĩciaru mũno. Mwĩthikĩrei, tondũ mĩigua na mĩtare nĩyo ĩrakũra mĩgũnda-inĩ ya andũ akwa. Mũrĩre nĩ ũndũ wa nyũmba ciothe kũrĩa andũ maratũũraga na gĩkeno, ona nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩa rĩiyũire ngemi. Ningĩ mwĩthikĩrei, tondũ nyũmba ya mũthamaki nĩĩgatiganĩrio. Ningĩ tondũ itũũra rĩrĩa rĩrarĩ na andũ aingĩ rĩtikorwo na andũ. Mwĩthikĩrei nĩ ũndũ mĩciĩ na mĩnara ya arangĩri ĩgũtũũra ĩrĩ ciĩgĩĩgi tene na tene. Ndigiri cia gĩthaka igatũũraga ciĩgangarĩte kuo, namo mahiũ monage ũrĩithio kuo. Mũgethikĩra nginya rĩrĩa Ngai akamũtũmĩra Roho wake kuuma igũrũ, naguo werũ ũtuĩke mũgũnda ũthakarĩtio nĩ irio. Mũgũnda ũcio nĩũgakorwo na maciaro maingĩ. Hĩndĩ ĩyo waragania nĩũkehanda kũu werũ-inĩ, naguo ũthingu ũtũũre kũu mũgũnda-inĩ ũcio ũthakarĩtio nĩ irio. Thayũ, kũhoorera na kwĩhoka Ngai igatuĩka maciaro ma ũthingu tene na tene. Ningĩ andũ akwa magatũũra mĩciĩ yao na thayũ, magacĩire na mahoreire. Ona mĩtitũ yathũkangio na matũũra manangwo, nĩmũtigakenaga mũkĩhanda irio ndeere-inĩ cia tũrũũĩ tuothe, na mũkĩrekereria mahiũ manyu, na ndigiri cianyu imũthage kũndũ guothe itegwĩtigĩra. Isaia 33, ihoya rĩa gwĩtia ũteithio. Kaĩ inyuĩ thũ ciitũ mũrĩ thĩĩna-inĩ? Mũronũha o rĩrĩa inyuĩ mũtonũhĩtwo. Mũreka arĩa angĩ maũndũ ma ungumania, o rĩrĩa gũtarĩ mũndũ mwĩkĩte ũguo. Rĩrĩa mũgatiga kũnũhana, inyuĩ na inyuĩ no rĩo mũkonũhwo. Rĩrĩa mũgatiga gwĩka maũndũ ma ungumania, inyuĩ na inyuĩ no rĩo mũgekwo mo. Mwathani tũtugage, we nĩwe twĩhokete. Tũgitagĩra mũthenya o mũthenya, no tũhonokagie hĩndĩ ya mathĩna. Andũ maigua mũrurumo wa inegene nĩ kũũra morire, nacio ndũrĩrĩ ciona riiri waku ikĩhurunjũka. Indo cia ndũrĩrĩ icio igĩtahwo ikĩũngũrũrio, o ta ũrĩa igunyũ ciũngũrũragia, ikĩomokerwo o ta ũrĩa ngigĩ ciomokagĩra irio. Ĩ Mwathani ti mũnene? Nĩwe wathaga indo ciothe. Nĩaiyũrĩtie Jerusalemu waragania na ũthingu.
nĩatũmĩte mũgacĩre matukũ-inĩ manyu, na akamũhe ũhonokio, ũũgĩ, ũmenyi wa maũndũ. Ũtonga ũrĩa mũnene wanyu nĩ kũhe Mwathani gĩtĩĩo. Andũ arĩa njamba mararĩrĩra na kũu barabara-inĩ, arĩa matũmĩtwo magacarie thayũ, mararĩrĩra makĩgirĩkaga. Barabara iria nene nĩ itiganĩirio, na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩra kuo. Irĩkanĩro nĩ ciagĩte kũrũmio, na ũira ũkaaga kũrũmĩrĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũraheo gĩtĩĩo. Bũrũri nĩ gũtiganĩrio ũtiganĩirio. Mũtitũ wa Lebanoni nĩ gũthira ũrathira. Gĩtuamba gĩa Sharoni kĩrĩa kĩnoru gĩtuĩkĩte o ta werũ. Irĩma-inĩ cia Karimeli na Bashani, mĩtĩ nĩ kũhũrũrũka ĩrahũrũrũka. Mwathani gũkaania thũ ciake. Mwathani aroiga atĩrĩ, rĩu nĩngwĩka ũndũ, nĩnguonania hinya wakwa. Mũbangaga maũndũ matarĩ kĩene, na mũgeka matarĩ bata, nĩ inyuĩ mũrenina. Andũ magacinwo ta ũrĩa mahiga macinagwo mathondeke coka. Magacinwo na mwaki ta mĩigua ĩtemetwo. Inyuĩ mũikaraga kũraya, iguai ũrĩa njĩkĩte. Inyuĩ mũrĩ gũkuhĩ, menyai atĩ ndĩ hinya. Andũ arĩa imaramari marĩ Zayuni nĩmanyitĩtwo nĩ guoya. Arĩa matiganĩirie Ngai nĩ kũinaina marainaina, makĩũranagia atĩrĩ, nĩ ũrĩkũ witũ ũngĩtiria mwaki ũrarĩrĩmbũka? Nũũ witũ ũngĩũmĩrĩria mwaki ũcio ũtahoraga tene na tene? Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu, ũrĩa waragia maũndũ ma ma, ũrĩa ũtendaga kũhinyanĩrĩria, ũrĩa ũtatambũrũkagia guoko amũkĩre mahaki, ũrĩa ũtendaga kũigua ndeto cia mbaara, na ũrĩa ũtakenagĩra ũũru. Mũndũ ta ũcio nĩwe ũrĩtũgagĩrio. Arĩikaraga agitĩirwo tarĩ nyũmba-inĩ cia kwĩgitĩra ciakĩtwo na thingo cia hinya, na ndarĩ hingo arĩagaga gĩa kũrĩa kana kũnyua. Matukũ mega marĩa magoka. Atĩrĩrĩ, nĩmũkeyonera mũthamaki ũrathana ena riri, agĩatha bũrũri waramĩte mĩena yothe. Mũkaririkanaga maũndũ ma tene mũrĩ na guoya, mũkoria atĩrĩ, ĩ kaĩ mũndũ ũrĩa wataaraga andũ, na ũrĩa wetagia igoti, na ũrĩa wataaraga nyũmba iria nene cia ngoroba mathire kũ? Mũtigacoka kuona andũ acio matarĩ tha. Andũ maaragia thiomi nditũ na ng'eni iria mũtekũigua. Ta mwĩrorerei Zayuni kũrĩa tũcemanagia hĩndĩ ya thigũkũ citũ. Ta mwĩrorerei Jerusalemu, kaĩ nĩ itũũra rĩgakorwo rĩhoreire-ĩ, nĩ kambĩ ĩtagathario. Gũtirĩ hĩgĩ ona ĩmwe yayo ĩkamunywo, ona kana mũkanda ona ũmwe wayo ũtinio. Kũu nĩkuo Mwathani agatuonagĩrĩria riri wake. Tũgatũũraga ndere-inĩ cia njũĩ, njariĩ na cia ithima, na gũtirĩ meri cia thũ ikageragĩra kuo. Nĩgũkorwo Mwathani nĩwe ũgakoragwo arĩ mũtuithania witũ, nĩwe mwathi witũ, nĩwe ũgakoragwo arĩ mũthamaki witũ, na nĩwe ũgatũhonokagia. Mĩkanda yothe ya meri icio nĩ mĩregeru, ndĩngĩhota kũrũgamia mĩringoti handũ hayo, ona kana ĩhote gũtũma matanga matambũrũke mahotithie meri gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩtũkeyoera ũtonga wothe wa thũ citũ, ũgakorwo ũrĩ mũingĩ mũno ũguo atĩ ona arĩa matarĩ hinya nĩmakawĩyoera. Andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ matigacoka gwĩthikĩra nĩ kũrwara, na nĩmakoherwo mehia mao mothe. Isaia 34. Ngai gũkaherithia thũ ciake. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe ũkai, cokanĩrĩrai mũtege matũ. Thĩ yothe na mũndũ o wothe ũtũũraga kuo ũkai mũthikĩrĩrie. Mwathani nĩarakarĩire ndũrĩrĩ ciothe, na akang'ũrĩka nĩ thigari ciacio ciothe, na nĩacituĩrĩire kũniinwo. Ciimba ciacio itigathikwo, ikaraganio ibuthe na inunge. Thakame yacio ĩkaiyũra irĩma-inĩ itherere o ta maaĩ. Riũa, mweri na njata igatuĩka o ta rũkũngũ. Igũrũ rĩkabuĩria o ta ibuku rĩa gĩkũnjo rĩgĩkũnjwo. Njata ĩkaharũrũka o ta mathangũ mahohu makiuma mũthabibũ-inĩ kana mũkũyũ-inĩ. Mwathani nĩeharĩrĩirie rũhiũ rwake rwa njora kũu igũrũ, arwerekeirie kũhũũra Edomu, o andũ arĩa atuĩrĩire kũniinwo. Rũhiũ rũu rwake rwa njora rũkaiyũrwo nĩ thakame na maguta mao, o ta ũrĩa thakame na maguta ma ng'ondu na ma mbũri iria irutĩirwo igongona. Mwathani akarutĩra igongona rĩu itũũra-inĩ rĩa Bozira, na nĩagatũma kũgĩe na ũiti mũingĩ mũno wa thakame.
bũrũri-inĩ wa Edomu. Andũ makaraganio kũu mahana ta mbogo na ndegwa njĩthĩ. Tĩri naguo ũtunĩhio nĩ thakame yao, na onorio nĩ maguta mao. Hĩndĩ ĩyo nĩyo Mwathani akahonokia itũũra rĩa Zayuni, na arĩrĩhĩrie harĩ thũ ciarĩo. Njũĩ cia Edomu igatuĩka rami, na tĩri wakuo ũtuĩke ũbiriti. Bũrũri wothe ũgakanaga o ta rami. Bũrũri ũgakanaga mũthenya na ũtukũ, na kumage ndogo tene na tene. Ũgatũũra ũrĩ mwanangĩku, agu na agu. Gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũũtuĩkania rĩ kana rĩ. Ndundu na magogo nĩcio igatuĩka ene kuo. Mwathani akaũiga ũrĩ mũthatu, o ta ũrĩa wahanaga thĩ ĩtanombwo. Gũtikoneka mũthamaki ũngĩ wa gwatha bũrũri ũcio, ona kana kũgĩe na atongoria angĩ. Mĩigua na mĩtare igakũraga nyũmba-inĩ cia thamaki, na matũũra-inĩ marĩa mairigĩra thingo cia hinya. Ndundu na mbwe nĩcio igatũũraga kuo. Nyamũ cia gĩthaka igacangacangaga kuo, ngoma ciĩtanage kuo, na marimũ ma ũtukũ mathiage kuo gũcaria ũtũũro. Ndundu igaka itara ciacio kuo, irekie matumbĩ matũrĩke na irerere tũcui kuo. Nderi ikagomanaga kuo, ciumanĩte thutha njamba na mwera. Thuthuriai ibuku rĩa Mwathani mũthome, muone atĩ gũtirĩ ona ĩmwe yacio ĩkaga, na ĩgakoragwo o njamba na mwera. Mwathani nĩwe wathanĩte ũguo, na nĩwe ũgacicokanĩrĩria hamwe. Nĩwe ũgacigayania bũrũri na ahe ĩmwe o ĩmwe gĩcunjĩ kĩayo. Ikawĩnyitĩra agu na agu, na itũũre kuo tene na tene. Isaia 35, njĩra ya ũthingu. Bũrũri ũrĩa mũũmũ nĩ ũgakena, werũ ũkarũũhia na ũgĩe na mahũa maingĩ. Bũrũri ũcio mũũmũ ũgakena ũine, ũgathakara o ta irĩma cia Lebanoni, na ũgakorwo ũrĩ mũnoru o ta mĩgũnda ya Karimeli na Sharoni. Mũndũ o wothe nĩ akona riri wa Mwathani, na one ũnene na hinya wa Ngai witũ. Ũmĩrĩriai arĩa maregerete moko, mwĩĩkĩrei hinya arĩa maru mao magĩte hinya. Ĩrai arĩa makuĩte ngoro atĩrĩ, mwĩyũmĩrĩriei na mũtige gwĩtigĩra. Ngai nĩ egũũka kũmũhonokia, na nĩ ekũmũhũranĩra harĩ thũ cianyu. Itumumu nĩ ikahota kuona, itaigua nĩ ikaiguaga, ithua igacimbicaga o ta thwariga, na ngi nini nĩ ikanagĩrĩra nĩ gũkena. Bũrũri ũrĩa mũũmũ nĩ gũgathothokaga ithima, mũthanga ũrĩa mũhiũ ũgatweka ũtuĩke karia ka maaĩ, na bũrũri ũrĩa mũnyootu ũiyũre ithima cia maaĩ, na kũrĩa mbwe iramenyerete gũkomaga gũkũre nyeki, mathanjĩ na irura. Nĩ gũkagĩa barabara njariĩ, nayo ĩgetagwo njĩra theru. Andũ arĩa matarĩ athingu matikamĩgeragĩra. Ĩgatuĩka njĩra ya andũ arĩa atheru. Andũ arĩa akĩĩgu marĩ thĩinĩ wayo matikahĩtia njĩra. Mĩrũũthi ndĩkoneka njĩra-inĩ ĩyo, ona kana nyamũ ndĩani ĩmĩgerere, no andũ arĩa makũũrĩtwo makamĩgeragĩra. Andũ arĩa Mwathani ahonoketie makamĩcokera, moke Jerusalemu makĩinaga. Mothiũ mao magakorwo makengete na ũkeni wa tene na tene. Magakenaga na marũũhie, matigacoka kũigua kĩeha kana gwĩthikĩra tene na tene. Isaia 36, Asiria kũmakia Jerusalemu. Mwaka-inĩ wa 14 wa wathani wa mũthamaki Hezekia, Senakeribu mũthamaki wa Asiria nĩ atharĩkĩire matũũra mothe ma Juda marĩa marĩ mairigĩre na thingo cia hinya, akĩmanyita. Agĩcoka agĩtũma mũnjama ũmwe wake ũrĩa warĩ mũnene kuuma Lakishi athiĩ Jerusalemu arĩ na thigari nyingĩ mũno, akaringĩrĩrie mũthamaki Hezekia eneane kũrĩ Asiria. Mũnjama ũcio athiĩ ehandire arũgamĩte o barabara-inĩ ĩrĩa yatwaranĩte na mũtaro ũrĩa warutaga maaĩ karia-inĩ ka mwena wa na rũgongo, hakuhĩ na harĩa andũ mathambagĩria nguo. Arĩ hau-rĩ, Eliakimu mũrũ wa Hilikia ũrĩa warĩ mũnene wa nyũmba ya mũthamaki, na Shebina ũrĩa warĩ karani ka mũthamaki, na Joa mũrũ wa Asabu ũrĩa warĩ mũmenyereri wa rekondi ciothe nĩ maathire harĩ we. Mũnjama ũcio Mũasiria agĩkĩmeera atĩrĩ, thiĩi mwĩre mũthamaki Hezekia ũũ: mũthamaki wa Asiria aroria atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩu mwĩhokete ũguo? Ũgwĩciria mĩgambo iki no ĩtirie wara na hinya wa thigari? No wĩhokete agũteithĩrĩrie kũremera Asiria? No ũkorwo wĩhokete Misiri?
Misiri no ta karũthanju kagondoku, mũndũ etirimĩtie nako, gathecaga mũndũ ũcio guoko gagatũrĩkania. Ũguo nĩguo mũthamaki wa Misiri ahana harĩ mũndũ o wothe ũmwĩhokete. Mũjamaa ũcio agĩthiĩ na mbere kuuga atĩrĩ, mwahota kũnjĩra atĩ mwĩhokete Mwathani Ngai wanyu? Githĩ Hezekia ndamomorire kũndũ gũtũũgĩru gwa gũthathaĩria na akĩmomora igongona cia Mwathani? Githĩ nderire andũ a Juda na Jerusalemu atĩ marĩthathayagĩria o kĩgongona-inĩ kĩmwe? Rĩu-rĩ, rĩĩtwa-inĩ rĩa mũthamaki wa Asiria ngũhĩta atĩrĩ, no ndĩmũhe mbarathi cia mbaara 2,000. Mũngĩhota kuona thigari cigana ũguo cia gũthiĩ icihaicĩte? Mũngĩkĩhota atĩa kũhũndũra ona mũtongoria ũrĩa mũnini wa thigari cia Asiria, o rĩrĩa mwĩhokete a Misiri mamũtũmĩre ngari cia mbarathi ona thigari cia mbarathi? Ningĩ-rĩ, mũgwĩciria njũkĩte gũtharĩkĩra na kũhũũra bũrũri wanyu itarĩ na ũteithio wa Mwathani? Nĩ Mwathani we mwene wanjĩrire ndĩũtharĩkĩre na ndĩwanange. Eliakimu, Shebina na Joa maigua ũguo, makĩĩra mũjamaa ũcio atĩrĩ, twagũthaitha twarĩrie na Kĩaramaika, ithuĩ nĩtũũĩ rũthiomi rũu na nĩtũkũigua. Tiga gũtwarĩria na Kĩhibirania, andũ arĩa maikaire rũthingo igũrũ makĩiguaga. No mũjamaa ũcio agĩcookia atĩrĩ, mũgwĩciria mũnene wakwa andũmire njũke njĩre o inyuĩ inyuiki na mũthamaki wanyu maũndũ macio? Githĩ ndandũmire ona kũrĩ andũ acio maikarĩire rũthingo igũrũ arĩa makarĩa mai mao na manyue mathugumo mao o ta ũrĩa inyuĩ mũgeka? Agĩkĩrũgama, akĩhanda-handa, akĩaria na rũthiomi rwa Kĩhibirania, anĩrĩire akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mũthamaki wa Asiria ekuuga. Mũthamaki wa Asiria aroiga atĩrĩ, tigai gwĩtĩkĩra mũthamaki Hezekia amũheenie, ndangĩhota kũmũhonokia. Tigai kũreka Hezekia amũringĩrĩrie, mwĩhoke Mwathani atĩ nĩekũmũhonokia hatarĩ nganja, na atĩ itũũra rĩanyu rĩtikũneanwo moko-inĩ ma Asiria. Tigai gũthikĩrĩria Hezekia. Mũthamaki wa Asiria aramwatha mumĩre itũũra-inĩ na mwĩneane inyuothe. Nĩ mũgwĩtĩkĩrio o mũndũ arĩage thabibũ cia mĩthabibũ yake na ngũyũ cia mĩkũyũ yake. Nĩ mũgwĩtĩkĩrio mũnyuage maaĩ kuma ithima-inĩ cianyu o nginya rĩrĩa ngooka ndĩmũtware mũgatũũre bũrũri ũngĩ ũhana ta ũyũ wanyu. Kũu nĩkuo gũgakoragwo mĩgũnda ya mĩthabibũ na ya ngano, na nĩmũkahotaga gũthondeka ndibei ona mĩgate. Wĩmenyererei Hezekia ndakamũheenererie akĩmwĩra atĩ Mwathani nĩekũmũhonokia. Nĩ ngai cia ndũrĩrĩ ingĩ irĩkũ ciahonokirie bũrũri wacio kuma harĩ mũthamaki wa Asiria? Ngai cia Hamathu na Aripadi rĩu irĩ ha? Ngai cia Sefarivaimu irĩkũ? Ngai cia Sefarivaimu irĩkũ nĩciahonokirie Samaria? Atĩrĩrĩ, kũrĩ ngai ona ĩmwe ya mabũrũri macio yahonokirie bũrũri wacio kuma moko-inĩ makwa? Mũgwĩciria atĩ Mwathani no ahonokie Jerusalemu kuma moko-inĩ makwa? Andũ acio no gũkira makirire na matiamũtũmũkire o ta ũrĩa mũthamaki Hezekia amerĩte. Thutha ũcio Eliakimu, Shebina na Joa magĩtembũraga nguo ciao nĩ kĩeha, magĩthiĩ magĩkinyĩria mũthamaki maũndũ marĩa mũjamaa ũcio wa Asiria oigĩte. Isaia 37. Mũthamaki Hezekia kũũria Isaia ũtaaro. Rĩrĩa mũthamaki Hezekia aiguire ũhoro ũcio, onake agĩtembũraga nguo ciake nĩ kĩeha, agĩcooka agĩkĩra nguo ya ikũnia, agĩthiĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani. Ningĩ agĩtũma Eliakimu, ũrĩa warĩ mũnene wa nyũmba ya mũthamaki, marĩ na Shebina, ũrĩa warĩ karani ka mũthamaki, hamwe na athĩnjĩri-Ngai arĩa maikangĩtie matukũ, mathiĩ kũrĩ mũnabii Isaia mũrũ wa Amozu. O nao magĩthiĩ mehumbĩte nguo cia makũnia. Amerire mathiĩ mere Isaia atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ruo, nĩ kũherithio tũraherithio na tũgaconorwo. Ithuĩ tũhana o ta mũtumia ũkinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũciara, no ndarĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Mũthamaki wa Asiria nĩ atũmĩte mũjamaa ũmwe wake ũrĩa mũnene oke arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani Ngai waku aroigua irumi icio na aherithia acio marumanĩte. Koguo heera andũ aitũ arĩa matigarĩte. Ndungata cia mũthamaki Hezekia ciakinya kwa Isaia ciĩrire atĩrĩ, thiĩi mwĩre Hezekia atĩrĩ, Mwathani arakwĩra atĩ ndũkamakio nĩ mĩgambo ĩrĩa waigua mũthamaki wa Asiria akĩnjambia nayo.
nĩngũmwĩkĩra ngoro ĩngĩ, nĩekũreherwo ndũmĩrĩri ya mũhuhu na amĩigua nĩegũcoka bũrũri-inĩ wake mwene. Nĩngatũma oragĩrwo o bũrũri wake na rũhiũ rwa njora. Asiria gũtũma ndũmĩrĩri ĩngĩ. Na rĩrĩ, mũjamaa ũcio Mũasiria nĩamenyire atĩ mũthamaki wake nĩoimĩte Lakishi agathiĩ kũhũra itũũra rĩa Libina. Agĩthiĩ kuo magacokanĩrie ndundu. Na rĩrĩ, Asiria nĩmanyitire ũhoro atĩ mbũtũ cia Misiri itongoretio nĩ mũthamaki Tirihaka wa Ethiopia ciarĩ njĩra igĩũka kũmatharĩkĩra. Mũthamaki wa Asiria anyita ũhoro ũcio, agĩtũmĩra Hezekia mũthamaki wa Juda njama imwe atĩrĩ, agĩtũmĩra Hezekia mũthamaki wa Juda njama imwe imwĩre atĩrĩ, Ngai ũyũ wĩhokete ĩkwĩrĩte atĩ ndũkũneanwo moko-inĩ makwa, no ndũgetĩkĩre kũhenererio nĩ ũhoro ũcio. Nĩũiguĩte ũrĩa mũthamaki wa Asiria ekaga bũrũri wothe ũrĩa atuĩte atĩ nĩekũwananga. Rĩu-rĩ, ũreciria we nĩũkũhonoka? Atĩrĩrĩ, ababa mahũrire na makĩharagania matũũra ma Gozani, Harani, Rezefu, ona makĩũraga andũ arĩa matũũraga Telasaru kũu Bethedeni, na gũtirĩ ngai ona ĩmwe ya matũũra macio ĩngĩahotire kũmahonokia. Athamaki a matũũra ma Hamathu, Aripadi, Zefarivaimu, Hena na Iva rĩu marĩ ha? Nake mũthamaki Hezekia akĩoya marũa macio kuma harĩ njama icio, akĩmathoma, agĩcoka agĩthiĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani, akĩmatambũrũkia kuo, akĩhoya akiuga atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, o we Ngai wa Isiraeli, we ũikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, we wiki nowe Ngai, we nĩwe wathaga mothamaki mothe ma thĩ, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Rĩu Mwathani tega matũ wĩigue, hingũra maitho bare maũndũ marĩa matũkorereire. Thikĩrĩria mĩario yothe ĩrĩa Senakeribu arĩtie agakũruma, we Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani, ithuothe nĩtũĩ nĩma atĩ athamaki a Asiria nĩmanangĩte ndũrĩrĩ nyingĩ na magatiga mabũrũri macio matarĩ kĩndũ, ona nĩmacinĩte ngai cia mabũrũri macio. No rĩrĩ, icio itiarĩ ngai, ciarĩ o mĩhianano yacũhĩtio na moko ma andũ kuma mĩtĩ-inĩ na mahiga-inĩ. Rĩu Mwathani Ngai witũ tũhonokie kuma harĩ Asiria, nĩgetha mothamaki mothe thĩinĩ wa thĩ mamenye atĩ we wiki Mwathani nowe Ngai. Ndũmĩrĩri ya Isaia kũrĩ Hezekia. Thutha ũcio Isaia akĩheana ndũmĩrĩri kũrĩ mũthamaki Hezekia akiuga atĩrĩ, tondũ nĩũrahoire Mwathani Ngai wa Isiraeli ũhoro ũkoniĩ Senakeribu mũthamaki wa Asiria, Mwathani arĩtie ũhoro wake akoiga atĩrĩ, itũũra rĩa Jerusalemu rĩkũmenereirie we Senakeribu na rĩgakũminja mĩnyĩrĩ. Itũũra rĩa Zayuni rĩkumĩte thutha rĩgĩgũkombaga. Ũreciria nũ ũranyiira na ũgathekerera? Nũ ũragũthũkĩra na ũgakũrĩra maitho? Nĩ niĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ũkoretwo wagĩire gĩtĩĩo. Ũtũmĩte ndungata ciaku ciũke ciĩndahĩre ikĩnjĩraga atĩ nĩũhotete irĩma iria ndaya mũno cia Lebanoni. Ũcihotete ũtũmĩrĩte ngaari nyingĩ ciaku cia mbarathi. Ũreraha ũkiugaga nĩũtemete mĩtarakwa ĩrĩa mĩraihu na mĩthengera ĩrĩa mĩthaka mũno kuo. Ũroiga ũtonyete ũgakinya kũrĩa mũtitũ ũtumanĩte mũno. Ũreraha atĩ nĩwenjete ithima ona ũkanyua maaĩ ma mabũrũri mageni, na atĩ makinya ma thigari ciaku marangĩte rũũĩ rwa Nairo rũkoma. Kaĩ ũtarĩ waigua atĩ ndabangĩte ũndũ ũcio tene? Ũndũ ũrĩa njerekeire kũhingia ndaũharĩirie mahinda ma tene. Nĩndakũheire hinya wa kũmomora matũũra marĩa mairigĩirwo na thingo cia hinya, ũkĩmatua hĩba cia mahiga. Andũ arĩa matũũraga matũũra-inĩ macio nĩmagire hinya, makĩmaka na makĩiyũrwo nĩ guoya, magĩtuĩka ta nyeki ya gĩthaka-inĩ, o ta mahuti marakũra nyũmba igũrũ. Marahurutwo nĩ rũhuho rwĩna ũrugarĩ mũingĩ rwa kuma mwena wa na irathĩro. Nĩnjũĩ mĩthiĩre yaku yothe, nĩnjũĩ ũgĩũkĩra na ũgĩikara thĩ, ũkiumagara na ũkĩhũndũka ona rĩrĩa ũkũndakarĩra. Na tondũ nĩũndakarĩire, nĩnginyĩrĩirwo nĩ kũigua ũhoro wa mwĩtĩo waku. Nĩngũgwĩkĩra ndwaro maniũrũ na matamu kanua, ngũhũndũre ũcoke thutha na njĩra ĩrĩa wokĩire. Nake Isaia agĩkĩra mũthamaki Hezekia ũũ, ũndũ ũrĩa ũgakũmenyithia ũguo-rĩ nĩ ũyũ: mwaka ũyũ mũkũrĩa ngano ya maitĩka, mwaka wa kerĩ onaguo mũkarĩa ngano ya maitĩka, no mwaka wa gatatũ mũkahanda na mũgethe,
na mũhande mĩthabibũ na mũrĩe thabibũ ciayo. Andũ a Juda arĩa magatigara nĩmakagĩa mĩri, mehande rĩngĩ na magĩe na maciaro. Andũ nĩmagatigara kũu Jerusalemu ona kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, tondũ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩaheanĩte kuona ũndũ ũcio nĩwekĩka. Mwathani ekuga atĩrĩ, mũthamaki wa Asiria ndagatonya itũũra rĩrĩ, ona kana arĩikĩrie mũguĩ ona ũmwe. Ndakarĩkuhĩrĩria arĩ na thigari irĩ na ngo, ona kana arĩakĩrĩre ngathĩ cia kũrĩtharĩkĩra. Njĩra ĩrĩa agokĩra noyo agacokera, na ndakaingĩra itũũra rĩrĩ. No rĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo, ngagitĩra itũũra rĩrĩ na ndĩrĩhonokie, nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene na nĩ ũndũ wa Daudi ndungata yakwa. Mũraika wa Mwathani akiumagara agĩthiĩ akĩũraga thigari 185,000 kambĩ-inĩ ya Asiria ũtukũ o ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkĩa andũ acio othe maraganĩte kũu Mariziba. Tondũ ũcio Senakeribu mũthamaki wa Asiria agĩkĩambũra kambĩ agĩcoka Niniva gũtũũra kuo. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe arĩ hekarũ-inĩ ya ngai yake ĩrĩa yetagwo Nisiroku, akĩmĩthathaiya, Adimeleki na Sharezeri ariũ ake makĩmũkora kũu makĩmũũraga na hiũ cia njora. Marĩkia kũmũũraga makĩũra magĩthiĩ bũrũri wa Ararati. Nake mũriũ ũngĩ wetagwo Esari-Hadoni agĩathana ithenya rĩake. Isaia 38. Mũthamaki Hezekia kũrwara na kũhona. Mahinda-inĩ macio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake mũnabii Isaia mũrũ wa Amozu agĩthiĩ kũmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani aroiga wĩgae tondũ ndũhona nĩ ũgũkua. Hezekia kũigua ũguo akĩhũra akĩrora na rũthingo-inĩ akĩhoya Mwathani, akiuga atĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha ririkana atĩ ndũire ndĩ mwĩhokeku harĩ we, ngũtungatagĩra na ngoro yakwa yothe, ona ngekaga maũndũ ma gũgũkenia. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Mwathani agĩcoka akĩarĩria Isaia rĩngĩ akĩmwĩra atĩrĩ, coka wĩre Hezekia atĩ niĩ Mwathani, o niĩ Ngai wa thoguo Daudi, nĩndaigua ihoya rĩaku na ndona maithori maku. Nĩngũkuongerera mĩaka ĩngĩ 15 ya gũtũũra muoyo. Ningĩ nĩngũkũhonokia na ndute itũũra rĩrĩ wathani-inĩ wa Asiria, na nĩngũikara ndĩrĩgitĩire. Isaia agĩcoka akĩĩra Hezekia atĩrĩ, oya kĩmanjĩka kĩa ngũyũ ũkĩhake ihũha rĩaku na nĩũkũhona. Hezekia agĩkĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩkũmenyithia atĩ nĩngahota kwambata thiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani? Nake Isaia agĩcokia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa Mwathani agakũmenyithia naguo atĩ nĩekũhingia ũrĩa akwĩrĩire nĩ ũyũ: nĩegũtũma kĩĩruru gĩcoke na thutha makinya 10 ngathĩ-inĩ iria ciakĩtwo nĩ mũthamaki Ahazu. Nakĩo kĩĩruru gĩgĩcoka na thutha makinya 10. Mũthamaki Hezekia ahona mũrimũ wake, nĩandĩkire rwĩmbo rũrũ rwa kũgooca Ngai. Ndĩreciragia atĩ o rĩrĩa ndona ũtũũro wakwa ta waigananĩra wega-rĩ, noguo ngũthama thĩ ĩno. Matukũ macio mangĩ ngamatũũre bũrũri wa arĩa akuũ. Ndĩreciragia ndigacoka kuona Mwathani, ona kana mũndũ wĩ muoyo, ndĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Ũtũũro wakwa ũtinangĩtio ũkaambũrwo biũ, o ta ũrĩa hema yambũragwo, kana ta ũrĩa mũtumi nguo atinangagia gĩtambaya kuuma kĩohe-inĩ kĩa ndigi. Ndĩreciragia Ngai nĩ gũkinyia arakinyagia ũtũũro wakwa mũthia. Ũtukũ wothe ndĩrarĩraga ndĩ na ruo rũingĩ, o ta mahĩndĩ makwa maroinangwo nĩ mũrũũthi. Ndĩreciragia Ngai nĩ gũkinyia arakinyagia ũtũũro wakwa mũthia. Mũgambo wakwa ũrarĩ mũceke na ũtarĩ na hinya, na ndĩracayaga o ta ndutura. Maitho makwa namo nĩ maranogete nĩ gũcũthĩrĩria na kũu matu-inĩ. Mwathani, ndĩ mũhinyĩrĩrĩku, honokia. Ngũkiuga atĩa? Nĩ Mwathani wĩkĩte ũguo. Ngoro yakwa ĩrĩ na marũrũ, ndingĩhota kuona toro. Mwathani, ngũtũũra muoyo nĩ ũndũ waku. No ũndũ waku kĩũmbe, honia na ũreke njikare muoyo. Marũrũ makwa magarũrũkĩte magatuĩka thayũ wakwa. Nĩũrutĩte ũtũũro wakwa mogwati-inĩ mothe, na nĩũnjoheire mehia makwa mothe. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ kwa arĩa akuũ ũngĩhota gũgũkumia.
Arĩa akuũ matingĩhota kũiga kĩĩrĩgĩrĩro kĩao thĩinĩ wa wĩhokeku waku. Arĩa marĩ muoyo nĩo magũkumagia, o ta ũũ ndĩragũkumia rĩu. Aciari nĩ mamenyithagia ciana ciao ũrĩa wee wĩ mwĩhokeku. Mwathani, tondũ nĩ ũhonetie, tũrĩhũraga kĩnanda, tũinage tũgĩkũgocaga. Tũrĩinaga tũgĩkũgocagĩra hekarũ-inĩ yaku matukũ maitũ mothe ma gũtũũra muoyo. Isaia 39. Njama kuuma Babilonia. Mahinda-inĩ macio, mũthamaki wa Babilonia Merodaki-Baladani, mũrũ wa Baladani, nĩaiguire atĩ Hezekia arĩ mũrũaru na atĩ nĩarĩkĩtie kũhona. Akĩmũrekeria njama irĩ na marũa na kĩheo. Hezekia nĩanyitire njama icio ũgeni, akenete na agĩcionia ũtonga wake. Acionire betha, thahabu, indo nungi wega, maguta marĩa manungaga wega, na matharaita make mothe. Hatirĩ kĩndũ o gĩothe kĩarĩ thito-inĩ ciake kana ũthamaki-inĩ wake wothe atacionirie. Thutha ũcio, mũnabii Isaia agĩcoka agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki Hezekia akĩmũũria atĩrĩ, andũ acio-rĩ, maroimĩte kũ na marakwĩrire atĩa? Hezekia agĩcokia atĩrĩ, marokĩte kũrĩ niĩ moimĩte bũrũri wa kũraya wĩtagwo Babilonia. Mũnabii akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ maronire nyũmba-inĩ yaku ya ũthamaki? Hezekia agĩcokia atĩrĩ, maronire indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ o na kĩmwe kĩrĩ thito ciakwa itanamonia. Nake Isaia agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ta igua ũrĩa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuuga, nĩgũgakinya ihinda rĩrĩa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ nyũmba yaku ya ũthamaki, ona iria mathoguo macokanĩrĩirie kinya ũmũthĩ, igakuuo itwarwo Babilonia. Gũtirĩ o na kĩmwe gĩgatigwo. Ciana imwe ciaku, o iria wĩciarĩire we mwene, nacio nĩigathamio na nĩikahakũrwo nĩgetha igatungatage nyũmba-inĩ ya mũthamaki wa Babilonia. Mũthamaki Hezekia anyitire atĩ erwo nĩgũgũkorwo na thayũ na ũgacĩru matukũ mothe ma muoyo wake. Koguo agĩcokia atĩrĩ, ũhoro ũcio wothe wahee kuuma harĩ Mwathani nĩ mwega. Isaia 40. Ciugo cia kũũmanĩrĩria. Ngai witũ aroiga atĩrĩ, ũmĩrĩriei andũ akwa, momĩrĩriei ti-itherũ, ũmĩrĩriei andũ a Jerusalemu, ũmeere atĩ nĩmathĩnĩte o kũigana, na atĩ rĩu nĩmoheirwo mehia mao, nĩndĩmaherithĩtie o kũigana nĩ ũndũ wa mehia mao. Atĩrĩrĩ, kũrĩ na mũgambo mũndũ ũraanĩrĩra akoiga, thondekerai barabara ya Mwathani kũu werũ-inĩ, theriai njĩra ya Ngai witũ kũu gũtakũraga kĩndũ. Thikai mũkuru o wothe na mwaraganie kĩrĩma o gĩothe. Ithũngũri ciothe igatuĩka kũndũ kwaraganu, na kũrĩa gũtarĩ kwaraganu kwaraganio. Hĩndĩ ĩyo riiri wa Mwathani nĩũkonanio na andũ othe nĩmakawona. Mwathani nĩwe mwene wĩranĩire ũguo. Kũrĩ na mũgambo wa mũndũ ũrakayũrũrũka akoiga, anĩrĩrai ndũmĩrĩri. Na niĩ ngoria atĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ngwanĩrĩra? Anĩrĩrai atĩ andũ othe matariĩ o ta nyeki, na riiri wao wothe no ta mahũa ma mĩgũnda. Nyeki yũmaga na mahũa magaitĩka rĩrĩa Mwathani atũma rũhuho rũmbũrane. Nĩma andũ mahana o ta nyeki, ĩĩni, nyeki yũmaga namo mahũa magaitĩka, no rĩrĩ, mũgambo wa Ngai witũ ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Wee ũheanaga ũhoro mwega Zayuni, thiĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ kĩrĩa kĩraya. Wee ũrehagĩra Jerusalemu ũhoro mwega, anĩrĩra na kayũ kanene. Aria ũtegwĩtigĩra wĩre matũũra ma Juda atĩ Ngai wao nĩaroka. Mwathani Ngai nĩaroka gwathana arĩ na ũhoti, aroka hamwe na andũ arĩa ahonoketie. Arĩramataga rũũru rwake ta mũrĩithi, arĩcokanagĩrĩria tũgondu agatũkuua na moko make. Arĩtongoragia ng'ondu iria irĩ na tũgondu acimenyereire wega. Gũtirĩ ũngĩ ũhaana Ngai wa Isiraeli. Nũũ ũngĩhota gũthima maaĩ ma iria rĩrĩa inene na rũhĩ rwake? Nũũ ũngĩhota gũthima mũtambũrũko wa matu na guoko gwake? Nũũ ũngĩhota kũiganĩra tĩĩri wa thĩ yothe gĩkombe-inĩ, kũiganĩria tĩĩri wa thĩ yothe gĩkombe-inĩ? Nũũ ũngĩhota gũthima irĩma na tũthũngũri na ratiri? Nũũ wonereirie Mwathani ũrĩa egwĩka, kana agatuĩka wa kũmũtaara? Nũũ Mwathani arĩ ahoya ũtaaro, na nũũ wanonereria Mwathani njĩra ya kĩhooto?
no ũrĩ wamũthomithia nĩguo ohĩge, kana akĩmuonia ũrĩa angĩka angĩenda ũgĩ. Maitho-inĩ ma Mwathani-rĩ, ndũrĩrĩ no ta itata rĩa maĩ rĩrĩ ndo-inĩ, no ta thanda ya rũkũngũ ĩigĩrĩirwo ratiri igũrũ. Mwathani athimaga icigĩrĩra cia iria-inĩ o tarĩ rũkũngũ rũrĩa rũhinyu. Nyamũ ciothe cia mĩtitũ ya Lebanoni itingĩiganana cia kũrutĩra Ngai witũ igongona. Mĩtĩ yothe ya mĩtitũ ĩyo ndĩngĩigana ya gwakia mwaki wa igongona. Harĩ we-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ kĩndũ hatarĩ, acionaga o ta tũhũ mũtheri. Nũũ ũngĩkĩigananio na Ngai? Ngai angĩhananio na mũhianano ũrĩkũ? Mũhianano ũthondeketwo nĩ bundi, nake mũturi thahabu akaũhumbĩra na thahabu guothe, agacoka akaũthondekera irengeeri cia betha. Mũndũ mũthĩni ũtangĩonera thahabu-rĩ, nake athuuraga mũtĩ ũrĩa ũtangĩbutha, agacaria bundi ũrĩa njorua mũno amwacũhĩrie mũhianano ũtangiunĩkanga. Kaĩ mũtarĩ mwamenya? Kaĩ mũtarĩ mwaigua? Kaĩ mũterĩirwo kuuma o kĩambĩrĩria? Kaĩ mũtarĩ mwamenya ũrĩa thĩ yambĩrĩirie? Yathondekirwo nĩ ũrĩa ũikaraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki igũrũ rĩa thĩ, ũrĩa watambũrũkirie matu ta marĩ kĩandarũa, akĩmatambũrũkia ta marĩ hema ya gũtũũrwo. Mbere yake, andũ arĩa matũũraga thĩ mahanaga o ta ndaahi nĩ kũnyiiha. Atuaga athamaki kĩndũ hatarĩ, na agatua arĩa maathanaga gũkũ thĩ tũhũ mũtheri. Atĩrĩrĩ, o rĩrĩ maambĩrĩria kwĩhanda na gũtherema, o rĩrĩ maambĩrĩria gwĩkinyĩra, atũmaga rũhuho rũkamahuruta makoma, nakĩo kĩhuhũkania gĩgoka gĩkamombũra o ta mahuti. Ngai ũrĩa mũtheru arakĩũria atĩrĩ, mũngĩkĩhanania na ũ? Kana nũũ ũngĩiganana na niĩ? Roriai maitho manyu na igũrũ mũũmbare. Nũũ wombire njata iria? Ũrĩa ũcirehage acibangĩte na agaciĩta ĩmwe kwa ĩmwe na rĩĩtwa. Hinya wake nĩ mũingĩ na ũhoti wake nĩ mũnene, ũguo atĩ gũtirĩ ona ĩmwe yagaga. Isiraeli, ũragĩteta ũkiugaga Mwathani ndaramenya mathĩna maku na Ngai waku ndararũmbũiya ũhoro waku nĩkĩ? Kaĩ ũtarĩ wamenya? Kaĩ ũtarĩ waigua? Mwathani nĩwe ũrĩa ũtũire agu na agu, na nĩwe wombire thĩ yothe. Ndarĩ hingo agaga hinya kana akanoga, na gũtirĩ ũngĩhungura meciria make. Arĩa magĩte hinya nĩo macokagĩria hinya, arĩa magĩte hinya nĩo macokagĩria hinya, arĩa anogu akamanina mĩnoga. Andũ arĩa ethĩ no mage hinya na manoge, na no mahĩngwo magwe. No rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani marĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta rwĩgĩ, mahanyũkage matekũnoga, na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Isaia 41. Ngai kũũmĩrĩria Isiraeli. Ngai aroiga atĩrĩ, kirai na mũthikĩrĩrie inyuĩ icigĩrĩra cia iria-inĩ. Andũ nĩ meharĩirie gũtwara ciira igoti-inĩ, na nĩ mekũheo ihinda rĩa kwaria. Ũkai tũcokanie ndundu, tuone nũũ ũrĩ na kĩhooto. Nũũ ũtũmĩte mũhootani oke oimĩte mwena wa na irathĩro, na nũũ ũgaatũma ahootane kũrĩa guothe aragerera? Nũũ mũheage ũhootani igũrũ rĩa athamaki na ndũrĩrĩ, amahũũraga na rũhiũ rwake rwa njora o ta marĩ rũkũngũ, na akamahurunja na mĩguĩ yake o ta marĩ mahuti mombũrĩtwo nĩ rũhuho. Amaingatithagia na akahĩtũka na ihenya inene, tarĩ kũmbũka arombũka na ndone ũũru. Nũũ ũbangĩte na agatũma maũndũ maya matuĩke? Nũũ ũbangaga ũrĩa maũndũ marũmanagĩrĩra kuuma o kĩambĩrĩria? Nĩ niĩ Mwathani, o niĩ Mwathani, ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na ũgaakorwo kuo mũthia-inĩ. Andũ a icigĩrĩra-inĩ cia iria-inĩ nĩ monete ũrĩa njĩkĩte, makanyiitwo nĩ guoya na magatuĩka nda, othe magakĩrũrũnga na makoka, mokĩte magĩteithanagia na makĩũmanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bundi wa mbaũ akĩera mũturi wa thahabu atĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega. Ũrĩa nake ũnyorokagia mũhianano akomĩrĩria ũrĩa ũgwatathanagia na mĩcumarĩ, makerana atĩrĩ, nĩ wagwatana wega, magacoka makaũrũgamia handũ haguo na mĩcumarĩ. No rĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli ndungata ciakwa, nĩ inyuĩ andũ arĩa thuurĩte,
na mũrĩ njiarwa cia Abrahamu mũrata wakwa. Ndamũrehire ndĩmũrutĩte ituri cia thĩ. Ndamwĩtĩte kuma mabũrũri ma kũraya mũno, ngĩmwĩra atĩrĩ, mũrĩ ndungata ciakwa, nĩndĩmũthurĩte na ndimũingatĩte. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu. Nĩndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie. Nĩndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Arĩa othe mamũrakarĩire magaconoka na mahootwo. Arĩa mahũranaga na inyuĩ makooragwo mathire. Mũgagĩcaria arĩa macindanaga na inyuĩ na mũtikamona. Arĩa mahũranaga na inyuĩ magatuĩka tũhũ mũtheri. Nĩgũkorwo niĩ Mwathani Ngai wanyu nĩndĩmũnyiitĩte guoko kwa ũrĩo, na ndĩramwĩra mũtikamake, nĩngũmũteithia. Mwathani aroiga atĩrĩ, Isiraeli, onakorwo mũrĩ anyinyi na mũtirĩ hinya, tigai gwĩtigĩra, nĩngũmũteithia. Niĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, nĩ niĩ ndĩmũhonokagia. Atĩrĩrĩ, nĩngũmũtua ta macini ya kũhũra ngano, ĩrĩ na magego merũ na moogĩ. Mũkahũra irĩma na mũcithĩe ihinye, nacio ithũngũri mũcithĩe ituĩke rũkũngũ. Mũgacihuhĩra rĩera-inĩ na rũhuho rũciũmbũre, kĩhuhũkanio nakĩo gĩũke gĩcihurunje. No inyuĩ nĩmũgakena tondũ ndĩ Ngai wanyu, na nĩmũkangooca niĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Rĩrĩa athĩĩni na arĩa abatari megũcaria maaĩ makamaaga, na rĩrĩa manyootete na mĩmero yao ĩkang'ara, hĩndĩ ĩyo niĩ Mwathani nĩndĩrĩiguaga ihooya rĩao. Niĩ Ngai wa Isiraeli ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩmatiganagĩria. Nĩngatũma njũũĩ itherũke na itherere kuma kũndũ gũtheri kwa mbararu, na ithima cia maaĩ itherere mĩkuru-inĩ. Nĩngatũma werũ ũgarũrũke ũtuĩke iria rĩa maaĩ, naguo bũrũri ũrĩa mũũmũ ũtuĩke ithima cia maaĩ. Kũu werũ-inĩ nĩngareka gũkũre mĩtarakwa, mĩgaa, mĩhandathi na mĩtamaiyũ. Nakuo bũrũri ũrĩa mũũmũ gũkũre mĩtitũ. Mĩtitũ ĩtukanĩte mĩthengera, mĩkarakaba na mĩcindanũgũ. Nao andũ mona ũguo mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani njĩkĩte ũndũ ũcio, na metĩkie atĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte ũndũ ũcio hinge. Mwathani kũmenereria ngai cia mĩhianano. Mwathani mũthamaki wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, inyuĩ ngai cia ndũrĩrĩ, thitangai ciira wanyu. Reheni ihooto cianyu iria cia hinya mũno. Ũkai haha mũtũrathĩre maũndũ marĩa magatuĩka, nĩguo tũkamenya rĩrĩa makahinga. Ĩrai igooti maũndũ marĩa matuĩkĩkire tene, na mũtwĩre nĩkĩĩ mamenyithanagia. Twĩrei maũndũ marĩa magoka, na nĩtũgũkĩmenya atĩ mũrĩ Ngai. Ũkai, ĩkai ũndũ mwega kana mũũru, mũtũgegie na mũtũtue nda. Atĩrĩrĩ, inyuĩ ene mũrĩ o tũhũ mũtheri, na ciĩko cianyu ciothe no tũhũ. Arĩa othe mamũthathaiyagia nĩ kĩndũ kĩ magigi. Niĩ-rĩ, nĩ niĩ njĩtĩte mũndũ ũtũũraga mwena wa na irathĩro, na nĩngũmũrehe ahithũkĩre kuma mwena wa na rũgongo. Ekũrangĩrĩria thamaki o ta marĩ ndoro, o ta ũrĩa mũũmbi nyũngũ arangaga rĩũmba. Nĩ ũrĩkũ wanyu wahotire kũratha kuma o kĩambĩrĩria atĩ ũndũ ũcio nĩũgekĩka, nĩgetha tũkĩhote kuuga atĩ nĩmwarathire wega? Gũtirĩ ona ũmwe wanyu woigire ũndũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waiguire mũkiuga ũndũ. Niĩ Mwathani nĩ niĩ ndambire kũmenyithia Zayuni ũhoro. Nĩ niĩ ndatũmire mũrekia Jerusalemu akamenyithanie ũhoro mwega. No ndaikia maitho gatagatĩ-inĩ ka ngai icio, ndianona ya kũndaara kana ya gũcokia ciũria ndoria. Mĩhianano ĩno yothe ndĩrĩ kĩene, na ndĩrĩ ũhoti ona hanini ndĩngĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ona hanini. Isaia 42, ndungata ya Mwathani. Mwathani aroiga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa heaga hinya, na nĩyo thuurĩte, na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa, na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wayo. Nĩndĩmĩhete roho wakwa, nayo nĩĩkamenyithia andũ othe ituĩro rĩakwa. Ndĩgakararania na andũ, ona kana ĩmagũthũkĩre. Ningĩ ndĩgathiĩ ĩkĩmaheaga ũhoro yanĩrĩire njĩra-inĩ. Nĩĩgakorwo ĩrĩ hooreri mbere ya arĩa matarĩ hinya, na iguĩre arĩa matahotaga gwĩteithia tha. Ndĩgakua ngoro
na ndĩgatorio kinya kĩhoto kĩiyũre thĩ. Nao andũ othe nĩmakaiga mwĩhoko wao thĩinĩ wayo, na mabũrũri ma kũraya marĩikaraga metereire watho wayo. Ngai nĩwe wombire igũrũ na akĩrĩtambũrũkia, nĩwe wathondekire thĩ na kĩrĩa gĩtũũraga kuo, na nowe ũheaga andũ ayo mĩhũmũ na roho. Mwathani Ngai arakĩra ndungata yake atĩrĩ, niĩ Mwathani nĩngwĩtĩte na ngakũhe ũhoti wa kuona atĩ kĩhoto nĩkĩahingio gũkũ thĩ. Nĩngũkũhe hinya ũrĩkanĩre na andũ, ona ũtuĩke ũtheri wa ndũrĩrĩ. Nĩũkahingũra maitho ma arĩa matonaga, arĩa marĩ njera nao ũmohorithie, na arĩa mahingĩirwo kandurumu ĩrĩ nduma nao ũtũme marekio. Niĩ nĩ niĩ Mwathani, rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩakwa. Ndigetĩkĩra kũgayana riri wakwa na kĩũmbe kĩngĩ, ona kana kũigananio na mĩhianano. Atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndarathire tene nĩmarĩkĩtie kũhinga. Rĩu ndĩrakwĩra mangĩ merũ. Ndĩrakwĩra maũndũ maya matarĩ marekĩka. Rwĩmbo rwa kũgoca. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, we thĩ yothe mũgoce. Mũinĩrei inyuĩ arĩa mũthiaga iria-inĩ. Mũgocei inyuĩ ciũmbe ciothe cia iria-inĩ. Mũinĩrei inyuĩ icigĩrĩra cia iria-inĩ. Mũgocei inyuĩ arĩa mũtũũraga kuo. Werũ na matũũra makuo nĩmamũkumie. Andũ a matũũra ma Kedari nĩmamũgoce. Andũ arĩa matũũraga itũũra rĩa Sela nĩmaine makenete na maanĩrĩre marĩ irĩma igũrũ. Andũ arĩa matũũraga icigĩrĩra cia iria-inĩ nĩmakumie na magoce Mwathani. Mwathani oimagaraga ta njamba ya ita. Nĩeharĩirie na nĩarahĩahĩa akĩenda mbara. Aranĩrĩra na akoigĩrĩria, na nĩaronia thũ hinya wake. Ngai kwĩrĩra andũ ake ũteithio. Ngai aroiga atĩrĩ, nĩngirĩte ihinda iraya na nĩhorerete na ngerigĩrĩria, na rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka ũndũ nĩ ikinyu. Ngũrĩra o ta mũtumia ũrarũmwo, njae na hehe. Ngwananga irĩma na ithũngũri, na nyũmie nyeki na mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩngũtũma cianda cia njũĩ ituĩke werũ, na ndũme maria ma maaĩ mahoe. Gũtongoria andũ arĩa atumumu, ndĩmagerie njĩra matooĩ. Gũgarũrania ũtumumu wao ũtuĩke ũtheri, na ndĩmaraganĩrie na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njaraganu. Maũndũ macio nĩmo ndĩramerĩra, na nĩngũmahingĩria hatarĩ nganja. Arĩa maigaga mwĩhoko wao thĩinĩ wa mĩhianano, arĩa moigaga mĩhianano nĩyo ngai ciao, mekũmenererio na maconorithio. Aisiraeli kwaga kwĩruta. Thikĩrĩriai inyuĩ itaigua ici, inyuĩ na inyuĩ itumumu, rorai muone. Nũũ mũtumumu ta ndungata ĩyo yakwa? Nũũ mũramatũ ta mũrekio wakwa ũrĩa ndũmĩte? Nũũ mũtumumu ta ũrĩa wakwa mwamũre? Nũũ mũtumumu ta ndungata ya Mwathani? Nĩonaga maũndũ maingĩ na ndamarũmbũyagia. Nĩahingũrĩte matũ na ndaiguaga ũndũ. Atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ Ngai wendete kũhonokania, nĩguo atũũgĩrio watho na aũhe gĩtĩĩo. No rĩu andũ ake nĩmatahĩtwo, othe mahingĩirwo njera, ona magaikio kandurumu, maiyĩtwo na magatahwo, na matirĩ na wa kũmahonokia. Nũũ wanyu ũgũthikĩrĩria ũhoro ũyũ? Nũũ ũrĩiguaga na arũmbũyanagie naguo? Atĩrĩrĩ, nũũ wanenganĩria Isiraeli kũrĩ atahani? Nĩ Mwathani ũrĩa twĩhĩtie, o ũrĩa twagĩte kũrũmĩrĩra ũrutani wake, ona tũkaaga gwathĩkĩra mawatho make. Nĩkĩo atũmire tũigue ũritũ wa marakara make, na tũgĩkorererwo nĩ mathĩna ma mbara. Marakara make marĩrũmbũkaga ta mwaki mĩena yothe, na tũtiigana kũmenya ũrĩa gwathiaga na mbere. Tũtirĩ ũndũ twerutire na ũndũ ũcio ona hanini. Isaia 43. Ngai kwĩranĩra kũhonokia andũ ake. Atĩrĩrĩ, Mwathani ũrĩa wakũũmbire wa Isiraeli aroiga atĩrĩ, ndũgetigĩre, nĩngũkũhonokia. Nĩngwĩtĩte na rĩĩtwa rĩaku, we wĩ wakwa. Rĩrĩa ũkũgerera ndĩa-inĩ ndiku, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, na mathĩna maku matirĩkũmakagia. Rĩrĩa ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wa mwaki ũcio ndũrĩgũcinaga. Magerio ma hinya ma gũkorerera matirĩgũtihagia ona atĩa. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, o niĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ ngũhonokagia. Nĩngũheana bũrũri wa Misiri nĩguo ngũkũũre, ona Ethiopia na Seba ndĩmaheane handũ haku. Ningĩ nĩngũheana ndũrĩrĩ ng'ima nĩguo ngũre muoyo waku. Nĩgũkorwo wĩ kĩndũ kĩa goro maitho-inĩ makwa,
Nĩngwendete na ngagũtũgĩria, tiga gwĩtigĩra, ndĩ hamwe nawe. Nĩngũrehe andũ aku moimĩte mwena wa na irathĩro, na nĩngũmacokanĩrĩria ndĩmarutĩte mwena wa ithũĩro. Nĩngwĩra mwena wa na rũgongo ũmarekererie, naguo mwena wa na kĩanda ndũkamarigĩrĩrie. Aanake akwa nĩmarekwo moke moimĩte mabũrũri ma kũraya, ona airĩtu akwa moke moimĩte ituri ciothe cia thĩ. Othe nĩ andũ akwa kĩũmbe, ndamombire mahithagie gĩtĩĩo. Isiraeli nĩ mũira wa Mwathani. Ngai aroiga atĩrĩ, ĩtai andũ akwa moke ciira-inĩ. Atĩrĩrĩ, marĩ na maitho no nĩ atumumu, marĩ na matũ no nĩ itaigua. Ĩtai ndũrĩrĩ ciothe ciũke ituĩro-inĩ. Nĩ ngai irĩkũ ciacio ingĩhota kũratha ũhoro ũrĩa ũgoka? Nĩ kũrĩ ciahotire kũratha ũrĩa kũrekĩka ũmũthĩ? Nĩ ikĩrehe aira acio, monanie ũrĩa irĩ-ma-inĩ, na iheane ũira ũrĩa mĩgambo yacio ĩrĩ ya ma. Inyuĩ andũ a Isiraeli, nĩ inyuĩ aira akwa, ndamũthuurire mũtuĩke ndungata ciakwa, nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie, na mũmenye atĩ no niĩ nyiki Ngai. Tiga niĩ gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ kwagĩa na gũtikagĩa na ũngĩ tiga niĩ. Atĩrĩrĩ, niĩ, o niĩ nyiki nĩ niĩ Mwathani, na thengia niĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũhonokania. Nĩ ndorotete o kabere ũndũ ũrĩa ũgekĩka, na ngĩũka ngĩmũteithia. Gũtirĩ ngai ng'eni ĩrĩeka ũndũ ta ũcio. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa. Niĩ, o niĩ nyiki nĩ niĩ Ngai, na no niĩ ngũtũũra ndĩ Ngai. Gũtirĩ ũngĩhota kwĩruta ũhoti-inĩ wakwa, na gũtirĩ ũngĩhota kũgarũra ũrĩa njĩkĩte. Isiraeli kũrutwo Babuloni. Mwathani Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o we Mwathani ũrĩa ũkũhonokagia, aroiga atĩrĩ, nĩguo ngũhonokie, nĩngũtũma mbũtũ ya thigari ĩkahũũre Babuloni. Nĩngũmeberanga ihingo ciothe cia itũũra rĩu, na mũkayũrũrũko wa andũ akuo ũgĩtuĩke kĩrĩro. Niĩ, o niĩ nyiki, nĩ niĩ Mwathani, nĩ niĩ Ngai waku ũrĩa mũtheru. Nĩ niĩ ndakũũmbire, wee Isiraeli, na nĩ niĩ mũthamaki waku. Tene Mwathani nĩathondekire barabara, yatuĩkanĩirie ndiihũ-inĩ cia maaĩ. Nĩyagereirie mbũtũ nene ya ita, mbũtũ ya ngaari cia mbarathi na ya mbarathi nyingĩ. Ciothe ikĩgũa na itiacokire kũrũgama, igĩthira na ikĩhora o ta rũtambĩ rwa tawa. Mwathani arakiuga atĩrĩ, tiga kũririkana maũndũ marĩa mekĩkire tene, ona kana gwĩciria marĩa marĩ kuo tene. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka. Ona rĩu nĩ ũratuĩka, na nĩ ũkũhota kũwona. Atĩrĩrĩ, nĩngũthondeka barabara ĩtuĩkanĩirie kũu werũ-inĩ, na ndũme njũĩ igĩe kuo. Nyamũ iria iraaraga gĩthaka nĩikũhe gĩtĩĩo, mbwe na nyaga onacio nĩikũngooca, tondũ nĩndũmĩte njũĩ igĩe kũu werũ-inĩ, ihe andũ akwa arĩa thuurĩte maaĩ. Acio nĩ andũ arĩa ndeyũmbĩire, nĩgetha manyinagĩre na mangocage. Wĩhia wa Isiraeli. Mwathani ekuuga atĩrĩ, wee Isiraeli nĩũnogetio nĩ niĩ, no ũkaga gũthathaiya. Nĩwagĩte kũndutĩra magongona ma njino ma ndũrũme, no ũkaga kũũhe gĩtĩĩo na magongona maku. Niĩ ndiakũritũhĩirie maũndũ na gũgwĩtia maruta. Niĩ ndiakũritũhĩirie maũndũ na gũgwĩtia maruta, ona kana ngĩkũnogia ngĩĩtia ũbani. Wee-rĩ, ndũngũrĩire ũbani, ningĩ ndũhũnĩtie na maguta ma nyamũ ciaku cia magongona. No rĩrĩ, nĩ kũnditũhĩra ũnditũhĩire na mehia maku, na ũkanogia na mahĩtia marĩa wĩkĩte. No ona kũrĩ ũguo-rĩ, no niĩ Ngai ũrĩa ũkuohagĩra mehia maku, na njĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa gĩtĩĩo gĩakwa mwene. Ndigũcoka kũririkana mehia maku. Ũka tũthiĩ ciira-inĩ, gweta thitango iria ũgũthitanga nacio. Heana itũmi cia kuonania atĩ wĩ kĩhooto-inĩ. Gukaguo ũrĩa wa tene nĩehirie, ona atongoria anyu nĩmahĩtĩirie. Aathani anyu nĩmathahirie hekarũ yakwa. Koguo ngĩrehithĩria Isiraeli mwanangĩko, ngĩkĩrekereria andũ akwa marumwo. Isaia 44. Mwathani nowe wiki Ngai,
Mwathani aroiga atĩrĩ, thikĩrĩriai inyuĩ Aisiraeli ndungata ciakwa, o andũ akwa arĩa thuurĩte, o inyuĩ njiaro cia Jakubu, niĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa wamũũmbire. Kuuma rĩrĩa mwaciarirwo ndũire ndĩmũteithagia. Tigai gwĩtigĩra, inyuĩ mbarĩ ya Jakubu, mũrĩ ndungata ciakwa, andũ arĩa thuurĩte na nyendete. Nĩngũhe bũrũri ũrĩa mũnyootu maaĩ, ndũme njũũĩ itherere bũrũri-inĩ ũrĩa mũũmũ. Nĩngaitĩrĩria ciana cianyu Roho wakwa, na njiarwa cianyu ndĩciikũrũkĩrie irathimo ciakwa, nacio ikũre o ta nyeki ĩitĩrĩirio maaĩ wega, kana ta mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga rũtere-inĩ rwa rũũĩ. Amwe moigage atĩrĩ, niĩ ndĩ wa Mwathani, angĩ makeĩtanagia na andũ a Isiraeli, angĩ makeyandĩkaga moko mao atĩ nĩ a Mwathani, na makeĩta a mwandũ a Ngai. Mwathani ũrĩa ũthamakagĩra na akagitĩra Isiraeli, o we Mwathani mwene hinya wothe, aroiga ũũ: niĩ nĩ niĩ kĩambĩrĩria na nĩ niĩ kĩrĩkĩro. Niĩ no niĩ nyiki Ngai, gũtirĩ ũngĩ thengia niĩ. Nũũ ũhaana ta niĩ? Nĩeyumaimĩrie. Nũũ wanahota kũratha maũndũ marĩa magekĩka kuuma kĩambĩrĩria nginya mũico wa mahinda maya? Tigai gwĩtigĩra kana kũmaka. Nĩmũũĩ atĩ kuuma o tene nginya rĩu nĩ njugaga maũndũ marĩa magekĩka, inyuĩ mũrĩ aira akwa. Kaĩ gũkĩrĩ Ngai ĩngĩ? Kaĩ gũkĩrĩ Ngai ũngĩ thengia niĩ? Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ ũrĩ na ũhoti? Ndirĩ ndamũigua. Gũtĩĩa mĩhianano nĩ ũndũ ũrĩ magigi. Andũ arĩa mathondekaga ngai cia mĩhianano nĩ a tũhũ mũno, na ngai icio magathagĩrĩria itirĩ bata. Andũ arĩa macithathagia nĩ itumumu na irimũ, nĩkĩo magaconorithio. Nũũ ũthondekaga ngai ya mũhianano kana agacũhia mũhianano etereire kuona umithio? Arĩa othe maheaga ngai icio cia mĩhianano gĩtĩo-rĩ, nĩ magaconorwo. Ningĩ arĩa macithondekaga no andũ ta andũ arĩa angĩ. Rekei othe macokanĩrĩre maciirithio, nĩ kũmaka mekũmaka na maconoke. Atĩrĩrĩ, mũturi wa cuma oyaga gĩcuma kĩmwe, agagĩikia mwaki-inĩ, agakĩhũra na nyondo, na agagĩkũnja na hinya wa moko make. Hĩndĩ ĩyo arakĩrutĩra wĩra, ahũtaga na akaga hinya, anyotaga, akang'ara ona akanoga. Bundi wa mbaũ nake athimaga gĩcunjĩ kĩa mũtĩ, agacora mbica na karamu, agagĩkĩrutĩra wĩra na indo ciake, agathondeka mbica thaka mũno ya mũndũ, ĩgagĩtuĩka ya kũigwo nyũmba-inĩ yake. Ahota gũtema mũtarakwa aũtũmĩre, kana atonye mũtitũ acagũre mũgandi kana mũthengera. Ningĩ no ahande mũkarakaba na eterere mbura ĩũkũrie. Mũtĩ ũcio ũtũmagĩrwo ta ngũ na ũgatũmĩrwo gwacũhio mũhianano. Mũndũ oyaga kĩnuthu kĩmwe agakia nakĩo mwaki wa guota na wa kũruga irio. Kĩnuthu kĩrĩa kĩngĩ agagĩacũhia agathondeka ngai, akamĩthathayagia. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũtĩ akagia mwaki nakĩo, akahĩhia nyama naguo, akarĩa akahũna. Ahehũka akoiga atĩrĩ, kaĩ mwaki ũyũ nĩ mwega na nĩ ũrĩ na ũrugarĩ-ĩ, kaĩ mwaki ũyũ nĩ mwega-ĩ. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ agathondeka mũhianano, agacoka akaũinamĩrĩra akaũthathaiya. Ahoyaga akoiga atĩrĩ, ndagũthaitha honokia, amu wee nĩwe Ngai wakwa. Andũ acio nĩ akingi itaru mũno na matimenyaga ũrĩa mareka. Mahigaga maitho na meciria mao matikanone na mamenye ũũma. Mũndũ ũrĩa ũthondekaga mũhianano ndagĩaga na ũcamba kana ũmenyo wa kuuga, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũtĩ ũyũ ndakirie mwaki nakĩo, ngĩruga irio na makara makĩo, na ngĩhĩhia nyama ngĩrĩa. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩkĩo ndathondekire mũhianano ũyũ nakĩo, na atĩ rĩu nĩ niĩ ũyũ ndĩrainamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa mũtĩ. Mũndũ ũcio aritĩte akarĩa mai make. Mũndũ ũcio aritĩte akarĩa mai. Meciria make mamũtururĩtie makamwagithia njĩra, na ndangĩteithĩka. Ndangĩcokera amenye atĩ mũhianano ũcio anyitĩte nĩ moko make, ti Ngai. Ndangĩcokera amenye atĩ mũhianano ũcio anyitĩte na moko make ti Ngai ona atĩa. Mwathani nĩwe mũũmbi na nowe mũhonokania. Mwathani aroiga atĩrĩ, Isiraeli, ririkana ũndũ ũyũ, ririkana wĩ ndungata yakwa. Niĩ ndakũũmbire na ngĩgũtua ndungata yakwa, na ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo nĩwe. Hatĩte mahĩtia maku o ta ũrĩa matu mahatagwo, na mehia maku o ta ũrĩa kĩbii kĩhatagwo. Kĩnjokerere, tondũ niĩ nĩ niĩ ngũhonokagia. Inai mũkenete inyuĩ igũrũ, inĩrai inyuĩ thĩ kũrĩa kũriku. Inai mũkenete inyuĩ igũrũ, anĩrĩrai inyuĩ thĩ kũrĩa kũriku.
Tuthũkai mũkenete inyuĩ irĩma, ona inyuĩ mĩtitũ na mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ kuo, nĩgũkorwo Mwathani nĩahonoketie andũ ake, na nĩarĩtũgagĩrio thĩinĩ wa Isiraeli. Niĩ nĩ niĩ Mwathani mũhonokia waku, nĩ niĩ ndakũmbire nda-inĩ ya maitũguo, na nĩ niĩ Mwathani ũrĩa wombire indo ciothe. Nĩ niĩ ndatambũrũkirie igũrũ, na nĩ niĩ ndombire thĩ, na ndamĩũmbire ndĩ o nyiki. Nĩ niĩ ndururagia oni maũndũ, na ngaritia arĩa maragũraga na njata. Nĩ ndeganaga na mĩgambo ya njũĩga, na ngonania atĩ ũũgĩ wao nĩ ũrimũ mũtheri. Nĩ niĩ ndũmaga mĩgambo ya ndungata yakwa ĩhinge, na ngatũma ũrathi wa atũmwo akwa ũkinye. Nĩ niĩ ndĩrera Jerusalemu atĩ andũ nĩmegũcoka gũtũũra thĩinĩ waku. Ona ngera matũũra ma Juda atĩ nĩmagakwo rĩngĩ. Matũũra makuo marĩa marĩ ciĩgĩgĩ nĩngamaka rĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ ndutaga watho, iria na njũĩ ikahũa. Na nĩ niĩ njĩrĩte Kaisari atĩ wee ũrĩathanaga handũ-inĩ hakwa, ũrĩkaga ũrĩa ngwenda wĩke. Nĩ ũrĩathana Jerusalemu yakwo rĩngĩ, na mũthingi wa hekarũ nĩũgakwo rĩngĩ. Isaia 45. Mwathani gũthuura Kaisari. Mwathani arera Kaisari ũrĩa aitĩrĩirie maguta akamũthuura atuĩke mũthamaki atĩrĩ: nĩngũhete hinya ũhote ndũrĩrĩ na ũrangĩrĩrie athamaki. Niĩ Mwathani nĩngũkũhingũrĩra ihingo cia matũũra, na iticoka kũhingwo. Ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku, ngĩtuangaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera, ona ngĩanangaga cuma ciacio. Nĩngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma, ona ũrĩa ũrĩ kũndũ kũrĩa kũhithe mũno. Ũgĩkĩmenya atĩ niĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli, nĩ niĩ ngwĩtĩte na rĩĩtwa, ona gũtuĩka ndũnjũĩ. Ngwĩtĩte na rĩĩtwa na ngakũheithia ngumo nĩ ũndũ wa Isiraeli ndungata yakwa ĩrĩa thuurĩte. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani, na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Tiga niĩ gũtirĩ Ngai ĩngĩ. Nĩ niĩ ngwĩkĩrĩte hinya, ona akorwo ndũnjũĩ. Njĩkĩte ũguo nĩguo, kuuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo, andũ mamenye atĩ nĩ niĩ Mwathani, na atĩ thengia niĩ gũtirĩ ũngĩ. Nĩ niĩ nyũmbaga ũtheri na ngomba nduma, na nĩ niĩ ndehithagia kĩrathimo na mũthiro. Niĩ Mwathani nĩ niĩ njĩkaga maũndũ macio mothe. Niĩ Mwathani nĩngeka ũũ: nĩngareka igũrũ na matu ciurie ũthingu ta mbura, na ndeke thĩ yatũke yume ũhonokania na ũthingu. Ikũranĩre hamwe. Mwathani nĩwe mwene maũndũ mothe. Kaĩ ũrĩa ũng'eng'anaga na ũrĩa wamũmbire arĩ thĩna-inĩ? Atariĩ o ta gĩcere kĩrĩ thĩinĩ wa icere iria ingĩ. Atĩrĩrĩ, rĩũmba no rĩũrie mũmbi, ũreka atĩa? Kana rĩmwĩre, nyũngũ yaku ndĩrĩ na matũ. Ũrĩa ũragia ithe aciaraga nĩkĩ? Kana akoria nyina, ũgĩaga na ciana nĩkĩ? Kaĩ arĩ thĩna-inĩ? Mwathani, Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o wee mũmbi aroria atĩrĩ: no ũnjũrie ũhoro wa ciana ciakwa, kana ũhoro wa mawĩra marĩa ndutaga na moko makwa? Nĩ niĩ ndombire thĩ, na ngĩũmba andũ matũũrage kuo. Nĩ niĩ ndatambũrũkirie kũũrĩa igũrũ na moko makwa niĩ mwene, na nĩ niĩ njathaga riũa, mweri na njata. Nĩ niĩ njarahũrĩte Kaisari, ngamũhe kĩhooto na ngathondeka njĩra iria ekũgerera. Nĩakanjakithĩria rĩngĩ itũũra rĩakwa rĩa Jerusalemu, na andũ akwa arĩa matahĩtwo amarehithĩrie wĩyathi. No ndageka ũguo nĩ ũndũ wa mbeeca, kana nĩ ũndũ wa kũhakwo na kĩndũ. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ndoiga. Ningĩ Mwathani aroiga atĩrĩ: ũtonga wa Misiri na wa Ethiopia ũgatuĩka waku. Aceba, imũndũ iria ndaihu, igatuĩka ngombo ciaku. Irĩkũrũmĩrĩra ciohetwo na bĩngũ, irĩkũinamagĩrĩra ikiugaga atĩrĩ: nĩma Ngai arĩ hamwe nawe. We nowe Ngai, gũtirĩ ũngĩ thengia we. Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai ũhonokagia andũ ake, ningĩ nĩ Ngai wĩhithĩte. Arĩa othe mathondekaga mĩhianano nĩ gũconoka marĩconoka, ona manyararwo. No rĩrĩ, Isiraeli ahonokagio nĩ Mwathani. Ũhonokio wake nĩ wa tene na tene, na ndagaconorithio rĩ kana rĩ.
Mwathani ũrĩa wombire igũrũ nowe wiki Ngai, gũtirĩ ũngĩ, na nowe wombire na agĩthondeka thĩ. Amĩũmbire akĩmĩtua nũmu na ya gũtũũra. Ndamĩũmbire ĩrĩ kĩĩgĩgĩ o ũguo, amĩũmbire ĩrĩ kũndũ gwa gũtũũrwo nĩ andũ. Mwathani ũcio nĩwe ũroiga, niĩ nĩ niĩ Mwathani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Niĩ ndiarĩtie na hitho, kana ngahithĩrĩra itanya rĩakwa. Ndierire andũ a Isiraeli manjaragie kĩgĩgĩ-inĩ. Niĩ Mwathani njaragia ũhoro ũrĩa wa ma, na ngamenyithania maũndũ ma kĩhoto. Mwathani wa thĩ na mĩhianano ya Babuloni. Mwathani wa thĩ na mĩhianano ya Babuloni. Mwathani aroiga atĩrĩ, cokanĩrĩrai inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, o inyuĩ mũtigarĩte ũthamaki wa haragana, mũũke mũcirithio. Andũ arĩa mathiaga makuĩte ngai cia gwacũhio na mahoyaga ngai itangĩhota kũmahonokia, matirĩ ũndũ moĩ ona hanini. Ũkai mũrehe ciira wanyu igoti-inĩ. Arĩa maracirithio nĩmacokanie ndundu. Nũũ wagwetire ũhoro ũyũ o tene na akĩũmenyithania ũtanakinya? Githĩ ti niĩ Mwathani, Ngai ũrĩa ũhonokagia andũ ake? Thengia niĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ. Njokererai na nĩmũkũhonokio, inyuĩ andũ othe a thĩ, nĩgũkorwo niĩ no niĩ Ngai, na gũtirĩ ũngĩ thengia niĩ. Ndĩrehĩta ngĩĩgwetaga o niĩ mwene. Ũndũ ũrĩa njugĩte na kanua gakwa nĩ ũhoro wa ma, na ndirĩ hingo ngericũkwo. Andũ othe marĩnduragĩria ndu na mehĩtage makĩndungatagĩra. Mariugaga atĩrĩ, kĩhoto na hinya nĩcionekaga o harĩ niĩ Mwathani. Arĩa mathũire nĩgũconorwo magaconorwo. Niĩ Mwathani nĩngahonokia njiarwa ciothe cia Isiraeli, nacio nĩigakena. Isaia 46. Ngai ĩrĩa ĩtagwo Beli nĩĩgwĩte, nayo ĩrĩa ĩtagwo Nebo nĩnũnde. Ngai icio rĩu ikuĩtwo nĩ ndigiri ta mĩrigo, na nĩiritũhĩire nyamũ icio icikuĩte. Ngai icio igwĩte ikaiganĩrĩrwo hamwe, itingĩhota kwĩhonokia, nĩgũtwarwo iratwarwo ithamĩrio-inĩ. Tegai matũ mũthikĩrĩrie, inyuĩ andũ a Isiraeli, arĩa othe mũtigarĩte. Ndũire ndĩmũmenyagĩrĩra kuma o mwaciarwo, ona mũrĩ nda-inĩ no ndamũteithagia. Ngũtũũra njĩkaga ũguo kinya mũkũre na mũgĩe na mbuĩ. Nĩ niĩ ndamũũmbire, na nĩndĩrĩmũmenyagĩrĩra na ndĩmũhonokagie. Mũngĩningithania naũ atĩ nĩguo tũiganane? Ningĩ mũngĩningithania naũ atĩ nĩguo tũhanane? Andũ mahingũraga mĩhuko yao, makaruta thahabu na magathima betha na ratiri, magacoka makarĩha mũturi, agacithondeka igatuĩka ngai. Magagĩũka makamĩinamĩrĩra na makamĩthathaiya, magacoka makamĩigĩrĩra ciande, makamĩkua, magathiĩ makamĩiga handũ hayo. Hau mamĩiga ndĩngĩhota gũcoka gwĩthengia ho. Mũndũ angĩmĩkaĩra ndĩngĩhota kũmũruta thĩna-inĩ. Koguo ririkanai ũndũ ũcio na mũwĩkĩre ngoro, inyuĩ ehia aya. Ririkanai maũndũ marĩa matuĩkire tene, amu niĩ no niĩ nyiki Ngai, na gũtirĩ ũngĩ thengia niĩ, no niĩ nyiki Ngai, na gũtirĩ ũngĩ tũhanaine nake. O kĩambĩrĩria-inĩ nĩndamenyithanirie ũrĩa maũndũ makarĩkĩrĩra, ona kabere mũno ngĩmenyithania maũndũ marĩa merekeire gũka. Ngakiuga atĩ mũbango wakwa no mũhaka ũhinge, na ũrĩa wothe nduĩte kũhingia nĩngũũhingia. Ndĩreta mũndũ ũmwe mwena wa irathĩro, na nĩarĩomokanagĩra o ta nderi, ekuma bũrũri wa kũraya oke ahingie mũbango wakwa. Nĩ niĩ njugĩte ũguo na nĩngũũhingia. Tegai matũ mũthikĩrĩrie, inyuĩ mũmĩtie ngoro, o inyuĩ mũreciria atĩ ũhotani wakwa nĩũmũraihĩrĩirie. Atĩrĩrĩ, nĩngũrehithia mũthenya wa ũhotani hakuhĩ, na kaĩ ndũrĩ haraya-ĩ. Ũhotani ũcio wakwa ndũgũcerithĩrio. Nĩngũhonokia Jerusalemu na ndũme Aisiraeli matũũgĩre kuo. Isaia 47. Babuloni gũtuĩrwo. Mwathani aroiga atĩrĩ, Babuloni, uma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, ikara thĩ rũkũngũ-inĩ, kũrĩ hĩndĩ wahanaga ta mũirĩtu gathirange, warĩ itũũra rĩtarĩ mũndũ ũngĩarĩtoririe. No rĩu
ndũgacoka gũkorwo ũrĩ mũthaka ona ũrĩ mũhoreri rĩngĩ. Oya ihiga rĩa gĩthĩi ũthĩe mũtu. Ruta gĩtambaya gĩaku kĩa mũtwe ona wĩyaũre nguo ciaku thaka. Heta nguo ciaku na igũrũ ũringe njũĩ andũ magĩkuone njaga ũconokete na wĩinamĩtie maitho nĩ thoni. Niĩ naniĩ ndĩrĩhĩrie gũtarĩ mũndũ ngũiguĩra tha. Mũkũri witũ etagwo Mwathani mwene hinya wothe, na nowe Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Mwathani arera Babuloni atĩrĩ, kira ki na ũthiĩ wĩhithe handũ nduma-inĩ. Ndũgũcoka gwĩtwo kuini wa ndũrĩrĩ, tondũ ndarakarĩire andũ akwa na ngĩmakana ta andũ akwa kĩũmbe. Ngĩmarekereria moko-inĩ maku. No we ndũigana kũmaiguĩra tha ona hanini. Arĩa maikangĩtie mĩaka nĩ kũmahatĩrĩria wamahatĩrĩirie mũno mũno. Ningĩ weĩraga atĩ ũgũtũra ũrĩ kuini, na ndũigana gwĩciria maũndũ macio ngoro-inĩ ona kana wĩyũrie makarĩkĩrĩria atĩa. Ta gĩthikĩrĩrie we wendete ikeno. We weciragia atĩ nĩ wĩhandĩte na ndũrĩ ũgwati ũngĩona. We ugaga no niĩ na gũtirĩ ũngĩ. Ndirĩ hingo ngatuĩka mũtumia wa ndigwa ona kana ngĩe na kĩeha gĩa gũkuĩrwo nĩ ciana. Maũndũ macio merĩ gũtuĩka mũtumia wa ndigwa na gũkuĩrwo nĩ ciana gũgagũkorerera ihinda na mũthenya oro ũmwe. Ona ũngĩhũthĩra mĩthaiga yaku mĩingĩ na ũrĩa wa hinya. Ũratũire wĩhandĩte ũũru-inĩ waku ũkeĩraga na ngoro atĩ nduonagwo nĩ mũndũ. Ũũgĩ waku na wara waku nĩcio irĩkũhĩtithagia. Ũkeĩraga na ngoro atĩ we nowe wiki, gũtirĩ ũngĩ thengia we. Atĩrĩrĩ, ũũru ũtoĩ na kũrĩa umĩte ũtangĩhorerio nĩ mĩthaiga yaku nĩ ũgũgũkorerera. Mwanangĩko ũtangĩhota kwĩrigĩrĩria nĩ ũgũgũkorerera. Mũthiro ũtarĩ weciria ũhoro waguo nĩ ũgũgũkĩrĩra ũterĩgĩrĩire. Ta gĩthiĩ na mbere na mĩthaiga yaku mĩingĩ ona ũhũthĩre ũgo waku ũrĩa wa hinya ũrĩa ũtũire ũhũthagĩra kuma rĩrĩa warĩ mwĩthĩ. Reke tuone kana nĩ ũgũteithĩrĩria ona kana nĩ ũkũmakia thũ ciaku nacio. Ona ũhetwo mataro maingĩ ũguo ũtigĩtwo o ũtarĩ na hinya. Reke andũ aku arĩa maragũraga na njata moke makũhonokie. Acio nĩ arĩa mathomaga ũhoro wa njata makagayania igũrũ icunjĩ mwanya mwanya na magakũmenyithagia maũndũ marĩa marĩgũkoragĩrĩra mweri o mweri. Atĩrĩrĩ, o mahana o ta mahuti na nĩ magacinwo nĩ mwaki. Matikahota kwĩhonokia o ene kuma mwaki-inĩ ũcio. Ndũgakorwo ũrĩ mwaki wa guotwo ona kana wa gũikarwo hakuhĩ naguo. Aragũri acio ũtũire ũhũthagĩra kuma rĩrĩa warĩ mwĩthĩ magagũtiganĩria o mũndũ ethire njĩra yake na gũtirĩ ũkahota gũkũhonokia. Ũcio noguo wega ũrĩa magagwĩka. Isaia 48. Ngai nĩwe mwathani wa maũndũ marĩa magoka. Ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ inyuĩ andũ a Isiraeli, o inyuĩ mugaga atĩ mũrĩ njiarwa cia Juda, inyuĩ mũhĩtaga mũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani na mũkoiga atĩ mũthathaiyagia Ngai wa Isiraeli, no mũtiĩkaga ũguo mũgwatĩirie ũhoro ũcio. Mwĩtĩaga mũkiugaga atĩ mũrĩ atũũri a itũũra rĩrĩa itheru na atĩ mwĩhocetie harĩ Ngai wa Isiraeli ũrĩa wĩtagwo Mwathani mwene hinya wothe. Atĩrĩrĩ, tene mũno-rĩ, nĩndamũmenyithirie maũndũ marĩa magoka, na maũndũ macio moimĩte kanua-inĩ gakwa. Ndacokire ngĩmahingia o narua, tondũ nĩnjũĩ atĩ mũrĩ andũ omũ ngoro. Ngingo cianyu ciumĩte o ta cuma na ciongo cianyu nacio o ta gĩkama. Na mũmenyithirie maũndũ marĩa magatuĩkĩka o kabere matarĩ maratuĩkĩka, nĩgetha mũtikanoige atĩ ngai cianyu cia mĩhianano ya gwacũhio kana ya gũtwekio nĩcio itũmĩte maũndũ macio mahinge. Maũndũ marĩa ndamwĩrĩire tene muonete mothe nĩmahingĩte. Mũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩ maũndũ marĩa ndarathire marĩ ma ma. Rĩu nĩngũmwĩra maũndũ mangĩ merũ, maũndũ matũire marĩ mahithe na mũtimoĩ. Matiathondekirwo tene nĩ hĩndĩ marathondekwo. Mũtierirwo ũhoro wamo mbere ya hĩndĩ ĩno, tondũ korwo nĩ mwerĩtwo no muge nĩtũramoĩ mothe. Nĩnjũĩ atĩ mũtingĩhokwo na mũtũire mũrĩ aremi kuma o mwaciarwo.
nĩkĩo mũtarĩ mwamaigua na mũtirĩ mwamamenya. Matũ manyu matirĩ makinyĩrwo nĩ ũhoro wamo. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa niĩ mwene, nĩngwĩgirĩrĩria ndikarakare. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa niĩ mwene, ndikũmũrakarĩra na ndikũmũnina. Ona wei nĩndĩmũtheretie, no ti ta ũrĩa betha ĩtheragio. Ndĩmũgereirie icua-inĩ rĩa mathĩna. Ũndũ ũyũ ngwĩka nĩ ũndũ wakwa kĩũmbe. Kaĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩagĩrĩirwo nĩ gũthahio? Ndingĩtĩkĩra kũheo ngiriri ũrĩa ũrĩ wakwa kĩũmbe. Kaisari, mũtongoria mũthure nĩ Mwathani. Mwathani aroiga atĩrĩ, tegai matũ mũthikĩrĩrie, Waisiraeli, o inyuĩ andũ arĩa njĩtĩte, niĩ nĩ niĩ Ngai. Nĩ niĩ wa mbere na nĩ niĩ wa mũthia. Moko makwa nĩmo mathondekire itina cia thĩ, na no mo matambũrũkirie igũrũ. Njĩtaga thĩ na igũrũ, ikanjathĩkĩra o rĩmwe. Gomanai inyuĩ na mũthikĩrĩrie. Nĩ ngai ĩrĩkũ yarathire ũhoro ũyũ, atĩ mũndũ ũrĩa thuurĩte nĩekũhingia wendi wakwa na atharĩkĩre Ababilonia? Niĩ, o niĩ mwene, nĩ niĩ njarĩtie na ngamwĩta. Nĩ niĩ ndĩmũrehete na nĩngũmũhe ũhootani. Ũkai hakuhĩ na niĩ mũigue ũrĩa ndĩroiga. Atĩrĩrĩ, kuuma o kĩambĩrĩria niĩ ndirĩ ndaaria na hitho, na nĩ hingagia ũrĩa njugĩte. Mwathani Ngai nĩanjĩkĩrĩte hinya wake na nĩandũmĩte. Mũbango wa Mwathani harĩ andũ ake. Mũkũũri waku, o we Mwathani Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, aroiga atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, nyendaga gũkũruta maũndũ ma gũkũguna na gũkuonereria njĩra iria ũbataire kũgerera. Narĩ korwo nĩwathikĩrĩirie maathani makwa, ũtonga waku ũngĩhaana o ta rũũĩ rũtahũaga. Ũhootani waku naguo ũngĩhaana o ta ndihũ cia iria-inĩ. Ciana ciaku ingĩingĩhĩte o ta mũthanga. Njiarwa ciaku nacio ingĩhaana o ta thanda cia mũthanga, itingĩkariganĩra rĩo rĩ. Umai Babuloni, mwĩtharei mweherere Ababilonia. Thiĩi mũkĩanagĩrĩra mũkenete, anĩrĩrai mũmenyithanie ituri ciothe cia thĩ, atĩ Mwathani nĩakũũrĩte andũ ake a Isiraeli. Amagereirie kũndũ werũ-inĩ, na matiathĩnire nĩ kwaga maaĩ. Atũmire maaĩ moime rwaro-inĩ rwa ihiga, na agĩatũranga ndwaro cia mahiga, gũkiuma tũrũũĩ. Mwathani aroiga atĩrĩ, andũ arĩa ehia matirĩ thayũ marĩonaga. Isaia 49. Isiraeli, ũtheri wa ndũrĩrĩ. Tategai matũ mũthikĩrĩrie, inyuĩ andũ a icigĩrĩra-inĩ cia iria, o inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga kũndũ kũraya. Atĩrĩrĩ, Mwathani athuurire akĩnyamũra nduĩke ndungata yake, o hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nda-inĩ ya maitũ. Aathondekire kanua gakwa karĩ koogĩ, o ta rũhiũ rwa njora. Anjigire angitĩire na guoko gwake. Aathondekire haana o ta mũguĩ mũnyorokie wega, ũrĩ mũnoore na ũkahaarĩrio wega. Agĩcooka akĩnjĩra atĩrĩ, Isiraeli, wee nĩwe ndungata yakwa, na nĩ ũrĩtũmaga andũ mangooce. No niĩ ngiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, nĩndutĩte wĩra, no ndũgĩĩte na uumithio. Nĩnogete na ndirĩ ũndũ hingĩtie. No rĩrĩ, nĩnjĩrĩgĩire atĩ Mwathani nĩarĩgitagĩra ihooto ciakwa, na aheage mũcaara nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nda-inĩ ya maitũ, Mwathani nĩathuurire nduĩke ndungata yake, nĩgeetha njookie mbarĩ ya Jakubu harĩ we, na njookanĩrie Isiraeli harĩ we. Mwathani nĩaheete gĩtĩĩo Ngai wakwa, nĩatuĩkĩte hinya wakwa. Mwathani arakĩnjĩra atĩrĩ, ndungata yakwa, ndĩna wĩra mũnene mũno gũkũhe. To gũcookanĩrĩria ũgũcookanĩrĩria matigari ma andũ a Isiraeli, no nĩngũgũtua ũtheri wa kũmũrĩkĩra ndũrĩrĩ, nĩgeetha ũhonokanio wakwa ũkinye ituri cia thĩ. Mwathani ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o we mũkũũri wa Isiraeli, areera ũrĩa ũnyariirĩtwo nĩ andũ, akamenwo nĩ ndũrĩrĩ, na agatuo ngombo nĩ athani atĩrĩ, athamaki marĩkuonaga makarũgama, makũhe gĩtĩĩo. Anene nao magakũinamĩrĩra, magakwĩnyiihĩria. Tondũ Mwathani nĩarĩhingagia irĩko ciake, na Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe ũgũthuurĩte. Andũ a Jerusalemu gũcookanĩrĩrio. Mwathani aroiga atĩrĩ, hĩndĩ ya gũtugana nĩngamũthikĩrĩria. Hĩndĩ ya kũhonokania yakinya nĩngamũteithia. Nĩngamũgitĩra ndĩmũmenyerere, na ndĩmũhũthĩre gũthondeka kĩrĩkanĩro na andũ othe. Nĩngamwĩtĩkĩria gũcooka gũikara bũrũri wanyu ũrĩa rĩu ũrĩ maganjo,
arĩa marĩ njera nĩngamarekereria, nao arĩa mahingĩirwo kandurumu ĩrĩ nduma ndũme mahingũrĩrwo moke ũtheri-inĩ, nao makahana ota rũũru rũrarĩithio mĩkĩra-inĩ ya njĩra, na rũrarĩa kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru. Matikahũta ona kana manyote, matigathĩnio nĩ ũrugarĩ wa riũa ona kana nĩ rũhuho. Mũndũ ũmendete nĩwe ũkamatongoria, akamatongoria merekeirie ithima-inĩ cia maaĩ. Nĩngathondeka njĩra yakwa ĩtuĩkanĩirie irĩma-inĩ ciothe, ngathondeka njĩra ya kũgererwo nĩ andũ akwa. Amwe makoima mabũrũri-inĩ ma kũraya, angĩ moime mwena wa na rũgongo na wa ithũĩro, na angĩ moime Aswani mwena wa na kĩanda. We igũrũ ina ũkenete, nawe thĩ ugĩrĩria nĩ gũkena. Irĩma nacio nĩ itumũke cine, Mwathani nĩomĩrĩirie andũ ake arĩa maranyarirĩka nĩamaiguĩrĩire tha. No andũ a Jerusalemu maroiga atĩrĩ, Mwathani nĩatũtiganĩirie na nĩariganĩirwo nĩ ithuĩ. Nake Mwathani agacokia atĩrĩ, mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ongithĩtie, na no age kwenda mwana aciarĩte. Ona angĩriganĩrwo nĩwe, niĩ ndirĩ hingo ingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Jerusalemu ndĩngĩriganĩrwo nĩwe rĩ kana rĩ. Nyandĩkĩte rĩĩtwa rĩaku thĩ-inĩ ciakwa. Andũ a gũgwaka rĩngĩ megũka narua, na arĩa makwanangire nĩmegũthama. Taikia maitho maku mĩena na mĩena, wone ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Andũ aku nĩ kũngana marongana, nĩ gũka maroka mũciĩ, o ta ũrĩa niĩ Ngai ndũũraga muoyo, nĩ gũkenio nĩ andũ aku, o ta ũrĩa mũhiki akenagio nĩ mathaga make. Atĩrĩrĩ, kũndũ gwaku kũrĩa gwathũkangĩtio na kũrĩa gũkirĩte ihooru, ona kũrĩa kwanangĩtwo, andũ aku magatũngana kuo kũnyihe na maingĩhe na maingate arĩa othe marakwananga. Andũ aku arĩa maciarĩirwo ithamĩrio-inĩ makoiga atĩrĩ ũkĩiguaga, bũrũri ũyũ nĩ mũnyinyi mũno, nĩtũbatairwo nĩ bũrũri mwariĩ nĩguo tuone gwa gũtũũra. We nawe nĩ ũgecũrania wĩyũrie atĩrĩ, nũũ ũnjiarĩire ciana ici ciothe? Nĩndatunyirwo ciana ciakwa na ndingĩrahotire kũgĩa na ingĩ. Ndĩrarĩ mũthamie na ngaingatwo. Nũũ ũkĩrehete ciana ici? Ndĩratigĩtwo ndĩ o nyiki. Ciana ici nacio iroimire nakũ? Mwathani Ngai arera andũ ake atĩrĩ, nĩngũheneria ndũrĩrĩ na guoko, na ndĩcihe kĩmenyithia. Nacio ikĩrehe aanake aku imakuĩte gĩthũri-inĩ, na airĩtu aku imakuĩte na ng'ong'o. Athamaki nĩo magakorwo mahana maithe manyu, nao queen matuĩke ta manyina manyu. Nao magoka mainamĩrĩire mbere yanyu, mainamĩrĩire mbere yaku makũhe gĩtĩĩo. Magakũhe gĩtĩĩo menyihĩtie, nawe nĩũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani, na atĩ gũtirĩ wetagĩrĩra ũteithio wakwa ũconorithagio. Atĩrĩrĩ, mũndũ njamba no atunyĩke indo iria atahĩte. Mũthamaki ũtarĩ tha no arekererie mabuthu make. Mwathani aroiga atĩrĩ, ũguo nĩguo gũgatuĩka. Mũndũ njamba nĩegũtunywo mabuthu make, na mũthamaki ũtarĩ tha atunywo indo iria atahĩte. Niĩ mwene nĩ niĩ ngũhũrana na arĩa mararũa nawe, na no niĩ ngũhonokia ciana ciaku. Arĩa makũhinyagĩrĩria ngatũma marĩe nyama ciao cia mĩĩrĩ yao, na marĩo nĩ thakame yao ene. O ta ũrĩa mũndũ arĩagwo nĩ ndibei, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩmakamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa ũkũhonokagia, na atĩ niĩ Ngai wa Jakubu, o niĩ mwene ũhoti, nĩ niĩ mũgũkũũri. Isaia 50. Mwathani aroiga atĩrĩ, mũgwĩciria ndateire andũ akwa ta ũrĩa mũndũ atiganaga na mũtumia wake. Marũa ma gũtigana nao makĩrĩ ha? Mũgwĩciria ndamwendirie ta ũrĩa mũndũ endagia ciana ciake igatuĩka ngombo. Ũguo tiguo kũrĩ. Mwatwarirwo ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wa mehia manyu, mwaingatirwo nĩ ũndũ wa maũru marĩa mwekĩte. Nĩkĩ kĩagiririe andũ akwa manjokerere ndathiĩ kũmahonokia? Ndeta narĩ, magire gwĩtĩka nĩkĩ? Nĩ hinya itarĩ naguo wa kũmahonokia? No njathane iria rĩũme, na ndũme rũũĩ rũtuĩke kũndũ kũmũ. Thamaki ciaku ikue na ibuthe nĩ ũndũ wa kwaga maaĩ. No hote gũtũma igũrũ rĩthimbe rĩtumane, tarĩ kũrĩra rĩrarĩrĩra andũ arĩa makuĩte. Ndungata ya Mwathani gwathĩka. Mwathani Ngai nĩahete mĩario, nyũmagĩrĩria arĩa manogete. Kĩroko kĩroko anjarahũraga, nĩguo thikĩrĩrie ũrĩa we ekũnduta. Mwathani nĩangunũrĩte matũ,
na niĩ ndirĩ ndamũkararia kana ngĩmũtiganĩria. Arĩa mahũraga nĩndamaneire mũgongo wakwa, ndigana kũmakiria rĩrĩa manumaga, rĩrĩa mamunyaga nderu ciakwa, o kana rĩrĩa mandugagĩra mata ũthiũ. Tondũ Mwathani Ngai nĩandeithagia, irumi ciao itingĩndĩa. Ningĩ nĩndĩyũmagĩrĩria ngacikirĩrĩria, tondũ nĩnjũĩ atĩ ndigaconorwo, nĩgũkorwo ũrĩa ũkũndĩhĩria e hakuhĩ naniĩ. Nũũ ũngĩũmĩrĩria gũthitanga? Nĩoke tũthiĩ igoti-inĩ. Nũũ ũngĩbingana naniĩ? Nĩakĩrĩhe thitango ciake. Atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai nĩwe ũkũnjarĩrĩria, nĩ ũrĩkũ ũngĩhota kũnduta mahĩtia? Andũ arĩa mathingataga othe, no gũthenga magathenga, mathire o ta nguo irĩtwo nĩ mũthũa. Mũndũ wothe ũheaga Mwathani gĩtĩo nĩathĩkagĩre mũgambo wa ndungata yake. Ũrĩa wothe ũthiagĩra kũndũ kũrĩ nduma ndumanu nĩehoke rĩtwa rĩa Mwathani na erĩgagĩrĩre Ngai wake. Atĩrĩrĩ, inyuothe arĩa mũbangaga mĩbango ya kũnũha arĩa angĩ, mĩbango ĩyo yanyu nĩyo ĩkũmũnũha. Mwathani we mwene nĩwe ũkũhingia ũguo. Mũkũhũrwo mbara njũru mũno. Isaia 51 ciugo cia kũũmĩrĩria Jerusalemu. Mwathani aroiga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ mwenda ũthingu na mũcaragia Mwathani. Gwĩciriei ũhoro wa rwaro rwa ihiga kuuma kũrĩa mwacũhirio, ona kware ĩrĩa mwenjirwo. Ta cũraniai ũhoro wa Aburahamu ithe wanyu na wa Sara ũrĩa wamũciarire. Rĩrĩa ndetire Aburahamu ndarĩ na mwana, no nĩndamũrathimire na ngĩmũhe ciana. Nĩndatũmire ciana ciake ithereme cingĩhe. Nĩngũiguĩra Jerusalemu tha, ona arĩa othe matũũraga maganjo-inĩ makuo. Mĩgũnda yakuo ona ĩngĩkorwo ĩtuĩkĩte werũ, ngũmĩtua ta mũgũnda wa Edeni. Mĩgũnda yakuo ĩrĩa mĩhĩnju ngũmĩtua o ta mũgũnda wa Mwathani. Gũgũkorwo na gĩkeno na gũcanjamũka. Nyĩmbo cia kũgoca na cia gũcokia ngatho nĩcio irĩiguagwo kuo. Andũ akwa, tegai matũ mũthikĩrĩrie. Ta iguai ũrĩa ngũmwĩra. Nĩngũheana ũrutani wakwa kũrĩ ndũrĩrĩ, naguo watho wakwa ũtuĩke ũtheri kũrĩ o. Nĩngũũka narua ndĩmahonokie. Ihinda rĩakwa rĩa kũhotana rĩrĩ hakuhĩ. Niĩ mwene nĩ niĩ ndĩathaga ndũrĩrĩ. Icigĩrĩra cia iria-inĩ nacio cinjetereire njũke, cietereire irĩ na wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩngũcihonokia. Taikiai maitho na igũrũ muone. Ta rorai thĩ. Igũrũ gũgathira o ta ũrĩa ndogo ĩthiraga, nayo thĩ kũũre ĩthire o ta nguo. Andũ arĩa matũũraga gũkũ thĩ magaakua ta ngi. Ũhonokania ũrĩa ngũheana ũgũtũũra tene na tene, na ũhotani wakwa nĩ wa hĩndĩ ciothe. Ta thikĩrĩriai inyuĩ mũũĩ ũthingu nĩ kĩĩ, inyuĩ mũhingagia watho wakwa. Tigai gwĩtigĩra rĩrĩa andũ mekũmũnyarara, ona kana rĩrĩa mekũmũruma. Andũ acio othe magathirwo ta nguo ĩrĩtwo nĩ mũthũa. No ũhonokania ũrĩa ngũheana nĩ wa tene na tene, na ũhotani wakwa nĩ wa hĩndĩ ciothe. Arahũka Mwathani ũke ũtũteithie. Hũthĩra ũhoti waku ũtũhonokie. Ũhũthĩre o ta ũrĩa waũhũthĩrire matukũ-inĩ ma tene. Nĩwe wacucangire ndamathia ya iria-inĩ ĩrĩa yetagwo Rahabu, ũkĩmĩtinangia icunjĩ icunjĩ. Nowe womirie iria na ũgĩthondeka kuo njĩra ya gũthiĩrwo. Wekire ũguo nĩguo andũ arĩa wahonokagia mahote kũringa. Andũ arĩa ũhonoketie megũcoka makinye Jerusalemu makĩrũhagia, makĩinaga manĩrĩire nĩ gũkena. Megũtũũra makenete tene na tene. Matigacoka kũigua kĩeha kana gwĩthikĩra rĩ o rĩ. Mwathani aroiga atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũheana hinya. Ũgũgĩtigĩra mũndũ wetereire o gũkua nĩkĩ? Na athiraga o ta ũrĩa nyeki ĩthiraga. Kaĩ ũriganĩirwo nĩ Mwathani ũrĩa wakũũmbire, ũrĩa watambũrũkirie igũrũ na agĩaka mũthingi wa thĩ yothe? Nĩkĩ gĩgũtũma ũikare wĩtigĩrĩte marũrũ ma andũ arĩa makũhinyagĩrĩria na arĩa mendaga gũkũnina? Marũrũ mao matingĩgũkinyĩra o na rĩ. Arĩa mahingĩirwo mekũhingũrĩrwo o narua, matigũkuĩra njera, na matirĩ hĩndĩ makaga irio. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu, nĩ niĩ huhũkanagia iria, ndiihũ ciarĩo ikahuhũrana na ũũru mũingĩ. Njĩtagwo Mwathani mwene hinya wothe. Nĩngũhete ũrutani wakwa na ngakũgitĩra na hinya wakwa. Niĩ ndatambũrũkirie igũrũ na ngĩaka mũthingi wa thĩ. Na ndĩreera andũ a Jerusalemu atĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ andũ akwa. Mathĩna ma Jerusalemu gũkinya mũthia. Jerusalemu ta ũkĩra, arahũka na ũrũgame.
nĩ ũkundĩte gĩkombe kĩa ihera kĩrĩa Mwathani akũheire ũnyue arakarĩte. Wakĩnyuire ũkĩrĩo ũgĩthiĩ ũgĩtũgũgaga. Ciana iria ciothe waciarĩte rĩ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota gũgũtongoria. Ciana iria ciothe ũrerete gũtirĩ ona ũmwe wa gũkũnyita guoko. Nĩ ũkomeirwo nĩ maũndũ merĩ. Bũrũri waku nĩ wanangĩtwo ũgakira ihooru. Andũ aku nao nĩ moragĩtwo nĩ ng'aragu na mbara. Nũũ ũngĩkĩhota gũkũhoreria? Koine cia njĩra ciothe andũ aku nĩ kũringĩka mararingĩka magĩte hinya, mahana o ta thwariga ĩnyitĩtwo nĩ mũtego wa mũhĩti. Makundĩte marakara ma Ngai makanyotoka. Inyuĩ andũ a Jerusalemu, o inyuĩ mũranyarirĩka, inyuĩ mũratũgũga ta mũrĩtwo nĩ ndibei, Mwathani Ngai wanyu nĩ ekũmũmenyerera na aramwĩra atĩrĩ, nĩngũmũthengeria gĩkombe kĩrĩa ndamũheire rĩrĩa ndarĩ mũrakaru. Mũtigũcoka kũnyua gĩkombe kĩa marũrũ makwa magũtũma mũthiĩ mũgĩtũgũgaga. Acio mamũnyariraga nĩo ngahe gĩkombe kĩu, o acio matũmaga mũringĩke mũgakoma njĩra-inĩ na makamũrangarangaga ta mũrĩ gĩko. Isaia 52. Ngai nĩ akahonokia Jerusalemu. Jerusalemu ũkĩra wĩhande rĩngĩ, wee mũciĩ mũtheru wa Ngai wĩhumbe nguo cia riri waku. Andũ a ndũrĩrĩ matigacoka gũkĩra ihingo ciaku rĩngĩ. Itũũra rĩa Jerusalemu wĩribaribe rũkũngũ, ũkĩra ũikarĩre gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Itũũra rĩa Zayuni wee ũkoretwo rĩ ngombo, ruta bĩngũ icio wohetwo nacio. Mwathani arera andũ ake atĩrĩ, mũtiendirio mbeca, koguo ona mũtigũkũũrwo na mbeca. Mwathani Ngai aroiga atĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ andũ akwa mwathire gũtũũra Misiri mũrĩ ageni, no marigĩrĩrio-inĩ Asiria nĩ mamũhinyĩrĩirie hatarĩ gĩtũmi. Rĩu gũkũ Babuloni noguo kũrathiĩ na mbere, mũrĩ ngombo na gũtirĩ mbeca mũgũrĩtwo nacio. Arĩa maramwatha nĩ kwĩraha mareraha na makanjagĩra gĩtĩo mĩthenya yothe. Andũ akwa, mahinda marĩa megũka nĩ mũkũmenya na mwĩtĩkie atĩ nĩ niĩ Ngai na atĩ niĩ ndĩroiga ũguo. Kaĩ nĩ gĩkeno kĩnene-ĩ, kuona mũtũmwo ũroka agereire ng'ongo-inĩ, arehete ũhoro mwega-ĩ, aranĩrĩra ũhoro wa thayũ, aramenyithania ũhoro mwega wa gũkũũrwo. Arera Zayuni atĩrĩ, Ngai waku nĩwe rĩu ũrathamaka. Atĩrĩrĩ, arĩa mararangĩra itũũra maroigĩrĩria othe hamwe, makoigĩrĩria makĩrũhagia, nĩ kuona marona na maitho mao Mwathani agĩcoka Zayuni. Ambĩrĩriai kũgĩrĩria mũine mũrĩ hamwe mũkenete, inyuĩ kũndũ kũrĩa kwanange, thiĩi thĩinĩ wa Jerusalemu. Mwathani nĩ ahoreirie andũ ake na agakũũra Jerusalemu. Mwathani nĩ egũtũmĩra guoko gwake gũtheru akĩonagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ituri ciothe cia thĩ nĩ ikuona ũhonokania wa Ngai witũ. Thiĩi umai Babuloni, inyuĩ mũgũkua indo iria nyamũre cia hekarũ, mũtikanakuanie kĩndũ ona kĩmwe kĩa iria irĩ thaahu. Korwoi mũrĩ atheru mũkiuma kuo, mũtikoime kuo na ihenya kana ta andũ marethara. Mwathani nĩwe ũkũmũtongoria, Ngai wa Isiraeli nowe ũgũkorwo o harĩa thutha mũrangĩire. Ndungata irathĩnĩka. Mwathani aroiga atĩrĩ, ndungata yakwa nĩ ĩkagĩa na ũhotani wĩra-inĩ wayo na nĩ ĩkagathĩrĩrio mũno mũno. Andũ aingĩ nĩ magegire rĩrĩa mamĩonire. Ũthiũ wayo wathũkangĩtio ũguo atĩ ndĩonekaga ĩhana mũndũ ona hanini. Ndũrĩrĩ nyingĩ nĩ ikagegeara, athamaki magakiraki magegearĩte nĩ ũndũ wayo, tondũ nĩ makona ũndũ matarĩ merwo na mamenye ũndũ matarĩ maigua. Isaia 53. Andũ makoigaga atĩrĩ, nũũ ũngĩetĩkirie ũndũ ũrĩa tũraheana rĩu? Nũũ ũngĩrahotire kuona guoko kwa Mwathani ũndũ-inĩ ũyũ? Ndungata ĩyo yake yakũrire o ta mũtĩ mwĩthĩ ũraruta mĩri ĩrĩ kũndũ kũmũ. Ndĩarĩ na kĩũga atĩ nĩgetha tũmĩrorere, na ndĩarĩ thaka kana riri atĩ nĩngĩatũgucĩrĩirie na kũrĩ o tũmĩende. Nĩyamenetwo na ĩgakanwo nĩ andũ. Nĩ mũndũ wamenyerete gũkoragwo na kĩeha na kũrĩa thĩna. Arĩ ta mũndũ woragĩrwo nĩ arĩa angĩ. Nĩamenetwo na ithuĩ tũkĩmuona ta atarĩ kĩene. Ĩndĩ arĩaga thĩna handũ haitũ.
na akaigua kĩeha ithenya ritũ, ona gũkorwo tweciragia atĩ nĩ kũherithio araherithio na akahũrwo nĩ Ngai. No rĩrĩ, atihangirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ na akĩhũrwo nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ithuĩ twekĩte. Ihera rĩrĩa aherithirio narĩo nĩrĩo rĩatũreheire thayũ. Kũhũrwo kũrĩa ahũrirwo nĩkuo gwatũhonirie. Ithuĩ nĩ kũũra tuorĩte o ta ng'ondu, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake. Mwathani nĩamũkuithirie mũrigo wa mahĩtia maitũ. Na rĩrĩ, ona ahinyĩrĩirio na athĩnĩtio ũguo-rĩ, ndaigana kwĩyarĩrĩria. Akirire o ta gatũrũme kerekeire gũthĩnjwo, kana ta ng'ondu yetereire kwenjwo guoya. Anyitirwo na agĩtuĩrwo, ningĩ akĩerekerio kũũragwo. Gũtirĩ mũndũ wa arĩa marĩ muoyo warũmbũyanirie na ũhoro wake. Athengirio harĩ arĩa marĩ muoyo, akĩũragwo ithenya rĩa mawĩhia ma andũ aitũ. Atwarirwo mbĩrĩra-inĩ hamwe na andũ arĩa aganu, na agĩthikwo hamwe na andũ arĩa itonga. Ona gũkorwo ndarĩ ngerwo agerete, ona kana akaria maheni. Mwathani aroiga atĩrĩ, nĩ wendi wakwa kũhehenja ndungata yakwa, gĩkuũ kĩu kĩayo gĩgĩtuĩka igongona rĩa mehia. Nĩĩkona rũciaro rwayo na ĩtũũre mĩaka mĩingĩ. Na njĩra ĩyo nĩngahingia mĩbango yakwa thutha wa gũkirĩrĩria mathĩna. Nĩĩkona ũtheri na ĩcoke gũkena. Ndungata ĩyo yakwa thingu na ũmenyo wayo nĩũgatũma andũ aingĩ matuo athingu, na nĩĩgetĩkĩra kũherithio ithenya rĩao. Koguo nĩngamĩhe igai hamwe na andũ arĩa anene na hamwe na arĩa marĩ na hinya, ĩgayanage indo iria itahĩtwo, tondũ nĩyeheanire gũkua na ĩgĩtaranĩrio na andũ imaramari, nĩgetha ĩige ithenya rĩa imaramari nyingĩ na ĩcithaithanĩrĩre cioherwo mehia macio. Isaia 54. Mwathani nĩendete Isiraeli. Jerusalemu, ũtariĩ ta mũndũ wa nja thata ũtarĩ wagĩa ciana. Na rĩu, we ũtarĩ waigua ruo rwa kũheo mwana, kena na ũrũhie, tondũ we ũratiganĩirio nĩũkũgĩa na ciana nyingĩ. Kũrũga mũndũ wa nja ũrĩa ũtũũranagia na mũthuriwe. Araramia hema ĩrĩa ũtũũraga. Raiharaihia mĩkanda, ũgaathe hema, na ũhaande hĩgĩ irũme wega. Nĩũkaramia mĩhaka na mĩena yothe. Ciana ciaku nĩikegwatĩra mabũrũri na ciyũre matũũra marĩa rĩu matarĩ na andũ. Tiga kũmaka, ndũrĩ hingo ũgaconorithio. Tiga gũkua ngoro, ndũkamenererio rĩngĩ. Riganĩrwo nĩ gĩconoko gĩa kwaga kwĩhokeka kĩrĩa warĩ nakĩo wahika oro ũguo. Tiga kũririkana ihooru rĩa hĩndĩ ĩrĩa wateirwo nĩ mũthuriguo. Ũrĩa wakũũmbire-rĩ, nĩwe ũgũtuĩka mũthuriguo. Na rĩĩtwa rĩake nĩ Mwathani mwene hinya wothe. Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe ũgũkũũrĩte, na etagwo Ngai mwene thĩ yothe. Isiraeli, ũtariĩ ta mũtumia ũtiganĩirio na akamenwo na ngoro nĩ mũthuriwe, kana ta mũtumia waingatirwo arĩ mũhiki oro ũguo. No rĩrĩ, Mwathani nĩegũgũcokerera, aroiga atĩrĩ, ndĩragũtete kwa ihinda inini, no rĩu nĩndĩragũcokerera na wendo mũnene. Ndĩragũthengeire kwa ihinda ndĩ na marakara maingĩ, no ngũgũcokerera na wendo ũtagathira tene na tene. Nĩ Mwathani mũgũkũũri woiga ũguo. Ta ũrĩa ndekire tene matukũ-inĩ ma Noa, ngĩĩhĩta atĩ maaĩ matigacoka kũhumbĩra thĩ, noguo rĩu ngwĩhĩta atĩ ndigacoka gũkũrakarĩra ona kana gũkũherithia. Atĩrĩrĩ, irĩma na ithũngũri no ithengio, na ũtugi wakwa ndũgagũtiganĩria rĩ kana rĩ. Gũtũũra kĩrĩkanĩro-inĩ gĩakwa nawe gĩa thayũ agu na agu. Mwathani ũrĩa ũkũiguagĩra tha nĩwe woiga ũguo. Jerusalemu ĩrĩa ĩgoka. Mwathani aroiga atĩrĩ, Jerusalemu ĩnyarirĩkĩte na ĩkainainio, na ndũrĩ na mũndũ wa gũkũũmĩrĩria. Nĩngwaka mũthingi waku rĩngĩ, na ngũwaka na mahiga marĩa ma goro. Mĩnara yaku ngũmĩaka na mahiga ma goro ma rubi. Ihingo ciaku nacio ndĩciake na mahiga mekũhenia ta mwaki. Nacio thingo ciaku ciothe hũthĩra mahiga marĩa ma goro mũno. Ciana ciaku ciothe nĩ niĩ mwene ndĩrĩcirutaga, na ndũme igacĩre na igĩe na thayũ mũingĩ. Waragania na kĩhooto nĩcio irĩkũrũgamagĩrĩra, na ũikare ũtarĩ na mũndũ ũgũkũhinyĩrĩria kana ũgũkũiga na ihooru, tondũ ũndũ ũcio ndũgagũkinyia hakuhĩ. Mũndũ wothe ũgũũkĩrĩra ageka ũguo atarĩ na rũtha rwakwa, ũrĩa nake ũgagũtharĩkĩra nĩwe ũkahootwo. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ nyũmbaga mũturi, nake agakia mwaki agatura indo cia mbaara.
na no niĩ nyũmbaga mũthigari ũrĩa ũtũmagĩra indo cia mbara akoragana. Gũtirĩ indo cia mbara igathondekwo cia gũkũhũra ikahota gũkũhũra. We nawe nĩ ũrĩkiragia mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩgũthitangaga. Nĩ niĩ ndĩgitagĩra ndungata ciakwa, na no niĩ ndĩciheaga ũhotani. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Isaia 55, Ngai gũtugana. Mwathani aroiga atĩrĩ, haha harĩ na maĩ, mũndũ wothe ũnyotie nĩ oke, inyuĩ na inyuĩ mũtarĩ na mbeca, ũkai mũgũre irio mũrĩe, ũkai mũgũre ndibei na iria, gũtirĩ mbeca mũgwĩtio. Atĩrĩrĩ, mũhũthagĩra mbeca cianyu na indo itangĩmũhũnia nĩkĩ? Mũhũthagĩra mĩcara yanyu na mũgatigwo mũtaiganĩtie nĩkĩ? Thikĩrĩriai na mwĩke ũrĩa nguuga, na nĩ mũrĩrĩaga irio iria njega mũno. Tegai matũ mũthikĩrĩrie na mũũke harĩ niĩ. Ũkai harĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. Nĩngũthondeka kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra na inyuĩ, na ndĩmũhe irathimo iria nderĩire Daudi. Nĩndatuire Daudi mũtongoria na mũnene wa ndũrĩrĩ, na nĩndamũhũthĩrire ngĩonia ndũrĩrĩ ũhoti wakwa. Nĩmũgatũmanĩra ndũrĩrĩ ng'eni, na ndũrĩrĩ icio itamũũĩ igoka kũrĩ inyuĩ iteng'erete. Niĩ Mwathani Ngai wanyu, o niĩ ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli, nĩ niĩ ngatũma ũndũ ũcio ũtuĩkĩke, na nĩngamũheithia gĩtĩĩo na riri. Atĩrĩrĩ, cariai Mwathani rĩrĩa angĩoneka, mũhooei rĩu e hakuhĩ. Andũ arĩa imaramari nĩmatigane na mĩtugo yao, na arĩa matarĩ athingu magarũre mĩcirĩrie yao. Nĩmacokerere Mwathani Ngai witũ, nĩekũmaiguĩra tha na amohere. Tondũ-rĩ, niĩ Mwathani ndĩroiga atĩrĩ, meciria makwa matihanaine na manyu, na njĩra ciakwa itiringaine na cianyu. Ta ũrĩa igũrũ rĩahianĩrĩirie na thĩ, noguo njĩra ciakwa irahanĩrĩirie na cianyu, na noguo meciria makwa mataiganaine na manyu. Atĩrĩrĩ, mbura na mbarabu ciumaga igũrũ, na iticokaga na kũu igũrũ itaihũgĩtie thĩ, igagĩtũma mĩmera ĩmere na ĩkũre, nacio irio cia kũrĩa na mbegũ cia kũhanda ikoneka. Ũguo noguo mũgambo ũrĩa njaragia ũtarĩnjokagĩra ũtahingĩtie ũrĩa ndĩũbangĩire. Ndũkaga kũhingia mũbango ũrĩa ndĩũbangĩire, na nĩũrĩkaga ũrĩa wothe ndĩũtũmĩte ũgeke. Atĩrĩrĩ, mũkoima Babuloni mũkenete, na mũrekererio mume kuo na njĩra ya thayũ. Irĩma na ithũngũri nĩikainũka ikĩinaga mbere yanyu, nayo mĩtĩ yothe ya mũtitũ yanĩrĩre nĩ gũkena. Mĩthengera nĩyo ĩgakũra kũrĩa rĩu kũrakũra mĩtare, mĩhandathini nayo ĩkũre kũrĩa rĩu kũrakũra cong'e. Ũndũ ũcio ũgĩtuĩke rũũri rwa gũtũũra tene na tene, rwa kũririkananagia ũrĩa niĩ Mwathani njĩkĩte. Isaia 56, ndũrĩrĩ ciothe nĩigaturanĩrwo hamwe na andũ a Ngai. Mwathani oiga atĩrĩ, ĩkagai maũndũ ma waragania na ma ũthingu, nĩgũkorwo nĩngũũka o na ihenya ndĩmũhonokie. Kũrathimwo nĩ mũndũ wothe wĩkaga na akarũmia maũndũ maya, ũhingagia wega mũthenya wa Thabatũ, akaaga kũmĩthaahia, na ũrĩa wĩrigagĩrĩria gwĩka ũndũ o ũrĩkũ mũũru. Mũtikanareke mũrũrĩrĩ ũrĩa wĩnyiitithanĩtie na andũ a Mwathani oige, Mwathani ekũnyamũrania na andũ ake. Mũndũ mũrũme mũhakũre ndakanarekwo agĩcookia akiugaga, niĩ ndirĩ kĩene tondũ ndingĩhota gũciara. Mwathani erera mũndũ ta ũcio atĩrĩ, ũngĩhingagia mĩthenya ya Thabatũ, ũgekaga maũndũ marĩa makenagia Mwathani, ũkarũmagia kĩrĩkanĩro gĩakwa, nĩngatũma ũririkanagwo hekarũ-inĩ yakwa na gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa, gũkĩra rĩrĩa ũngĩagĩire na ciana cia aanake na cia airĩtu. Nĩngakũheithia ngumo ĩtagathira. Andũ a ndũrĩrĩ arĩa menyitithanagia na andũ a Mwathani nĩguo matungatagĩre na mendage Mwathani, mahingagia mĩthenya ya Thabatũ matekũmĩthaahia, ona marũmagia kĩrĩkanĩro. Mwathani aramera atĩrĩ, nĩngũmũhe Zayuni kĩrĩma kĩrĩa gĩakwa gĩtheru. Ndeke mũkene mũrĩ nyũmba-inĩ yakwa ya kũhoera, na nyamũkagĩre magongona marĩa mũrĩrutagĩra kĩgongona-inĩ gĩakwa. Nĩgũkorwo hekarũ yakwa ĩrĩĩtagwo nyũmba ya kũhoerwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Mwathani Ngai ũrĩa ũcoketie andũ ake a Isiraeli kuuma ithaamĩrio aroiga atĩrĩ, nĩngarehe andũ aingĩ ndĩmaturanĩre na acio ndĩkĩtie gũcokia. Ngai kũmenereria atongoria a Isiraeli. Mwathani erĩte ndũrĩrĩ ng'eni ciũke irĩ na ũũru mũingĩ o ta wa nyamũ cia gĩthaka, itambururange andũ ake. Tondũ aroiga atĩrĩ, atongoria a Isiraeli arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkaania andũ nĩ itumumu, nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ ona atĩa.
othe no ta ngui iria itakũgaga, mendete o gũkoma marotage makĩng'orotaga, nĩ ngui ngoroki itarĩ kĩndũ ingĩhũnia. Arĩithi nao matirĩ na ũũgĩ ona atĩa, mũndũ o mũndũ arathiĩ na njĩra yake agecarĩria indo cia kwĩguna nacio. Maikaraga makĩranaga ũkai tũnyue ndibei tũrĩo, rũciũ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Isaia 57. Ngai kũmenereria mĩhianano ya Isiraeli. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa athingu no gũthira marathira, na gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũyania nao. Andũ arĩa ahokeku no gũkua marakua, na gũtirĩ mũndũ ũramenya atĩ andũ acio athingu nĩ gũthengio marathengio thĩĩna-inĩ, matwarwo kũndũ kũrĩ na thayũ. Andũ arĩa matũũraga ũtũũro wa ũthingu makua matwaragwo makahurũke. Ũkai haha inyuĩ maciaro ma mũtumia mũrogi, o inyuĩ ciana cia itharia na maraya. Nũũ mũrathaka nake? Nũũ mũrathamĩria kanua mũkĩmũrutagĩra rũrĩmĩ? Githĩ mũtiaciarĩirwo mehia-inĩ na maheni-inĩ? Inyuĩ mũhũraga ũmaraya mĩgandi-inĩ yanyu, inyuĩ mũhũraga ũmaraya mĩgandi-inĩ yanyu ĩrĩa mĩamũre na mũtĩ-inĩ o wothe mũruru. Mũrutaga ciana cianyu magongona mwĩ kũu cianda-inĩ cia rũũĩ na ngurunga-inĩ cia mahiga. Ningĩ muoyaga mahiga marĩa manyoroku ma kũu cianda-inĩ icio mũkamatua ngai na mũgacithathaiya, mũgacoka mũgacitwarĩra ndibei itarĩ ihaki na mũgacirehere irio cia mĩgũnda. Mũragĩciria atĩ nĩ ngenagio nĩ ũguo wothe? Mũthiaga irĩma-inĩ iria ndaya, o kũu mũkoragwo mũthiĩte kũruta magongona manyu. Mũgathondeka ũrĩrĩ wa gũkomania, mũigaga mĩhianano yanyu thutha wa mĩrango ya nyũmba cianyu, nĩgũkorwo mwandiganĩria mũrutaga nguo mũkahaica ũrĩrĩ mũgakomanie, na mũgakĩarĩrĩria mbeeca iria mũkũhe acio mũgũkoma nao. Mũgakĩhũra ũmaraya o kũu mũrorete mĩhianano ĩyo yanyu. Mwĩhakaga maguta marĩa manungaga wega na ũingĩ, mũgathiĩ gũthathaiya ngai ĩrĩa ĩtagwo Moleku. Nĩgetha muone ngai cia gũthathaiya, mũtũmaga andũ kũndũ kũraya, ona mũkamatũma nginya kwa arĩa akuũ. Na rĩrĩ, ona mwanogio nĩ kũũrũra, mũtiĩcokagĩra mũkoiga, tũraruta wĩra wa tũhũ. Mwĩonaga ta mwagĩa na hinya ũngĩ mwerũ, na nĩkĩo mũtatiganagĩria ũhoro ũcio. Atĩrĩrĩ, nĩ ngai irĩkũ icio imũmakagia na mwĩtigagĩra ũguo, nĩgetha mũhenie na mũndiganĩrie na mwage gwĩciria ũhoro wakwa ona hanini? Hihi mwagire kũhe gĩtĩo tondũ niĩ nĩngirĩte ihinda iraya? Tondũ mwĩciragia nĩ mũreka wega-rĩ, nĩngũkiumbũrania ciĩko icio cianyu. Na ngai icio cianyu itimũteithia. Rĩrĩa mũrĩkaya mũteithio-rĩ, mũngano ũcio wa ngai cianyu ta nĩirĩkĩmũteithia. Rũhuho rũrĩcikuua ciothe, rũcieherie ciothe na ihurutano ro rĩmwe. Arĩa othe maigaga mwĩhoko wao thĩinĩ wakwa nĩo makagaya bũrũri na mathathayagie hekarũ-inĩ yakwa. Ngai kwĩranĩra ũteithio na kũhonania. Hĩndĩ ĩyo nĩgũkanĩrĩrwo atĩrĩ, thikai marima, thikai marima, theriai njĩra, thengiai mĩhĩnga yothe njĩra-inĩ iria andũ akwa mekũgerera. Nĩgũkorwo Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, o we ũtũũraga tene na tene, na rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtheru, aroiga atĩrĩ, niĩ ndũũraga igũrũ kũrĩa gũtheru, no ningĩ nĩngoragwo hamwe na andũ arĩa enyihia na arĩa merirĩte, nĩgetha njokerie mĩoyo na ngoro ciao hinya. Amu hĩndĩ ciothe ndirĩikaraga ngĩmatetagia kana ndĩmarakarĩire. Ingĩka ũguo mĩoyo yao na ngoro ciao iria ndombire no ciage hinya. Nĩndarakaririo nĩ waganu na ũkoroku wao ngĩmaherithia na ngĩmatiganĩria, nao makĩũmia ciongo magĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mĩtugo ĩyo yao. Nĩnyonete ũrĩa mekĩte, no nĩngũmahonia, nĩngũmatongoria na ndĩmateithie, na nyũmĩrĩrie arĩa maramacakaĩra. Nĩngũhe andũ othe a gũkuhĩ na a kũraya thayũ, na nĩngũmahonia. No rĩrĩ, andũ arĩa aganu mahana o ta iria rĩrĩa rĩtahoragĩra, rĩtangĩhorereka. Makũmbĩ marĩo mahũrahũranaga, makĩminjaga na igũrũ ndoro na gĩko. Andũ arĩa aganu mationaga thayũ. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Isaia 58. Kwĩhiga kũrĩa kwa ma. Mwathani aroiga atĩrĩ, anĩrĩra mũno na ndũgetĩkĩre gũkirio. Menyithia Isiraeli andũ akwa mehia mao. Mathathagia mũthenya o mũthenya, na makendaga kũmenya njĩra ciakwa ta marĩ rũrĩrĩ rũtũire rũrũmagĩrĩra ũthingu, na rũtarĩ rwatiganĩria maathani ma Ngai wao. Manjũragia ndĩmahe matua ma kĩhoto, na makerahaga atĩ
nĩ mathathayagia. Andũ maroria atĩrĩ, twĩimaga irio nawe Mwathani ũkaga kũrũmbũiya nĩkĩ? Twĩnyerekagia ũkaga kũbara ũndũ ũcio nĩkĩ? Nake Mwathani akamacokeria atĩrĩ, mũthenya ũrĩa mweima irio-rĩ, mũrũmagĩrĩra wendi wanyu na mũkahinyĩrĩria aruti anyu a wĩra. Mwĩimaga irio no getha mũtetanie na mũrũe na mũhũrane na ngundi. Kwĩima irio kwa mũthemba ũcio gũtigatũma ndĩmũthikĩrĩrie mũkĩhoya. Mũthenya ũrĩa mwehinga kũrĩa, mwĩherithagia mũkainamia ciongo cianyu ta nyeki hohu, mũkara nguo cia ikũnia na mũgakoma mũhu-inĩ. Kũu nĩkuo mwĩtaga kwĩhinga, mwĩciragia no ngenio nĩ ũndũ ta ũcio. Kwĩhinga kũrĩa kũngenagia nĩ gũkũ: gũthengia mĩnyororo ya kũhinyanĩrĩria na ya kũima na kĩhoto, kũrekereria andũ arĩa ahinyĩrĩrie na gũthengia mĩnyororo ya mũthemba o wothe. Ningĩ kũhe arĩa matarĩ irio, kwamũkĩra athĩni arĩa marongũtũka mĩciĩ-inĩ yanyu. Muona mũndũ ũtarĩ na nguo, mũkamũhe, ona gũteithĩrĩria andũ anyu. Mweka maũndũ macio, wega wakwa ũrĩmwaragĩra o ta riũa rĩkĩratha, na ironda cianyu irĩhonagio o na ihenya. Ũthingu wanyu nĩguo ũrĩmũtongoragia, naguo riri wa Mwathani ũmũgitagĩre mĩena yothe. Hĩndĩ ĩyo mũrĩhoyaga ngaigua mahoya manyu, mũrĩnjĩtaga na niĩ ngamwĩtĩka. Mũngĩnina kũhinyanĩrĩria o guothe, mũtigane na rũthũũro rwa mĩthemba yothe, mũtigane na mĩario yothe mĩũru. Ningĩ mũngĩheaga arĩa matarĩ na irio, na mũhingagĩrie arĩa marĩ na mathĩna mabata mao. Ũtheri wanyu ũrĩaraga kũrĩa kũrĩ nduma, nakĩo kĩeha kĩanyu kĩgarũrwo gĩtuĩke ta gĩkeno. Ningĩ nĩrĩmũtongoragia hĩndĩ ciothe, ndĩmũhingagĩrie mabata manyu hĩndĩ ya thĩna, na ndĩmũigage mũrĩ na hinya na ũgima mwega. Mũrĩhanaga o ta mũgũnda ũitagĩrĩrio maĩ, na ta gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa gĩtahũaga rĩ kana rĩ. Andũ anyu nĩmagaka rĩngĩ nyũmba iria ciamomoretwo tene, maciake rĩngĩ mĩthingi-inĩ ĩrĩa mĩkũrũ. Inyuĩ na inyuĩ mũgetagwo andũ arĩa makaga rĩngĩ thingo iria ciamomoretwo, na nyũmba iria ciaharaganĩtio, gũtigwo nĩ ũndũ wa kũhingia Thabatũ. Mwathani aroiga atĩrĩ, ũngĩhingagia mũthenya wa Thabatũ o ũcio mwamũre, ũngĩaga kũrũmĩrĩra maũndũ ma gwĩkenia we mwene, ũngĩtuaga Thabatũ mũthenya wa gũkena na wa kũheo gĩtĩĩo, ũngĩheaga mũthenya ũcio mwamũre gĩtĩĩo, ũngĩaga gũthiĩ gũcangacanga, ũngĩaga gũcaragia o maũndũ ma gwĩkenia, na ũngĩaga kwaragia ndereti cia tũhũ, hĩndĩ ĩyo nĩũrĩgĩagĩra na ũkeni ũrĩa heaga arĩa mandungatagĩra. Nĩndĩrĩgũtũgagĩria thĩinĩ wa thĩ, na nĩndĩrekaga ũkenagĩre bũrũri ũrĩa ndagaĩire thoguo Jakubu. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Isaia 59, mũnabii kũmenereria mehia ma andũ. Atĩrĩrĩ, tigai gwĩciria atĩ Mwathani ndarĩ na hinya ona hanini wa kũmũhonokia, kana ta ahingĩte matũ ũguo atĩ ndangĩhota kũigua mwamũkaĩra. No rĩrĩ, mahĩtia manyu nĩmo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ kanyu na Ngai wanyu. Mehia manyu nĩmo matũmĩte Ngai amwĩhithe, akaga kũmũigua mwamũhoya. Nĩgũkorwo moko manyu nĩmaitithĩtie thakame nyingĩ, ciara cianyu ikagera ngero nyingĩ, tũnua twanyu tũkaria maheni maingĩ, na nĩmĩ cianyu nacio ikaria waganu mũingĩ. Mwatwarana igoti-inĩ mũtithitanganagĩra maũndũ na kĩhoto. Ningĩ gũtirĩ wĩyaragĩria arũmĩtie ũthingu. Mwĩhokaga mĩgambo ĩtarĩ kĩene na mũkaria maheni. Mũgakĩonekaga mathĩna na marũrũ maingĩ. Mũgakĩhana o ta mũkomereirie matumbĩ ma nyoka cia thumu, kana andũ marogotha ndigi cia rũrenda rwa mbũmbũĩ. Mũndũ agĩra itumbĩ rĩmwe no gũkua agĩkua. Itumbĩ rĩu rĩngĩkomererio rĩtũrwo riumaga o nyoka ya thumu. Ta ũrĩa ndigi cia rũrenda rwa mbũmbũĩ itangĩhota gũthondeka nguo cia kwĩhumbĩra, no taguo mũtangĩhota kwĩhumbĩra na ikĩro cianyu, tondũ ciĩko cianyu no cia waganu mũtheri. Mũhonyokagĩra gwĩka ũũru, mũkahĩkĩka kũũraga andũ arĩa matarĩ na mahĩtia. Mũhiũhaga gwĩciria o kũgera ngero, na kũrĩa mwagerera mũgatiga mwananga na mwatharia. Mũtirũmbũyanagia na maũndũ ma thayũ, ona kana mũkarũmĩrĩra njĩra cia waragania. Ningĩ mũrũmagĩrĩra njĩra cia ungumania, na gũtirĩ mũndũ wĩiguaga arĩ na thayũ agĩcigerera. Mũingĩ wothe kumbũra mehia maguo. Atĩrĩrĩ,
Tũtirũmagĩrĩra njĩra cia waragania na tũtirũmagia ũhoro wa ũthingu. Nĩkĩo twĩhokaga ũtheri, no tũkeyona o nduma-inĩ. Twendaga gũthiĩra ũtheri-inĩ, no tũthiagĩra o nduma-inĩ. Tũthiaga tũkĩhambahambataga ta itumumu, tũgagĩthiĩ tũkĩhĩngagwo mũthenya barigici o tarĩ ũtukũ. Ona kana ta andũ marathiĩra kũndũ kũrĩ nduma o ta ya kwarĩ akuũ. Tũthiaga tũcemete o ta nduba, ithuothe tũcayaga o ta ndutura. Twetagĩrĩra tuone waragania no tũtiwonaga. Twetagĩrĩra ũhonokio naguo ũgatwĩthema. Mwathani nĩtũkwĩhĩirie mũno, mawĩhia maitũ nĩmaratũthitanga na nĩtũmoĩ mothe. Nĩtũkũremete na tũgagũkana, tũgagũtiganĩria na tũkaga gũgwathĩkĩra. Twaragia ũhoro wa kũhinyanĩrĩria na gũkananĩra. Ngoro citũ igataranagia ũhoro wa maheni. Nĩũndũ ũcio waragania nĩũthengetio, naguo ũthingu ũgagĩikara o haraya. Tũcĩra-inĩ tuothe ũhoro wa ma nĩkũrangĩrĩrio ũrarangĩrĩrio, na kĩhoto gĩtingĩonerwo handũ kuo. Ũhoro wa ma wagĩte na njĩra nene ũguo atĩ mũndũ wothe ũtekaga ũũru nĩkũherithio aherithagio. Mwathani kũharĩria kũhonokia andũ ake. Mwathani nĩonete ũguo wothe, na nĩarakarĩte tondũ gũtirĩ na waragania ona hanini. Nĩamakĩte nĩ kuona atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa ahatĩrĩrie. Nĩũndũ ũcio egũtũmĩra ũhoti wake amahonokie na amahe ũhotani. Ekwĩhumba ũthingu o tarĩ gako ga kwĩgitĩra gĩthũri. Egwĩkĩra ũhotani mũtwe tarĩ ngũbia. Akĩhumbe wendi mũnene wa gũthondeka maũndũ wega, na wa kũherithia na kũrĩhanĩria maũru marĩa andũ mekĩtwo. Ekũrĩha o mũndũ o mũndũ kũringana na ikĩro ciake. Thũ ciake ona iria irĩ bũrũri-inĩ wa kũraya aciherithie arakarĩte. Kuma mwena wa irathĩro kinya wa ithũĩro, gũtirĩ ũtakahe rĩtwa na riri wake gĩtĩĩo. Nake agoka o ta rũũĩ rũraikania nĩ kũiyũra, na o ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Mwathani arakĩra andũ ake atĩrĩ, nĩngũũka Jerusalemu ndĩmũgitĩre na ndĩmũhonokie, inyuothe mũtiganĩirie mehia manyu. Njoke thondeke kĩrĩkanĩro na inyuĩ to ũũ, ndĩmũhe hinya wakwa na mataaro makwa mũtũũre nacio agu na agu. Inyuĩ na inyuĩ kuma rĩu mũtũũre mũnjathĩkagĩra na mũrutaga ciana cianyu kũnjathĩkagĩra hingo ciothe. Isaia 60. Riiri ũrĩa ũgoka wa Jerusalemu. Jerusalemu arahũka, ũkenge o ta riũa. Riiri wa Mwathani nĩũkũmũrĩkĩire. Atĩrĩrĩ, nduma ndumanu nĩĩkahumbĩra thĩ, ona ĩhumbĩre andũ. No Mwathani nĩagakũmũrĩkĩra na riiri wake. Nĩũkoneka igũrũ rĩaku. Ndũrĩrĩ igoka ũtheri-inĩ ũcio waku, na athamaki moke ũkengu-inĩ waku, ũrĩa ũgakorwo ũhana ta wa riũa rĩkĩratha. Rora mĩena yothe wĩyonere, andũ othe marongana mokĩte na kũrĩ we. Aanake aku mekuma kũndũ kũraya, nao airĩtu aku moke makuĩtwo na mĩgongo ta ciana. Ũrĩona ũguo gĩthithi gĩaku gĩthere, rũgarũge nĩ gũkena, nĩgũkorwo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrĩrehwo na kũrĩ we. Ũrĩrehwo na kũrĩ we ũgereirio iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũũru cia ngamĩĩra ona njaũ cia ngamĩĩra cia kuma Midiani na Efa ikaaraha iharo-inĩ ciaku. Ciothe ikoima Sheba ikuĩte thahabu na ũbani. Andũ nao makaaragia ndeto njega cia ũrĩa Mwathani ekĩte. Ndũũru ciothe cia ng'ondu cia Kedari ikahũrwo cierekeirio na kũrĩ we. Ndũrũme cia Nebo-iothi ũcirutage magongona, ciathĩnjwo na ciaigĩrĩrwo kĩgongona gĩakwa nĩngaciamũkĩra, na thakarie hekarũ yakwa gũkĩra mbere. Atĩrĩrĩ, arĩa nĩa maroka mombũkĩte ta matu, kana ta ndutura ikĩinũka gwacio. Nĩ andũ a kũraya arĩa maigĩte mwĩhoko wao thĩinĩ wakwa. Meri cia Sipania nĩcio itongoretie, iroka ikuĩte andũ aku kuma kũndũ kũraya, irĩ na betha na thahabu ciacio, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku, o we ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli, tondũ nĩwe ũkũhete riiri ũcio. Atĩrĩrĩ, andũ ageni nĩo magaaka thingo ciaku, nao athamaki ao nĩmagoka gũgũtungatĩra. Tondũ onakorwo nĩndakũherithirie nĩ kũrakara, rĩu nĩngũkũiguĩra tha na nĩngũgũtuga. Ihingo ciaku igaikaraga irĩ hingũre, itikahingagwo mũthenya ona ũtukũ. Nĩguo ũkaarehagĩrwo ũtonga wa ndũrĩrĩ, nao athamaki moka magatoonya, no rĩrĩ
Ndũrĩrĩ iria itagagũtungatagĩra nĩ kũninwo ikaninwo biũ. Ũthaka wothe wa Lebanoni nĩ ũkarehwo gwaku, mĩtĩ ĩrĩa mĩthaka mũno ya mĩcindanũgũ, mĩthengera na mĩkarakaba yothe ĩkarehwo ĩgemie hekarũ yakwa, na ĩthakarie harĩa ndĩrĩrũgamaga. Ciana cia andũ arĩa manakũhinyĩrĩria igoka ikũinamĩrĩre, ikũhe gĩtĩĩo. Arĩa manakũmenereria magoka megũithie magũrũ-inĩ maku, othe magagwĩtaga itũũra rĩa Mwathani, na magwĩtage Zayuni, mũciĩ wa Ngai ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli. Ndũgacooka gũtiganĩrio na kũmenwo, kana kũũragĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Handũ ha ũguo, ngagũtua kũndũ gwa gwĩtĩĩagwo nakuo tene na tene, na gũkenagĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa. Nĩwe ũkaarigia na ũtonga wa ndũrĩrĩ na wa athamaki, na nĩ ũkamenya atĩ niĩ Mwathani, o niĩ Ngai Mwene-Hinya-Wothe, Ngai wa Isiraeli, nĩ niĩ ngũhonoketie na ngagũkũũra. Handũ ha gĩcango ngakũrehithĩria thahabu, handũ ha cuma ngũrehithĩrie betha, handũ ha mĩtĩ ngakũrehithĩria gĩcango, na handũ ha mahiga ngũrehithĩrie cuma. Nĩngatũma wathagwo na thayũ, na ũtuagĩrwo na njĩra ya kĩhooto. Haaro itigacooka kũiguuo thĩinĩ wa bũrũri waku, na ng'aragu kana mwanangĩko itikaiguĩke mĩhaka-inĩ yaku. Nĩngakũmenyagĩrĩra na ngũgitagĩre o ta rũthingo. Nawe nĩũkangooca tondũ nĩngũhonoketie. Riũa tirĩo rĩgacooka gũkũmũrĩkagĩra mathaa ma mũthenya, ona kana mweri mathaa ma ũtukũ. No rĩrĩ, niĩ Mwathani nĩ niĩ ngaatuĩka ũtheri waku wa tene na tene, na nduĩke riiri waku. Riũa rĩaku na mweri waku itigacooka gũthũa, nĩgũkorwo niĩ Mwathani ngakorwo ndĩ ũtheri waku wa tene na tene. Ningĩ matukũ maku ma kĩeha nĩmagathira, andũ aku othe magakoragwo marĩ athingu, na nĩmakegwatĩra bũrũri ũyũ ũtuĩke wao tene na tene. Magatuĩka mũtĩ ũrĩa handĩte na moko makwa. Maũndũ macio ngameka nĩguo ngocagwo. Ũrĩa mũnini wanyu agakũra atuĩke mũhĩrĩga, nake ũrĩa ũtarĩ na hinya atuĩke rũrĩrĩ rwĩna hinya mũno. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, ngeka ũguo na ihenya mũno. Niĩ nĩ niĩ Mwathani. Isaia 61. Ũhoro mwega wa ũhonokio. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na niĩ, nĩ ũndũ Mwathani anjitĩrĩirie maguta agathuura. Andũmĩte ndwarĩre athĩĩni ũhoro mwega, ngomĩrĩria arĩa makuĩte ngoro, ngamenyithia andũ arĩa manyiitĩtwo atĩ nĩmarekererio, na arĩa me njeera ndĩmamenyithie atĩ nĩmohorwo. Andũmĩte ngamenyithanie atĩ mwaka ũrĩa Mwathani egũtugana na mũthenya ũrĩa ekũrĩhithania nĩũkinyĩte, na ngomĩrĩria arĩa othe maracakaya. Andũmĩte ngaharĩrĩrie arĩa manacakaya marĩ Zayuni, ndĩmahure mũhu mũtwe, ndĩmekĩre mahũa, ndĩmahake maguta ma ũkeni handũ ha ma kĩeha. Ningĩ ndĩmahe rwĩmbo rwa ũgooci handũ rwa ihooru, nĩguo metagwo mĩtĩ ĩrĩa Mwathani ahaandĩte nĩguo agoocagwo. Nao magĩcooke maake nyũmba iria ciamomoretwo tene, ona iria ciatiganĩirio, mariũkie matũũra marĩa manangĩtwo, magatigwo matarĩ andũ mĩaka na mĩaka. Ageni-rĩ, nĩo marĩmũrĩithagĩria ndũũru cianyu, na no-o marĩmũrĩmagĩra mĩgũnda, na mamũmenyagĩrĩre mĩthabibũ yanyu. No inyuĩ mũrĩĩtagwo athĩnjĩri-Ngai a Mwathani, na atungatĩri Ngai witũ. Mũrĩrĩĩaga ũnoru wa ndũrĩrĩ, na mwĩkenagie na ũtonga wacio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanaconorithio, mũkaarĩhwo maita meerĩ. Handũ ha kwagĩrwo gĩtĩĩo nĩ gũkenera mũgakenera ũgai wanyu. Ningĩ nĩmũgatũũra bũrũri wanyu, ũtonga wanyu wongerereke keerĩ, na mũtũũre mũkenaga. Mwathani aroiga atĩrĩ, niĩ Mwathani nyendete waragania, ngathũũra ũtunyani na ũhinyanĩrĩria. Nĩngatuga andũ akwa hatarĩ na itherũ, na thondeke nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene. Andũ acio akwa nĩmakagĩa igweta thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Arĩa othe makamonaga nĩmakamenya atĩ nĩ andũ a rũrĩrĩ arĩa niĩ Mwathani ndathimĩte. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage, tondũ nĩanjĩkĩrĩte nguo ya ũhonokio na ya ũthingu, o ta ũrĩa mũhikania agemagia na mahũa, kana mũhiki na mathaga make ma goro. Nĩgũkorwo o ta ũrĩa mbegũ ĩmeraga
tĩri-inĩ, ona ta ũrĩa irio ikũraga mĩgũnda-inĩ. Ũguo noguo Mwathani Ngai agatũma ũgooci na ũthingu cionekane ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Isaia 62: Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa Jerusalemu ndigakira, na nĩ ũndũ wa Zayuni ndikahurũka. Itonete waragania warĩte kuo ta ũtheri, na ũhonokania wakanĩte kuo ta toci. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku, na athamaki othe mone riri waku, na ũcoke ũheo rĩĩtwa rĩngĩ rĩerũ, rĩĩtwa rĩrĩa Mwathani we mwene agagũthuurĩra, nawe gĩtuĩke thũmbĩ ya riri ya Mwathani Ngai, na kĩrauni gĩa ũthamaki kĩa Ngai. Ningĩ wee ndũgacoka gwĩtwo mũtirike, kana bũrũri waku ũcoke gwĩtwo mũtiganĩrie. Wee ũgetagwo mwendwa wakwa, naguo bũrũri wĩtagwo mũgũre. Tondũ Mwathani nĩakenetio nĩwe, na nĩegũtuĩka ta mũthuuri wa bũrũri waku. Amu o ta ũrĩa mwanake ahikagia mũirĩtu thingi, noguo ũrĩa gwakire agakũhikia. O ta ũrĩa mũhikania akenagĩra mũhiki wake, noguo Ngai waku agagũkenera. Jerusalemu, nĩnjigĩte arangĩri thingo-inĩ ciaku, mũthenya wothe na ũtukũ wothe matirĩkiraga. Inyuĩ na inyuĩ mũririkanagia Mwathani ciĩranĩro ciake, mũtikananoge, ona kana mũhe Mwathani ũhurũko. Atacokanĩrĩirie Jerusalemu, na akamĩtua itũũra rĩa gwĩtĩĩagwo narĩo gũkũ thĩ. Atĩrĩrĩ, Mwathani nĩehĩtĩte, ambararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo, kũrĩa kũrĩ hinya, akoiga atĩ ndarĩ hingo akareka thũ cianyu ciĩkenie na irio cia mĩgũnda yanyu, ona kana andũ a ndũrĩrĩ manyue ndibei ĩrĩa inyuĩ mũnogeire. No rĩrĩ, arĩa marĩgethaga nĩo marĩrĩaga, magĩcokagĩria Mwathani ngatho. Arĩa marĩhihaga ndibei nĩo marĩmĩnyuaga ithaku-inĩ cia hekarũ yakwa. Atĩrĩrĩ, andũ a Jerusalemu, taumagarai, mũthiĩ mũhĩtũke ihingo, thondekai barabara nĩ ũndũ wa andũ anyu magĩcoka. Thikai marima na mwaraganie barabara ĩyo. Thengiai mahiga mothe, handai mbaũ ndũrĩrĩ cione. Atĩrĩrĩ, Mwathani nĩanĩrĩire thĩ yothe, akoiga atĩrĩ, ĩrai andũ a Jerusalemu, Mwathani nĩaroka kũmũhonokia. Aroka arĩ na iheo ciake, atongoretio nĩ andũ arĩa ahonoketio. Acio nĩo marĩtagwo andũ arĩa atheru, arĩa mahonoketio nĩ Mwathani. Nawe Jerusalemu ũrĩtagwo itũũra rĩrĩa rĩende, no ti itũũra rĩrĩa rĩtiganĩirie. Isaia 63: Mwathani kũhoota ndũrĩrĩ. Nũũ ũroka oimĩte itũũra rĩa Bozira rĩrĩa rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Edomu? Nũũ ũroka ehumbĩte nguo cia rangi mũtune, na agathiĩ arĩ na hinya na ũhoti mũnene? Nĩ niĩ Mwathani, ũrĩa waragia ũhoro wa ũthingu na hinya wa kũhonokania. Nguo ciaku-rĩ, ironeka irĩ cia rangi mũtune nĩkĩ? Ihana cia mũndũ ũkũrangarangaga kĩhihĩro-inĩ gĩa thabibũ nĩkĩ? Nĩ kũrangaranga ngũrangarangaga kĩhihĩro-inĩ gĩa thabibũ ndĩ nyiki. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe uma ho no niĩ. Na ngarangire ndũrĩrĩ na marakara na mang'ũrĩ, thakame yacio yagĩitĩkangĩra nguo ciakwa ciothe. Nĩgũkorwo nĩnduĩte na ngoro atĩ nĩngwĩrĩhĩria, na atĩ mwaka wa kũhonokia andũ akwa nĩũrĩkĩtie gũkinya. Atĩrĩrĩ, ndaroranga ndĩrona gũtirarĩ ona ũmwe wa kũndeithia. Ndĩrakĩmaka, no ndinona wa kũnyũmĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩũmĩrĩria, mang'ũrĩ makwa maranjĩkĩra hinya. Ndĩrakĩrangaranga ndũrĩrĩ ndĩ na marakara, irakĩnyua mang'ũrĩ makwa irarĩĩo, na ndĩraitanga thakame yacio thĩ. Ũtugi wa Mwathani harĩ Isiraeli. Nĩngũmenyithania motugi ma Mwathani na ndĩmũgooce nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa atwĩkĩire, ona nĩ ũndũ wa maũndũ mega na manene marĩa ekire nyũmba ya Isiraeli, kũringana na ũingĩ wa ũtugi na tha ciake. Mwathani aroiga atĩrĩ, aya nĩ andũ akwa, nĩ andũ matangĩhenia, agĩtuĩka mũhonokia wao. Mathĩna-inĩ mao mothe matiahonokagio nĩ mũraika. Mwathani we mwene nĩwe wamahonokagia. Amahonokagia nĩ ũrĩa amendete na akamaiguĩra tha. Atũire amarũgamagia na akamakuaga hĩndĩ ciothe. No rĩrĩ, nĩmamũkĩrĩire na makĩrakaria Roho wake Mũtheru, nake agĩkĩmahutatĩra, agĩtuĩka thũ yao na akĩrũa nao. Nao magĩcoka kũririkana mahinda ma tene, matukũ-inĩ ma Musa ndungata ya Mwathani, makĩũria atĩrĩ, kaĩ ũrĩa wahonokirie atongoria a andũ ake kuma iria-inĩ akĩrĩ ha? Mwathani ũrĩa waheire Musa Roho wake akĩrĩ ha? Mwathani ũrĩa wekire maũndũ manene na ma hinya wake ahũthĩrĩte Musa, akĩgũrũkania maaĩ ma iria, agĩtongoria andũ ake maaĩ-inĩ macio mariku, nĩguo egĩĩre na igweta tene na tene, akĩrĩ ha? Matongoretio nĩ Mwathani magĩthiĩra kũu iria-inĩ,
na matigana kũhĩngwo. Ta ũrĩa mahiũ matwaragwo ciara-inĩ cia ndũũru, noguo Mwathani aheire andũ ake ũhurũko. Atongoririe andũ ake agĩkĩgĩĩra na igweta inene, kũhoya kũiguĩrwo tha na gũteithio. Mwathani, ũrĩ kũu igũrũ, ikia maitho maku na gũkũ thĩ. Ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru na gĩkaru, tũrore. Atĩrĩrĩ, kaĩ ũtugi waku mũnene harĩ ithuĩ ũkĩrĩ ha? Ũhoti waku naguo-rĩ, ũrĩ ha? Wendani na tha ciaku-rĩ, kaĩ ikĩrĩ ha? Ndũkanatũtiganĩrie. Wee-rĩ, nowe ithe witũ. Ona Aburahamu angĩtũkaana, kana Isiraeli angiuga ndatũĩ-rĩ, wee Mwathani nowe ithe witũ, na mũtũkũũri kuuma tene na tene. Mwathani ũkĩrekete tũregenyũke na ũkomia ngoro citũ, tũgakĩaga gũcoka gũkũhe gĩtĩĩo nĩkĩ? Ririkana ndungata ciaku, ona rũrĩrĩ rũrĩa arĩ ruo igai rĩaku, na ũtũcokerere. Andũ aku atheru nĩmegwatĩire gĩikaro gĩaku gĩtheru kwa ihinda, no rĩu thũ citũ nĩikĩmomorete. Kwa ihinda inene tũgĩkoretwo tũhana ta andũ matarĩ maathwo nĩwe, o ta andũ matarĩ metanio na rĩĩtwa rĩaku. Isaia 64. Narĩ korwo wahingũra matu ikũrũke, nĩguo irĩma ikuone cinaine nĩ guoya. Ingĩhĩa ta ũrĩa mwaki ũcinaga gĩthaka, na ũgatũma maaĩ matherũke mahiũha, ũkawĩonanie kũrĩ thũ ciaku, na ũreke ndũrĩrĩ cinaine nĩguo irĩ mbere yaku. Rĩrĩa wekire maũndũ ma kũguoyohia, o marĩa ithuĩ tũterĩgĩrĩire, waikũrũkire ũkĩreka irĩma cinaine nĩ guoya irĩ mbere yaku. Kuuma tene na tene gũtirĩ mũndũ wanaigua, ona kana akĩona Ngai ũngĩ tiga wee, ũrĩa wĩkaga andũ arĩa mamwĩhokete maũndũ ta macio. Nĩwamũkagĩra andũ arĩa mekaga wega makenete, o arĩa makũririkanaga makĩrũmĩrĩra njĩra ciaku. Wee nĩwatũrakarĩire na ithuĩ tũkĩĩhia, ona ũtũrakarĩire ũguo, ithuĩ tũtũire twĩhagia kuuma o tene. Atĩrĩrĩ, ithuothe tũtuĩkĩte andũ ehia, ikĩro citũ cia ũthingu igagĩtuĩka o ta nguo irĩ na gĩko. Mehia maitũ magagĩtũma tũhane ta mathangũ marĩa momaga, makombũrwo nĩ rũhuho. Gũtirĩ ũrahoya na rĩĩtwa rĩaku, ona kana ũreringĩria gũkũũrio mũteithie. Nĩũtwĩhithĩire na ũgatũtiganĩria nĩ ũndũ wa mehia maitũ. No rĩrĩ, wee Mwathani nĩwe ithe witũ, ithuĩ tũrĩ o ta rĩũmba, nawe ũgakĩhana o ta mũũmbi wa nyũngũ. Wee nĩwe watũũmbire ithuothe, ndũgatũrakarĩre wee Mwathani, na ndũgatũũre ũririkanaga mahĩtia maitũ tene na tene. Atĩrĩrĩ, ririkana atĩ ithuothe tũrĩ andũ aku. Matũũra maku marĩa matheru matuĩkĩte werũ, Zayuni gũtuĩkĩte o werũ, Jerusalemu gũgatuĩka o maganjo. Hekarũ itũ ĩrĩa theru na ĩrĩ riiri, kũrĩa maithe maitũ maramenyerete gũkũgocagĩra, nĩcininĩtwo ikahĩa biũ. Na kũrĩa guothe kũrarĩ gũthaka, gũtigĩtwo kwanangĩkĩte. Mwathani, no wone maũndũ macio mothe na wage kũringwo nĩ tha, ũgagĩikara ũkirĩte ũguo, ũtũme tũthĩnĩke gũkĩra ũrĩa tũngĩhota gũkirĩrĩria. Isaia 65. Ngai kũherithia andũ arĩa aremi. Mwathani ekuuga atĩrĩ, niĩ njikaraga ndĩharĩirie gũcokia mahoya ma andũ akwa, no matihoyaga. Njikaraga ndĩharĩirie kuonwo nĩ arĩa matanjaragia, no matirũmbũyagio kũnjaria. Rũrĩrĩ rũrũ rũtihoyaga, ona gũtuĩka njikaraga hingo ciothe ndĩharĩirie kũrũĩra atĩrĩ, niĩ ũ haha nĩngũmũteithia. Mũthenya o mũthenya ndambũrũkagĩria andũ akwa, o acio aremi guoko, no nao magathiĩ na njĩra ciao itarĩ nũngĩrĩru, na makarũmĩrĩra mĩbango yao ene. Andũ aya maikaraga mbere yakwa mathirĩkagie, tondũ marutagĩra magongona tũtitũ-inĩ twa magongona, na magacinĩra ũbani maturubarĩ igũrũ. Matindaga mbĩrĩra-inĩ, makararaga ngurunga-inĩ, makarĩaga nyama cia ngũrwe, na makanyuaga thubu wa nyamũ irĩ mũgiro. Ningĩ meraga andũ arĩa angĩ atĩrĩ, mũtigatũkuhĩrĩrie, ithuĩ tũrĩ andũ atheru kũmũkĩra, mũtigatũhutie. Andũ ta acio ndingĩhota kũmakirĩrĩria. Marakara makwa harĩo mahana ta mwaki ũtangĩhoreka ona atĩa. Nĩndĩkĩtie gũtua atĩ nĩngũmaherithia, na ndingĩkirĩrĩria rĩngĩ kũmaherithia o biũ nĩ ũndũ wa mehia mao, ona ndĩmaherithĩrie marĩa ma maithe mao, tondũ nĩmacinagĩra ũbani irĩma igũrũ, na makamenagĩrĩria marĩ tũthũngũri igũrũ, kũmaherithia o biũ nĩ ũndũ wa ciĩko ciao iria mekĩte. Mwathani egũkiuga atĩrĩ, andũ mona atĩ kĩmanjĩka gĩa thahabu nĩ kĩega-rĩ, meranaga matigagĩthũkie,
amu no kiume ndibei. Ũguo noguo niĩ ngwĩka nĩ ũndũ wa andũ akwa arĩa mandungatagĩra. Ndikũmanina othe hamwe. Nĩngagĩa na mbeũ thĩinĩ wa Isiraeli, na thĩinĩ wa Juda ndute andũ a kũgaya bũrũri wakwa wa irĩma-inĩ. Andũ arĩa thurĩte nĩo makaũgaya, na arĩa mandungatagĩra nĩo magatũũra kuo. Cianda cia Sharoni igatuĩka cia kũrĩithagio ng'ondu, nacio cia Akori cia kwarahagio ng'ombe nĩ andũ arĩa mathathayagia. No rĩrĩ, inyuĩ arĩa mandiganĩirie na mũkĩriganĩrwo nĩ Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩakwa gĩtheru, inyuĩ mũthathayagia ngai iria ciĩtagwo Gadi na Meni, ngai iria ciĩtanagio na mũnyaka na mũtino. Marigĩrĩrio-inĩ ngamũneana mũũragwo na rũhiũ rwa njora. Ngamwĩka ũguo tondũ ndetana mũtiananjĩtĩka, na ndaria mũtinathikĩrĩria. Ningĩ nĩ mwathire na mbere kũnemera na gwĩka maũndũ moru. Koguo-rĩ, ũkiuga atĩrĩ, arĩa mandungatagĩra marĩrĩaga makahũna, no inyuĩ mũrĩtũũraga na ng'aragu. Arĩa mandungatagĩra marĩkoragwo na indo cia kũnyua, no inyuĩ mũrĩtũũraga na nyota. Arĩa mandungatagĩra marĩiyũragwo nĩ gĩkeno, no inyuĩ mũrĩikaraga na gĩconoko. Arĩa mandungatagĩra marĩinaga makĩrũhagia, no inyuĩ mũrĩrĩraga na mũgethikĩra. Andũ akwa arĩa amũre marĩhũthagĩra rĩĩtwa rĩanyu. Rĩrĩa mekwenda mũnyitwo nĩ kĩrumi, niĩ Mwathani Ngai ndĩrĩmũragaga, no andũ arĩa manjathĩkagĩra nĩngamahe rĩĩtwa rĩerũ. Mũndũ o wothe thĩinĩ wa bũrũri enda kũrathimwo arĩthiaga harĩ Ngai ũrĩa wa ma. Ũrĩa wothe nake ũrĩhĩtaga arĩhĩtaga akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wa ma, amu mathĩna ma mahinda ma tene nĩ magakorwo mariganĩire na magathengio ndikamonage. Ũmbi mwerũ. Mwathani egũkiuga atĩrĩ, nĩngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Maũndũ marĩa makũrũ matigacoka kũririkanagwo kana meciragio ũhoro wamo. Ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe, ona mũcanjamũkage nĩ ũndũ wa indo iria ngũmba. Itũũra rĩa Jerusalemu rĩrĩa ngũmba rĩrĩkoragwo rĩrĩ rĩa gĩkeno. Andũ arĩo marĩikaraga makenete. Niĩ na niĩ ndĩrĩkenagĩra Jerusalemu, ona ngenagĩre andũ akwa. Itũũra-inĩ rĩa Jerusalemu gũtigacoka kũiguo mũgambo wa kĩrĩro ona wa macakaya. Gũtirĩonekaga ciana igũkua irĩ ngenge. Arĩa akũrũ nao gũtirĩ ũrĩkuaga atahingĩtie matukũ make. Mũndũ agĩkua akinyĩtie mĩaka 100 arĩonagwo arĩ o mwĩthĩ. Mũndũ aga gũkinyia mĩaka 100 arĩonagwo te mũmene. Andũ marĩakaga nyũmba na magacitũũra. Marĩhandaga mĩthabibũ na makamĩgetha arĩ o. Matirĩakaga nyũmba igatũũrwo nĩ andũ angĩ. Matirĩhandaga mĩthabibũ ĩkagethwo nĩ andũ angĩ. Andũ akwa marĩtũũraga matukũ maingĩ o ta mĩtĩ, na nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Matirĩrutaga wĩra ũtarĩ na umithio, kana magĩe na ciana ingĩmaconorithia, tondũ o ene na ciana ciao nĩndĩrĩmarathimaga. Nĩndĩrĩtĩkaga mahoya mao mbere ya mangaĩire, na mahoya nĩndĩrĩiguaga mahoya mao. Hiti na ng'ondu irĩrĩaga hamwe, mĩrũũthi ĩrĩage nyeki ta ndegwa, na nyamũ cia thĩ ikarĩaga tĩĩri. Kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtheru gũtigacoka gũtihanio kana kũnũhanwo. Isaia 66. Mwathani gũtuĩra ndũrĩrĩ. Mwathani ekuuga atĩrĩ, igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene, nayo thĩ nĩ gaturwa ga kũigĩrĩra magũrũ makwa. Nĩ nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ mũngĩkĩnjakĩra, na nĩ taha hangĩtuĩka hakwa ha kũhurũkaga. Nĩ niĩ ndombire indo ici ciothe na moko makwa, ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ gĩakwa. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Andũ mekaga ũrĩa mekwenda, harĩo kũruta ndegwa igongona, no ũndũ ũmwe na kũruta mũndũ igongona. Gũthĩnja ndũrũme na gũthĩnja ngui macirute igongona nĩ ũndũ ũmwe. Kũruta magongona ma irio cia mĩgũnda kana kũruta magongona ma thakame ya ngũrwe mationaga harĩ na ũtiganu. Gũcina ũbani kana gũthathaiya mũhianano monaga o kũhanaine. Makenagĩra gũthathaiya Ngai na njĩra ĩrĩ thaahu. Ũguo nĩngũmarehithĩria mathĩna, o indo iria metigĩrĩte nĩcio ikũmakorerera. Tondũ ndetana gũtirĩ wanjĩtĩkire, ona kana ndaria magĩthikĩrĩria. O mathire na mbere kũnemera na gwĩka maũndũ moru. Inyuĩ andũ arĩa mũtĩĩte Mwathani na mũmwathĩkagĩra, ta iguai ũrĩa egũkiuga atĩrĩrĩ, ariũ a thoguo arĩa mamũmenete ona mamũnyararĩte nĩ ũndũ wakwa maroiga atĩrĩ,
Mwathani nĩakĩonanie ũnene wake amũhonokie, nĩgetha tuone mũgĩkena. No rĩ, marĩkorerwo nĩ gĩconoko? Ta thikĩrĩriai mũigue mbugĩrĩrio ĩyo ĩrĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Inegene rĩu rĩrĩ hekarũ-inĩ thĩinĩ, nĩ mũgambo wa Mwathani akĩrĩhĩria thũ ciake akĩherithia thũ ciake. Nĩ mũgambo wa Mwathani akĩherithia thũ ciake. Atĩrĩrĩ, itũũra rĩakwa rĩrĩa rĩtheru rĩhana o ta mũtumia ũhetwo mwana na ihenya, ona ataiguĩte ruo rwa gũciara. Nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũrĩ waigua ũndũ ta ũcio, kana akĩona ũndũ ta ũcio? Rũrĩrĩ rũgima no rũgĩe kuo na mũthenya ũmwe? Bũrũri ũyũ waciarwo na mũthenya ũmwe? No rĩrĩ, itũũra rĩa Zayuni rĩaciarire ciana ciarĩo mũthenya ũmwe cono. Rĩaigua ruo rwa gũciara o ũguo. Mũgwĩciria no ndeke andũ akwa makinyĩrwo nĩ hĩndĩ yao ya gũciarwo na ngirie maciarwo? Niĩ nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Kenanĩrai na itũũra rĩa Jerusalemu na mũcanjamũke hamwe narĩo, inyuothe mũrĩendete. Kenanĩrai narĩo inyuothe mũkoretwo mũkĩrĩcakaĩra, nĩguo mũkenere ũtonga warĩo, ta ũrĩa kaana gakenaga karĩ nyondo-inĩ cia nyina. Amu Mwathani ekuuga atĩrĩ, ndehe itũũra rĩa Jerusalemu ũtonga mũingĩ o ta maaĩ, na ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrĩtherera kuo o ta rũũĩ rũiyũrĩte. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩhana o ta kaana karĩa kongithagio nĩ nyina, gagakuuo na mũgongo na gagakirwo na wendo. O ta ũrĩa mwana omagĩrĩrio nĩ nyina, noguo naniĩ ndĩmũmĩrĩria. Ndĩmũmĩrĩria mũrĩ o kũu Jerusalemu, mũrĩonaga maũndũ macio magĩkĩka mũgakena, mũgaikara mũrĩ na hinya na mũrĩ agima. Nĩmũrĩmenyaga atĩ nĩ ndeithagia arĩa mandungataga, na ngaherithia thũ ciakwa. Atĩrĩrĩ, Mwathani agoka arĩ na mwaki, agoka akuĩtwo nĩ kĩhuhũkanio, nĩguo erĩhĩrie kũrĩ arĩa mamũrakarĩtie. Amu Ngai agatuĩra andũ othe na mwaki na rũhiũ rwake rwa njora, na arĩa agatuĩra kũũragwo nĩo aingĩ. Andũ arĩa metheragia na magethamba magathiĩ marũmanĩrĩire mũtitũ-inĩ ĩrĩa ĩrutagĩrwo magongona, arĩa marĩĩaga nyama cia ngũrwe ona mbĩa, na nĩ nyama irĩ thaahu. Mwathani ekuuga atĩrĩ, acio othe makaniinanĩrwo hamwe. Nĩnjũĩ maũndũ mao ona meciiria mao. Ngoka gũcookanĩrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe na thiomi ciothe, nao magoka meyonere ũrĩa ngwĩka na hinya wakwa, na nĩmakamenya atĩ nĩ niĩ ndĩmaherithagia. Arĩa nao magatigara nĩngamatũma mathiĩ mabũrũri-inĩ ma kũraya ma Sipania, Libia na Ludia, andũ moĩ mũno gũtũmĩra ũta na mĩguĩ. Ona nĩngamatũma mathiĩ mabũrũri ma Tubali na Ngiriki, ona mabũrũri mangĩ ma kũraya marĩa matarĩ maigua ngumo ya rĩĩtwa rĩakwa, ona kana makĩona hinya na ũnene wakwa. Matigari macio nĩmakanĩrĩra ũhoro wa ũnene wakwa ndũrĩrĩ-inĩ icio. Ningĩ nĩmakongania andũ othe a rũrĩrĩ rwanyu kuuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, mamarehe marĩ ta kĩheo harĩ Mwathani. Makamarehe makuĩtwo na mbarathi, ngari cia mbarathi na itanda cia gũkuua na ciande. Angĩ magakuuo nĩ nyũmbũ na ngamĩĩra iria ndeng'eri mũno. Acio othe makarehwo kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtheru kũu Jerusalemu. Makarehwo ta ũrĩa Isiraeli marehage iheo ciao cia irio cia mĩgũnda hekarũ-inĩ, maciĩkĩrĩte ciondo-inĩ itarĩ na gĩko. Ngo yamo wao ndĩmatua athĩnjĩri-Ngai na Alawii. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani ndoiga. Mwathani ekuuga atĩrĩ, o ta ũrĩa igũrũ rĩu rĩerũ na thĩ ĩyo njerũ iria ngũũmba igatũũra harĩ niĩ-rĩ, noguo njiarwa cianyu na ngumo yanyu igatũũra. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, andũ othe magokaga magathathayagia kuuma Thabatũ ĩmwe kinya ĩrĩa ĩngĩ, na kuuma mweri ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ. Makiuma gũthathaiya nĩmakonaga ciimba cia andũ arĩa maagire kũnjathĩkĩra. Igunyũ iria igacirĩaga itigakuaga, na mwaki ũrĩa ũgacicinaga ndũrĩ hingo ũkahorekaga, na ciimba cia andũ acio igatuĩka indo irĩ magigi harĩ andũ othe.